Irabatara inya mwero irabatara ihutia riaku ye inya wago kwa muka joyo niguo kwa Jehova mathagu mamere mangi ngie na wetheta wanderi yumbuke hetoke thina uyo nyonaga mbere yakwa inya wa mwere na nyama ona tisoka sikondwara niro angayo kongua inya na rwako ria thiaga inya taore awakuire ija kiuma karimeri akigeye nyage tengera kule paradisi yangu inya wa mwere na nyama ona tisoka sikondwara niro angayo kongua inya na rwako ria thiaga inya taore awakuire ija kiuma karimeri akigeye nyage tengera kule paradisi yangu. Negatho ruburine tuone Samiro Go arwetagwo weruine na rwatukinyiria wega tha kana ne thinacara ehitukitie wega ndagika 15 ukiri mwega muthikiriria ni rucini rwega ni twakorwo twagaithania nawe guku Nairobi ni kurite ndio kana kwanyu ni kurite na gukire gukia hatiri undu ni andu mathie makamathe ni andu mathie magethe ofosho wa o muthenya ni andu maumagare nigetha matigacoke moko matheri na karibu sana nyina wa Wangari. Good morning. Salama sana, sina ubaya. Good morning. Good morning. Ukawekira black tu nataka ngukire gathuri acha ndi uni na ni no guki no kwe ni uria ngubangwo we ni wakubanga imutire munyaka ni uria ngubangwo no kwanyu gwe thayo gwitu ni kwega otogwa uga mbura ni yurite pio na Kenya ingi na gwatatu na toni turathie thukuru ni tukubatara gukorwo tukigitirwo mirimu ya mai ni tondu wa mai ni megutukana hi na mai magiko waterborne diseases tuthie na mbere na gutherukia mai gwataria turagurwo na mai maria tuguraga ni wega riu twambe tumenye ati ona muno wega magatika ni marorwo wega no menye kuri uragura mai ma kunyua mirimu ni meingi yukaga mahinda mena gwata gwitwana tunini na kamwe karoka na kihuti gagatamberia turia tungi ugacoka gakora riu tuothe kirathire no chui itatu ina tumacindano na koko tugakegitira twana twitu tuhumbwo wega tuthae wega tuheo tuirio tuhio na nigetha mauturire ugithonge na mbere no nie ndigithayo ona ithwe gutire mundu wina problem tuikarite oro wega twaroka wega tukinyire guku tene ni ndinona na mbura mundu ndaigua kinjira kwina mbura ni itha wa ciko nyamu ni aringana muno hatikiri undu ungi guthomera ibuku ria Thaburi 37 muhari wa 37 ekuga atiriri etagirira Jehova urumagirire njira yake nake niagagutugiria ugaethi aria aganu making'urwo ri we ni ukerorera jokera ringi etagirira Jehova urumagirire njira yake nake niagagutugiria ugaethi aria aganu making'urwo ri we ni ukerorera 37 kwetu gakorwo we mwe waria makang'urwo hindi ria aganu makakorwo making'urwo kogo we ni kwirorera ukerorera kogo we gakorwo ita safer place no nayo rumirire mawatho na makinya maria wathitwo na ni wega rucine tukwire kiarahuke noge na mwihoko ni tondu na ndi ogwati Ngai ni ari tuthara ni muthenya ungi wa gukira tukahurane na muturire we orokaga gikomboro thie ucemanie na wega wa Ngai we orokaga marigiti we orokaga gwetha kibarua we uthiaga migunda-ini guthie gwetha wira wa gukegera wa guthie kurimira wa gutua chai wa gutua kawa uria wothe wikaga we warahukaga ukarugira andu amnyumbira wandikitwo murocemania na utana wa Ngai abe ngumenyithie maundu kuma ndui turi arimia andu ni arimia macani kuria gwa KTDA kuri na mogaruku bashushana kani kwa Susana tano ya thimu andu aria marari hau kabereri chairman na munini wake ri ni Joyfrey Chege Kironde national chairman na director national vice chairman director zone 2 ni zone 11 etagwo Omweno James Ombasa aciru ni maikitio ja twina andu eru Enos Njero
board member, director zone 6, munini wake engineer Samson Mosonik Kipkoech Menjo, board member na director zone 9. Ugo niguo kuhana kuria kwa mashani kuhururukanagia reke ngwire kwa mashani ndandikira wa Susana ndiramuria atiriri no nginya confirm ni ndio ndawe kira ruta confirm ndiramuria wa Susana o niguo gwaikara aranjira hatiri undungi riu niguo gikoretwo gukiri na maundu maingi muno. Chairman wa KTDA kuma here hurukite ari ungi warutirwo riu ugo nigo gwicenjeti ati riu thaici ni horo wa inegene ria bonathi na ugo nigo ukire. Karibu sana muthikiriria tukunyitia ogeni na nigwenda nyokabi wambe uturirikanie horo wigie kuria kwa andu megwitwo Citizen Duka. Mundu wothe wifangite ungienda gukorwo kigura tuindo efange na guthuke moja kwa moja no tanathie ko kana tutanahiuka ni kugeithia andu aria marikitie kwarahuka rucine tuthie gwa Citizen Duka. Ithu turakwira riu ndukanae kumakio ni mweri ati ni gwaikara wiko na no taru ni ndiramenya andu mega na kindu muhuko na no hote kuhonokia mbeca ni tondu Citizen Duka ni irakurehera indo cia gikiro kia iguru cia kwihokeka na urenderio na thogora mubashirire ugabashirira muhuko waku. Kiria urabatara no gutuma shopping list yaku kugerera WhatsApp number 0710487487 okureherwo nginya hau uri. Citizen Duka, your home of discounts. Bas hatiri undu ngiri muthikiriria ni gugikunyita ogeni andu aria marikitie kwarahuka ni tumarore Tito wa Shai Marigiti na Ndiragwa Famco, Michael Jogu wa Kiverigwi, Tony wa Tukutuku, Wadura wa Kagima, Mere Kiaragana, Mwanikifundi wa Maera Panolo nena Gama wa Madharau, thank you, Mwagi Exhauster, Naivasha ni Kwega, Mama Ken wa Varisho, Sister Jamuma, Mwikima ina wa Maguru ni Arikiti kwarahuka ni Gwarauga, Admiro wa Kengori, thank you my brother, Warauga ni Arikiti kwarahuka, Mushirifu, Dina, Kiserentu kwa Pastor Gidi Okauka. Jaba makutano wa Sagana, Munyinya wa Mwai, Derefadhagia, JM Menge, kazi kwa bidii tufanye, John Githenya Kumahiliti Timboro wa Sun City wa Matara na Joseph Gadhu, Morning Jeff na Nyox Charles wa Gas na mwalimu Muigai wa Mwagisi Pili, Reverend Patrick wa Wero, John Mudhoga, asante sana. Orauga wekwe rushine. Arimudo ogweto Alex Kirato, good morning artist John Corona, Tito White Tomuthe, Washira wa Murata Buchare, Mogo wa Bidani, Kevin Gwandaru, mwalimu PI, Jogoi Shagashiro Mzee, Dikon Mashari ya Mugambi AIPCA na Jehova arotu hereri hukanusha mithemba yothe ni mundu watwandikira uguo no akihara wake kadana karuki mushombu wa gathambi na tugucokerie ngatho na mundu gwitwo Mama Agnes Njoki Kamano ni wakamano wake Kabore Daniel John Mudhoga othe marikie kwarahuka rucine. Muthikiriria riu hatiri undu ungi ni guturana nawe ginya mathaini macio mangi. Karibu sana. Riri ni thaa ria hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro Igoro no irashina mohu. Inoro Oyo ne mutumio ni anduire nyendaga gukwerwo gano rwake. Ritwa riake etagwo Lea, mukamukoro wa mundu wetagwo Jakubu. Na kihikio ni Jakubu, ti kwenene tureane kuriganirerio. Ithe uria wetagwo Labani magethikira unduire. Ni kaba kwenderwo ni Ngai, kwendo ni andu kuri wira. Kaba kwenderwo ni Ngai, ai wendo wa andu ndungikuigana. Rĩrĩa ũrathingata kwendwo, thingata kwendagwo nĩ Ngai. Na rĩrĩa ũracaria kwendwo, caragia kwendagwo nĩ Ngai.
ona tire nĩathũirwo Ngai agĩkĩona wega mũgirie maithori kĩmũrathima na ciana kana gake kabere agĩgeta Rubeni ngoro yarĩ kĩmwĩra rĩu nĩende kwendwo nĩ mũthuri wake ona Gĩsimioni na Levi ndaigana kwendwo nĩ Jakubu nĩkamba kwĩyenderwo nĩ Ngai kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra kamba kwĩyenderwo nĩ Ngai wendo wa andũ ndũngĩkũigana rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai kwendwo nĩ mũthuri wake ũcio gwetwo Jakubu na nĩathingataga mũno kũnyitithanio nakĩo ũrĩa arakeria ndetwo ũhoro wake nĩ atĩ rĩetereire kwendwo nginyanagia kĩnoga na rĩrĩa ciarire Juda kiuga rĩu ngũgoca Ngai nĩkamba kwĩyenderwo nĩ Ngai kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra kamba kwĩyenderwo nĩ Ngai wendo wa andũ ndũngĩkũigana rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai tũmwĩtaga Phyllis Buthia rwĩmbo rwĩtagwo nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai na nĩ rwatũkinyĩria thinacara na ndagĩka 26 nĩgetha andũ maikare makĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere thogora wa maguta rĩ nĩ ũrathĩgĩrĩria kuongerereka nĩ tondũ wa mbara ĩno ya Iran na mabũrũri ma Middle East kũrĩa maguta maumaga tondũ njĩra ya meri nĩ ĩkoretwo ĩhũrĩtwo nĩ andũ acio a Iran na ndĩraiguire Minister Opiyo Wandayi akiuga atĩ tũtirĩ handũ horu mũno nginya mweri-inĩ wa kana ũguo maguta megũkorwo mekuo nake President Donald Trump araugire mbara ĩno no ĩgũthiĩ na mbere gwa kahinda ga ciumia ingĩ 4 ũguo tũikare twĩharĩirie wega thogora wa maguta wahota gũkorwo kĩambambatĩra thogora wa gas wahota gũkorwo kĩambambatĩra kĩũndũ gĩkĩ hota gũkorwo gĩkĩrehe gĩthagathago maũndũ ma biacara mathũke ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgĩmaine na ũrĩa tũcokete gũtuĩka atĩ ciana citũ nĩ irakuĩra mathukuru-inĩ ta rĩu kũratuĩka atĩ kũringana na gĩkundi kĩrĩa kĩa elimu bora kĩa kũrora ũhoro wa wagĩrĩru wa gĩthomo kĩa ciana citũ kĩrauga atĩ already nĩ tũrĩkĩtie kũrwo nĩ ciana 8 thĩinĩ wa mathukuru maitũ gũgakorwo gũkĩũranio kĩũria kĩa nĩ wagi wa wĩigĩrĩrĩki nĩ ũreka mahĩtia maya nĩ tondũ rĩmwe gũtikoragwo nginyagia na itũmi cia kũheanwo njiganu iria icũngĩrĩire ikuũ cia ciana citũ rĩ elimu bora ndĩraiguire makiuga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ macio marahanĩkĩra ciana citũ rĩ tarĩu kũrĩa mwena wa Moi Primary na Ikuru rĩ nĩ maũndũ mangĩgirĩrĩrio kana nĩ maũndũ matagĩrĩire gũkorwo magĩtũkora na marauga nĩ kwaga wĩigĩrĩrĩki gwitũ tarimũ tondũ ngũneire mwana mũgima nĩ ũkũririkana mũtumia ũrĩa ũrarĩraga akauga atĩrĩrĩ Ngai ithuĩ tũtiganire na nĩwe ũrĩire breakfast na twerana kwa heri niĩ ndetwo nderwo mwana nĩ mũrwaru ngiuma gwakwa ngũĩ nĩ kũrwara arwara ngĩkinya niĩ ndĩreterwo mwĩrĩ thiĩ ngone mwĩrĩ nyũmba ya kũiga nguo ciana iumĩte nyũmba thaa ici rũcinĩ ciĩna ũgima wa mwĩrĩ na no wega arimũ magĩe na wĩigĩrĩrĩki rekei tu tũgitanĩre nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ wĩruo ota ũcio ũndũ ũngĩ kũrĩa kwa ODM nĩ mararutire ngirimiti mekanĩrĩire rĩ ĩgathira tarĩki 7 mweri wa gatatũ mwaka wa 2026 twari horo wa mweri ũyũ tũrĩ rĩu rĩ nĩ marekĩrire maraugire matikũmĩerũhia na nĩ maracokire marauga atĩrĩrĩ
kuria manyitagwo baru ituro-ini cia ubungeri ni mararutĩire kiama kia UDA mikana maramehera mutikagerie guthie kurugamia ahoraniri kou ithuĩ ni tukugitira icigo icio cia ubunge nigetha tutigirira tutinorwo nicio mĩario ĩrarirwo ni Hassan Omar Hassan ni wakoragwo ari mwandiki mukaru wa kiama kiu nake muthuri ogwetwo Oburu Oginga onake no araririe ni maraugire taru ati kuria Kilifi ati mubunge maraugire taru niire ni moi ndekuo na twi thiini wa mungano uyu wa thiini wa kindu gitwo broad base riu ni mwacoka mwarugamia mundu ungi ithuĩ ni tukwenda kumenya haria turugamite no nakuo kuria ni tondu wa akiama giki kia Linda Mwananchi ni kurageire mundu urohegire muno arawatengera kuria kwa wandikithia wa ciama arambiriria process ya kwandikithia riu kuroneka hiite mundu urenda gutake advantage tondu kundikane yambirio ni Asifuna na mundu megwitwa Babu Owino na ni makoretwo magithie muno na murumo munene riu kuratuika ati kwa gukorwo he mundu uria ungiga agakungia wara agacoka gutuika ati ni aramenderia tondu ritwa riu ni ritikirikite muno maita maundu meri wa mbere either ni gwetha maretha kindu gitagwo fallback plan kana haria mangi gwira kungithukana kuria kwa ODM number 2 ni Linda Mwananchi Linda Mwananchi ikahuthirwo eta kiama kiria gikamatwara kuria makenda kana ni governor kana kurira giturwa gya utongoria uguo niguo gwikarite no riu ndeto iria cia kurakaria mundu pio minister wa kigina John Ng'ong'o Mbadi ni aretikiririe ati ni ahenirie bururi iguru rigie National Infrastructure Fund ni mbeca iria president atwiraga tugukorwo twina cio thiini wa karimu gaitu gaciringi tiririoni 5 arathia kauga ni ndiretikira ni ndahenanirie no ti ndahenanirie ni maafitha aria makoragwo kuria kwa ministry ya kigina madarire uria gutagiriire na ni ngiuka ngihe bururi uhoro tari mukinyanu nginya kiundu kiu gitiari kiandikithie ithuĩ ni tubangite already gikundi na kambuni iria igukorwo ikiramata kigina giki ni tukwenda gikorwo gikiramatwo na wigiririki munene na tutikwenda kigina giki gituike ati ni kira manage no National Treasury hindi yo miario amiaririe kuri January 17 mwaka uyu tukiri kuria mwena wa Catchmaker wae ngukwira ciora president aronire guku Nairobi thinacara na ndagika 30 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagira na marĩa megũkorwo magĩgũkinyĩra thutha wa nuthu ithaa nĩ atĩ bamĩrĩ cia Kenya arĩa maikaraga gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro kana Middle East nĩ magũmĩirwo nĩ wagagu kumana na mbara gatagatĩ ka Israeli na Amerika igĩtharĩkĩra Iran. Thirikari gutetio nĩ ikundi cia mũingĩ iria iraiga arutwo matikoretwo makĩheo ũgitĩri mũkinyanĩru marĩ mathukuru-inĩ na Minister Deborah Barasa guteanĩria ũhoro ũrĩa ũrerĩkana atĩ thirikari nĩ ĩtaheire mũgũnda mũtitũ-inĩ wa Karura. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro igoro no irashina mohu. Inoro Rere nĩ ithaa rĩa Hagaria. Rĩu nĩ twacoka tũrore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ. Karibu sana Mũhĩa wa Maina. Thank you very much Jeff. Twĩ haha na nyina Ngarĩ. Nĩ ndawamũgeithia. Twageithĩka mũno. Kainyuĩ mwagera kũ tondũ niĩ kamuramura. Pole sana, ndona ũrĩa woko hana. Pole. Twĩragwo mũndũ aurĩrwo rĩ nĩ ekũraiharaiha. Rĩu ngagĩthiĩ kũkũngĩ rĩu niĩ no ndĩ mũraya ngakĩria. Rĩu rĩ
nĩ irathimo cia kũrokera yes na reke tukire ndĩraĩ na hau hanyuira ndĩrona nĩ kũndũ kwega ngiri nĩ yambĩtie gũcoka oh yes ũkũigua ũguo rĩ kamenya andũ matiĩhũta mũnjĩtĩkĩrie heane pole rĩrĩ kũrĩ family ya mũthuri wĩtagwo retired Reverend John Makomi mũtungatĩri ũcio atungataga na kanitha wa Anglikani kũrĩa gũgwĩtwo Karangi mwena wa Gatanga nĩ mũthuri mũrata wa family itũ nĩ arĩkĩtie kũhurũka na anoka haha kũhunjia manahunjia na wambui wa mũturi haha Reverend Makomi no wa kũrĩa Kanju mwena wa Gatundu North tukamũhurũkia mũthenya wa kerĩ so kũrĩ family yake tumere pole sana ahuruke ũhoro Reverend John Makomi. Bas gatuingira thĩinĩ wa ngathĩti ya Taifa Leo na Business Daily na ndagĩka nini mũno turore ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ngathĩti ya Business Daily irauga kana ngathĩti ya Taifa Leo irauga ODM yatishia UDA hena mbica ya mũtongoria wa ODM Ndagĩtarĩ Oburu Oginga mwena wakwa wa umotho naguo wa ũrĩo kwĩna mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩ kĩama kĩa ODM nĩkĩrutĩire mĩkana kĩama kĩa UDA gũtigĩrĩra atĩ matigwĩtĩkĩra gwĩkĩranĩra ngirimiti ĩrĩa ĩgatuĩka atĩ nĩ mararũgamia andũ ahũranĩri a iturwa na kĩama kĩa UDA kũrĩa kũrĩ kwa ODM manakinyi nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũrĩ na guoya ũrĩa kũratuĩka waya gũkorwo nĩ kũrũgamia andũ kuma ciama cierĩ ona thengia wao gũkorwo marĩ mũngano-inĩ nĩ kũrĩ na ũhoro wa UDA kuga atĩ ODM ndĩbataire gũkorwo ĩkĩinaina ona hanini angĩkorwo nĩ metambũrĩte na makamenya atĩ nĩ marĩ na ũbuati kana ũrũmĩrĩri mũnene thĩinĩ wa matũra macio koguo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩaga guoya nĩ mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Hassan Omar ici nĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere nĩ maraugĩte nĩ megũkorwo makĩnina ngirimiti ĩrĩa yekĩrirwo rĩrĩa President William Ruto makorwo magĩikara thĩ na mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga hĩndĩ ĩrĩa mekiranĩire ngirimiti no ici ciĩ kĩratathi-inĩ ka mbere oro ũndũ ũmwe na karatathi-inĩ ga kerĩ na nĩ ndakora tarĩu kũrĩa Kilifi nĩ kũratuĩka atĩ nĩkuo kũroneka mũno kwandĩkĩtwo nĩ tondũ nĩ gũkoretwo kũmenyekete ihinda iraya atĩ ODM nĩ ĩkoragwo ĩkĩrirũkia bendera na njĩra nene mũno no kũratuĩka atĩrĩrĩ already nĩ kũrĩ na mũhũranĩri gĩturwa wa kĩama kĩa UDA ũrĩa ũrathiĩ na agatuĩka nĩ aramũrĩkwo ona President William Ruto rĩ gũgatuĩka atĩ nĩ ta marathiĩ makauga gũkũ nĩ kuria gũkũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa gĩturwa kĩa governor nĩ kĩorĩa na nĩ kĩo rĩu kũrĩa kwa ODM marauga ũhoro ũcio ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩkĩka rĩrĩa twĩ mũngano-inĩ katathi kau ka mbere nĩho icio ikĩrĩ na gakerĩ nĩ katathi-inĩ ga kenda nĩ ũndũ wa dondoo za hapa na pale. Mwanafunzi mtundu aleta shuleni mzazi wa kukopa na kuzua rabsha. Nĩ kũrarĩ na gĩcanjama kĩnene mũno thutha wa mũrutwo ũmwe gũkorwo aingatĩtwo nĩ mũrutani na akerwo athiĩ oe mũciari arathire na kũu barabara aracemania na mũndũ ũranyuĩte njohi aramũnengera ciringi 500 aramwĩra athiĩ atuĩke mũciari wake akinya tondũ mũrutani kana arutani nĩ andũ makoragwo marĩ ogĩ mũciari ũcio aroririo ciũria ithatũ arorire no kagoti karonekaga gakĩhiũria mũrehu gathiĩte gũthiĩ igua ati ulevi wa Jombi wampeleka kwa bedroom ya jirani masala mũndũrũme ũmwe nĩ ahũrĩtwo ngundi cia maitho thutha wa gũkorwo ahĩtanĩtie nyũmba yake akaingĩra nyũmba ĩrarĩ na mũtumia mũtumia ũcio arauga mbu na mũthuri ũcio arakorwo egangarĩte akomete gĩtanda-inĩ athuthurio na ahũrahũrwo kidogo nĩguo araugire nĩ kũhĩtiahĩtirie njĩra na ararĩ mũrĩu kana ke mũtumia aratigĩte nyũmba cengu mũndũ nĩatigagwo ũguo rĩmwe na rĩmwe tathikĩrĩria bengi ya kũrĩa South Africa ĩtagwo Nedbank kana ĩtagwo Nedbank Group nĩ kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 31.6 kũheana mbia cash kũrĩ andũ arĩa magũrĩte shares nĩgetha hote gũkorwo ĩkĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa 66 harĩ igana gĩa bengi ya gũkũ Kenya ĩtagwo NCBA andũ aingĩ nĩ megũkorwo makĩnengerwo mbeca cash ici nĩ mbeca ciongererekete kuma mwaka ũcio ũrathirire kũrĩa mahetwo ciringi bilioni 21.9 na mbeca ici ikongerereka na ciringi bilioni 9
turuma mugwanja kurerikana ati andu aria metagwo small investors nio megukorwo makinengererio mbeca icio cash na horo cio ni utamburukitio wega karatathi-ini gaka ka ngathĩti ya Business Daily kana ngathĩti ya Business Daily ni ratamburukia na njira njega. Ni ndakora murugamiriri munene wa bengi ino etagwo John Gacora ci hau page 1 ya ngathĩti ya Business Daily. Karatathi ka mbere ka ngathĩti ya The Daily Nation. Yes. Na iria ihetwo ritũ nĩ cia ngucanio kũrĩa kĩama-inĩ kĩa ODM o torĩa ndaigua ciĩ karatathi-inĩ ka mbere ga Taifa Leo, no nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩtwa rĩa Linda Mwananchi Party. Kũrĩ na inegene na kĩhuhũkanio kĩnene kũrĩa kĩama-inĩ kĩa ODM. Karatathi ka mbere guoko-inĩ kũrĩo arĩ na mbica ya mũndũ gwĩtwo John Mbadi, mũndũ gwĩtwo Edwin Sifuna na mũndũ gwĩtwo Babu Owino guoko-inĩ kwa ũrĩo. Aya nĩ amwe a atongoria aregani thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Guoko-inĩ kwa ũmotho harĩ na mbica ya mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM Governor Gladys Wanga. Kũrerĩkana rĩu harĩ na igeria rĩmwe rĩa gũtua rĩtwa rĩrĩ rĩa Linda Mwananchi nĩrĩo rĩkoretwo rĩkĩhũthĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Owino na Sifuna mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ ĩrĩa makoretwo magĩthagania makĩnyitanĩra na Orengo hamwe nangĩ, na nĩ mĩcemanio merĩga gwĩka kũrĩa Gĩtengera na magĩthiĩ mwena wa Kakamega, mĩcemanio yarĩ mĩnene mũno, arĩa angĩ magĩtongorio nĩ Oburu Oginga, yao ĩretwo Leader Ground. Rĩu Linda Mwananchi nĩ ũndũ wa kuonekana ĩrĩ na arũmĩrĩri aingĩ mũno, kũrĩ na mũndũ ũrahiũkire kũrĩ mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti na aroiga nĩ kwandĩkithia rĩtwa rĩrĩ Linda Mwananchi ta kĩama gĩa kĩũteti. Rĩu nĩ kĩũria kĩroranio hihi Babu Owino na mũndũ gwĩtwo Sifuna na arunao nĩ kamweke maroetha ka ũrĩa maikio kĩama-inĩ kĩa ODM kũrĩa mekũrora, kana hihi nĩ mweke wa kĩbiacara wambĩrĩirio nĩ andũ arĩa magĩtagwo political brokers kana brokers cia kĩũteti. Wanga nĩarĩtie na aroiga nĩ magĩrĩirwo rĩu aya a Linda Mwananchi gũkorwo makĩaria na moige mibango yao nĩ ĩrĩkũ harĩ mĩcemanio ĩrĩa magĩkoretwo magĩka, nĩ kwehera meherete kĩama-inĩ kĩa ODM tondũ ona mathiĩ mĩcemanio ĩrĩa mareka ona ndĩronania marũri kana rangi wa kĩama gĩkĩ gĩa icungwa kĩa ODM. Nĩ magĩrĩirwo kwĩyumĩria ũtheri-inĩ na matarĩrie tondũ ona kũrĩ na ihoya rĩikĩtio kũrĩ mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti rĩa kũmba kĩama kĩerũ. No nake Babu Owino mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro mena Sifuna nĩ macokeirie Wanga makamwĩra Linda Mwananchi maramĩta nĩ movement na nĩ nene ona gũkĩra rĩtwa rĩu rĩragwetwo. Maroiga arĩa marĩ kũrĩa kwa ODM no marĩtwa na ndemwa cia kĩama maroire, no ngoro-inĩ cia andũ Linda Mwananchi ngoro-inĩ cia mũingĩ na no megũgĩthiĩ na mbere. Ndeto ici itambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kana hamwe na karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ĩno ya Nation. Wathiĩ ho nĩ ũgũkora kũrĩ na ihoya rĩtemanĩtio kũrĩ mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti, na rĩu kũrerĩkana harĩ na mũndũrũme ũmwe ũrĩkĩtie gũtemania ihoya rĩrĩ. Ihoya-inĩ rĩake aroiga Linda Mwananchi ĩkorwo ĩkĩandĩkithio aretwo Wanyonyi, na orio nĩ ngathĩti ĩno gĩtũmi gĩa kũhũthĩra rĩtwa rĩrĩ Charles Wanyonyi. Aroigire nĩ nĩehoete kũrĩ mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti wabici-inĩ yake na rĩu ndegũkĩaria no ũramũtũmire, no nĩ arenda rĩtwa rĩrĩ rĩigwo kando. He mũthuri wĩtagwo Mugambi Manyara nĩ kwarĩ hĩndĩ ĩmwe ciama cikoretwo ikĩandĩkithio, andũ maigua kwĩna mweke wa kĩama kana kĩrĩtwa kĩroka kĩhuhũkanio kĩnene magathiĩ gwa mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti makaihũria makagĩa na rĩtwa na briefcase na certificate ikaigagwo mũhuko-inĩ ũguo ya gweterera gũkĩendia kĩama kĩu kana rĩtwa rĩa kĩama kĩu, tondũ ithurano no gũkuhĩrĩria irakuhĩrĩria ciĩ karatathi-inĩ ga kana hamwe na karatathi-inĩ ga gatano. Nĩ ũgũkora mbica ya Sifuna na arunake rĩrĩa merĩga mũcemanio mũnene kũrĩa mwena wa Gĩtengera, no cia karatathi ga kerĩ na karatathi ga gatatũ nyokabi nĩ cia kĩeha cia mũndũ gwĩtwo Johana Ng'eno. Ĩrĩtwa rĩrĩ Emurua Dikiri rĩoimire kũ?
nicio itamburukitio haha karatathi-inĩ gaka ga kerĩ na kũratuĩka atĩ o ta ũrĩa ũteti wake ũraiyũirwo nĩ iriga na maũndũ matigaine na nditimũrano cia ihinda kwa ihinda, rĩu nĩ kũrĩ na arĩa marauga atĩ ona gĩkuũ gĩake nĩ kĩbataire gĩkorwo gĩgĩthuthurio nĩ tondũ nĩ arakorirwo akĩhurũka thutha wa mũtino wa ndege. Nĩ kũrĩ na arĩa mena mawoni atĩ kwaya gũkorwo kũrarĩ na ihĩtia rĩronekanaga gwata rĩa ũrĩa ũragĩrĩ na ũtaramu wa gũkorwo agĩtwarithia ndege ĩno na gũkerwo atĩrĩrĩ ahota atĩa gũkorwo agĩtuĩka atĩ nĩ aratuire itua rĩa kũmbũkia ndege kũrĩ ona rĩera rĩũru rĩrĩa rĩratũmĩte makorwo makĩũmba. No rĩu kũratuĩka atĩ mũteti ũyũ ũrĩa ũroĩkaine nĩ tondũ wa matua make marumu na kũrũĩrĩra arũmĩrĩri a gwake kũrĩa aikari a Memuro Dikil, nĩ kũratuĩka atĩ we ũhoro wa ũtongoria wake waciarirwo thutha wa gũtuĩka nĩ kwarĩ na maithori oro ũndũ ũmwe na wendo na thakame ya andũ ake arĩa marũire matekũnoga thutha wa gũkorwo mariganĩire mũno. Nyeno ahurũkire mũthenya wa Saturday hamwe na aruna ake atano arĩa makuĩtwo nĩ helicopter ĩno. Rĩu kũratuĩka atĩ aronanio na akahananio ta mũndũ ũgwĩtwo Johana Mũbatithania wa maandĩko no na ũgatuĩka ona rĩtwa rĩake nĩ rĩhanaine nĩ tondũ wa gũtura njĩra nginya ũgĩtuĩka atĩ nĩ gũkũmbwo constituency ya Emurua Dikil. Nĩ kũrĩ na arĩa marauga atĩ nĩ kwagĩire na ndũgamano mwaka wa 2007 thutha wa ithurano na ũgĩtuĩka atĩ rĩrĩa gwatuĩkire atĩ nĩ gũkĩrĩ na constituency igĩrĩ iria ciombĩtwo no igĩrĩ ciacio itiagĩire na mũndũ wahotanĩte nĩ tondũ ta rĩu kũrĩa Wajir North kũratuĩka atĩ gĩtĩ kĩu gĩatigirwo gĩtarĩ na mũndũ thutha wa ahũranĩri erĩ kũnyitanĩra kura ciganaine ũndũ ũtarĩ wonekana. Naguo kũrĩa Kilgoris gwatuĩka atĩ nĩ kũrĩ na arĩa makorirwo makiuga atĩ Ng'eno nĩ akorirwo ona kĩarũĩrĩire gĩturwa kĩu na nĩ mahũranagĩra na andũ angĩ marĩ igweta rĩnene mũno ta mũndũ ũgwĩtwo Gideon Konchela, no rĩrĩa gwatuĩkire atĩ nĩ kwarũgamirio ũtari wa kura na koguo gũtirĩ maumĩrĩra makorirwo makĩanĩrĩrwo. Na rĩu icio nĩ icarĩirio haha ũhoro wĩgĩmaine rĩrĩa President Mwai wa Kibaki na ũrĩa warĩ ndio Prime Minister Raila Odinga makorirwo magĩtua itua na ũgĩtuĩka atĩ rĩu nĩ gũkwahũranio Kilgoris constituency ona kũrĩa ĩtuĩke Transmara West na Transmara East na ũgatuĩka rĩu nĩkuo gwacokire gũcũngĩra atĩ ũhoro wa rũrĩrĩ cia Maathai oro ũndũ ũmwe na Kipsigis hau nĩho rĩu gwatuĩkire atĩ aya arũmĩrĩri arĩa marĩ kuo aingĩ mũno mũndũ ũgwĩtwo Simon Ole Masai wa ODM nĩ kwarĩ ODM Kenya nĩ kwarĩ na Samuel Tanui wa UDM na nĩ kwarĩ na Ng'eno no kũratuĩka atĩ rĩu Ng'eno rĩ nĩ yanyitirwo mbaru nĩ rĩrĩa kura cia ũkabi ciahũranirio na agĩtuĩka nĩ ahotire kũingĩra thĩinĩ wa ambunge cia karatathi gaka ka mbere ka kerĩ nako ga gatatũ no icio na nĩ cia mũirĩtu ũmwe rĩu ũmenyekete mũno ũrĩa kũratuĩka atĩ arakoretwo arĩkia gũthomera ũhoro wa ũrigiti mũndũ ũretwo Jacobeth Jepto. Nĩ kũratuĩka atĩ o marĩ nyũmba thutha wa gũkorwo mathiĩte thabatũ na gũkiura mũno makiuga matigũcoka makĩambia gũthoma maandĩko o kũu kwao nyũmba athomaga thukuru wa Kendu kana Kendu Adventist School ya ũrigiti ona ndakoretwo athiĩte wĩra no nĩ maiguire mũrurumo mũnene mũno na makiuma atĩ rĩrĩa athire agĩkorwo nĩ mũtino wa ndege acokire na nyũmba akĩoya gloves iria cia kwĩgitĩra nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 22 na nĩ aratarĩria ũrĩa akorire atĩ akinya horĩ nĩ kwarĩ andũ erĩ matakuĩte na nĩ aratarĩria ũrĩa makaire na makĩgeria kũhoya ũteithio na agĩtuĩka we nĩ ageririe kũmahonokia atĩ ona thengia wa mwaki gũkorwo nĩ warĩrũmbũkĩte mũno. Nĩ anarauga atĩrĩrĩ mũndũ wa mbere nĩ arĩ na nguraro njũru mũno nĩ arĩ na mahĩa nĩ auraga maniũrũ na matũ na akauga atĩ we nĩ amenyire koguo nginya kanua nĩ arĩ na internal bleeding na arauga ũcio ndaikarire thutha ndagĩka 5 no kũhurũka na ahurũkĩire moko-inĩ make agĩkorwo ũcio ũngĩ wageragia kuoya moko na akauga nĩ aikarie kĩndũ ndagĩka 30 atarĩ arakua na agĩcoka atĩ onake akĩhurũka. Nĩ rũgano rũthaka mũno rwa ũrĩa we mũirĩtu ũyũ ageririe akĩĩrutĩra we mwene na akĩaga kũrora ũhoro wa mũtũrĩre wake we mwene agerie kũhonokia mĩoyo ĩno. Rĩu nĩ atũgĩrĩtio mũno nĩ tondũ wa gĩko gĩake kĩa ũcamba thutha wake gũkorwo akiuga atĩ ndecirĩtie atĩ we kwambĩrĩria gwake ũhoro wa ũrigiti gũkwambia na njĩra ta ĩyo. Family ya Captain Were
nä koretwo mucakaite na njira njega nyumba arata nä makoretwo mamuririkanite ta mundu uria rutagira nyina niwe waritie miario ati areraga nyina atiriri maitu mutumia wa miaka yaku ndagire ne gukorwo akimakio ni uhoro wa tubeca tunini ungikorwo wina thina o wothe no uhurire thimu na unjire ri mutumia ucio aroria atiriri ndiraga uhoro wigie mathina makwa na Captain retired kana Captain George Were ni arikitie kuhuruka ci hau karatathi-ini kau ga gatatu karatathi ga kana na ga gatano ni twataririo ni muhia wa maina tuguthie karatathi-ini ga gatandatu ma MCAs aguku Nairobi ni metikiritie ngwataniro gatagate ka President William Ruto na Johnson Sakaja makoro makirutithania wira ni ciringi kana ni kigena gia ciringi milioni 40 ndeci ni mahitia maya ni ciringi bilioni 40 kana ni ciringi milioni 40 ni bilioni ni bilioni 40 muthuri wetagwo Cheruiyot gwicira ni arekire kindu gigwitwo mahitia kidogo nayo NSSF ni athitwo ati miaka-ini ya ngiri 1994 ni magurire mugunda wa eka 98.8 kuria Eldoret na riu ni moete mbeca cia arutani magurite mugunda ucio ciringi milioni 50.1 igoti riathanite arutani macokerio mbeca icio tondu mugunda ucio ri ndwakinyanire ni tugutwarira icio cia mathukuru gukorwo ciana igikuona njira nene muno ndu maretwo Elimu Bora Working Group ni makoretwo morotete na makauga ikuo cia ciana gukorwo cie nyingi muno mathukuru ni ikwenda iromboyo na njira nene muno ati mwana aumaga mugima ugacoka gwitirwo ari kiiba tuguthuke page gaka ni karugano koru ni ukonete page 12 he mundurume woragire mutumia wake akimuthecanga na kahio ni kure muno wa gicwa-ini aretwo Awath Barak Murad no wa miaka 40 ni ohetwo miaka 30 mutumia wake ati akamugiria kuhingura account ya Instagram no riria akorire mutumia ni ahingurite account iyo na ni maikarite nake mari na ciana mutumia aretwo Nuru Ibrahim ari na miaka 28 amuthecangire ambire akimuruta nguo ciothe agicoka akimuthecanga na kahio mbere ya ciana ro igoti ni riramuohire miaka 30 giko kiuru muno mucirithania kuria mwena wa Mombatha aroigire mundurume ucio ekire mahitia macio na ni athugundite gwika ihitia riu na riu egugiikara njera miaka iyo 30 karatathi ga page 14 ho katuni kare ka muthenya wa mothe ndakora William akuite ibuku inene muno reigana kirikaniro riretwo 10 point agenda maundu 10 maria mekiranire kirore na mutigaire Raila ibuku riu ni rimurituheire muno arari kuona ciande nginye na katambaya kana gatauro ga kwihura thithino athie mbere yake ona Gladys Wanga atinanetie icungwa na akarigirira huirubaro orite nario riu William ri akinya handu anogio na ibuku riri na ni ari fashania thi ashoka oya straw nige straw kinene giki kihuire kanua muri jana kwa ngaru aronga wega wa riri wa icungwa no na icungwa nire hinyekire arahihirwo ni riri arahihirwo ni Gladys Wanga na Oburu tigai ndimwire ona ora kuhanikire 2018 William ni amenyerera andu a ODM ogwo ndo igire kuria kiuga ati ni marona ni maraingira bedroom maromire rumu ya ciana oi ithu tugakorwo haha ria ngatheti ya The Standard na njira nguhi ni mundu gwitwo Johnny Badi na ria ndikite ati yes I lied nie ni ndahenanirie muhia niki giki Badi ahenanirie riu ni kurerikana ati ni augite ati ni kuri na kigina kia mwanya kiria kiri kia ukuria wa bururi igietagwo National Infrastructure Fund kia muigana wa trilioni 5 na akiuga atiriri mbere ya bunge ati ni kiandikithitio ona gikambia kuthika no riu ni aretikirire na arauga gutiari undu ta ucio ona ni ndakora riria aririe augire ati ni tubangite kambuni iria igukorwo ikirugamirira kigina giki na ni tukwenda gikorwo gikiramatwo na njira ya iguru ya mwikira wa maundu wega na tutikwenda kigina giki gituike ati kiraramatwo no treasury ya ika no riu ni kuratuika ati ni marakorirwo makimakia andu thutha wa gwitikira ati hakuna kitu kama hicho bas muthikiriria ni tondu uria mathaa maikaire ici tugucikinyia hau cia nathi ucio witagwo Jacobeth Jepto ni atugiritio na njira nene muno
ona cia wakiri mena aciari ere nimathiete igoti-ini makenda ciana ithatu ikorwo ikigitirwo na igoti. Ni horo witagwo surrogate parent. Erugano ukuheaga uhoro aru ndarona page 8 rodo me kihiko-ini ate indo iriganagwo ate riu ningi mutumia mena muthuri meritwo atiriri kihiko ti ku andu meguthie guthukumira ti wira mwenda kukayana indo ri mukandikanira mukandikanira mukauga nie tungigatigana thutha wa miaka 20 ciakwa na ici na ciaku na ici. Hari muthuri wetagwo Justice Ruben Nyakundi na no tu wa matua tamaya ndari Eldoret. Mutumia wa Daniel Komen ri ni athiete igoti-ini tondu murume ni endirie mugunda wa eka 200 akiwendia ciringi milioni 100. Riu jaji akamwira atiriri riu nie ndio ingiuga ati nie ndingiuga ndwaneanire ndwetikiririe muthuri waku endie mugunda twina wira uriku mugunda wendeire mundu witagwo Eliud Kipchoge Kipchoge mutengeri no mutengeri onake no mutengeri yani ri agikorwo taito yandikitwo muthuri ri ndarabatara gwetha consent no ikwe maratathi makiandikanagirwo consent utire kuna siri ya mutumia na mutumia wayo uretwo Komeni ri ni lecturer wa university ugwe na mbia tukwendia muno tene raigire na andu no kuhindi kweragwo muthuri ndangĩendia indo hatari consent ya mutumia na ciana ona ũgĩthiĩ kũrĩa kwa mĩgũnda rĩ nĩ ũkwĩrwo wambe ũke na thaĩni ekĩre tabai mutige na ũhoro ũcio ti mwega. Mugambo wa murimi. Kamomile ni mumera mwega muno ukihanda. Thoko irare njira kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndirakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio ni irahota kuhe iria lita 1,100 o muthenya. Nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni cienda gukore mbeca no ngia gwikora mbeca ni gugucina. Na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria. Mugambo wa murimi. Urimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 22 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kiambu. Urimi umuthi twi guku mwena wa Thika guku ni Kiambu na ni thiini wa itura ritagwo Westwood. Guku nikuo twina murimi na murimi udari na mugunda munene no akamenya no ake migunda ya ngorofa na hiyo gikorwo nduri wona migunda ya ngorofa uyu ni undu ungihanika na ni undu uhanikaga tondu watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukumiona na wone mugunda tigwa koragwo ari thina. Njitagwo Lydia Hiuko kana Hiuko mukurima gwitũ nĩ gũkũ Thika Westwood Gardens. Nĩ ndutĩte wĩra na thirikari mĩaka mĩingĩ ona nginya rĩu no ndĩraruta wĩra na thirikari no nĩ ndĩ wĩra ũngĩrutaga wa mwanya na nĩguo wa kũrĩma tondũ ĩyo nĩyo ngoro yakwa yendete makĩria. Thĩinĩ wa ũrĩmi no njĩre mũkenya wothe na mũno makĩria arĩa maikaraga taũni-inĩ kana kũndũ kwĩna space nini atĩ ũrĩmi ti mũgũnda, ũrĩmi nĩ space. Lydia ati woiga atia? Thĩinĩ wa ũrĩmi no njĩre mũkenya wothe na mũno makĩria arĩa maikaraga taũni-inĩ kana kũndũ kwĩna space nini atĩ ũrĩmi ti mũgũnda, ũrĩmi nĩ space. Rĩu reke tũingĩre ũrĩmi-inĩ ũyũ wa ngorofa. Tũtingĩrĩma maũrĩmi marĩa marĩ ma tene horizontal. Rĩu tũrĩmaga ũrĩmi vertical, ũrĩmi wa ngorofa na nĩmaga spinach na ngarĩma thũkũma na ngarĩma strawberries ona managu na terere. Ingĩenda gũtarĩria mũno makĩria kĩrĩa gĩtũmĩte ũrĩmi wa vertical gardens ũtuĩke nĩguo mwega makĩria nĩ atĩ mĩgũnda 10 ya vertical gardens na gũtũmĩra space nini mũno makĩria. Kĩrĩa ũkũgetha ho nĩ kĩrĩa ũngĩgetha kuma harĩ habanĩka ya mũgũnda. Ta rĩu gũkũ gwakwa ndĩna mĩgũnda 200 koguo kĩrĩa nĩmaga harĩ mĩgũnda ĩyo 200 kana kĩrĩa ngethaga harĩ mĩgũnda ĩyo 200 nĩ kĩrĩa ũngĩgetha harĩ ĩka 10 cia mũgũnda. Lydia haha nĩ aratwĩra atĩ ũrĩmi ũyũ wa ngorofa nĩ ũrĩ mawega maingĩ.
Maega marĩa manene mũno ma mĩgũnda ĩno ya vertical gardens kana mĩgũnda ya ngoroba nĩ atĩ ũkũhũthĩra ga space kanini. Ga space kagĩkorwo kena ka biti 3 by 10 feet. Hau nĩ ũkorwo na mĩgũnda yaku 5. Na mũgũnda ũcio warĩma ndũbataraga gũtinda ũkĩrĩmĩrwo. Ningĩ wekĩra maĩ magũthiĩ harĩa he mũmea. Na wekĩra nginya thumu na tĩri na nginya lime igũthiĩ harĩa harĩ mũmea. Mũgũnda ũcio ũrĩmĩtwo wega nĩ wagĩrĩirwo kũhe kilo 10 cia kĩrĩa ũgethete. Tau niĩ nĩngethaga kilo 10 cia spinach kana cia thũkũma o kiumia. Koguo mĩgũnda ĩyo yakwa 200 nĩ heaga kilo 2,000 cia spinach na thũkũma o kiumia. Na tarĩu tũkendia ciringi 25 kilo, mũkulima no one mbeca iria mũndũ angĩona. Na ndingĩra kwaga kũmwĩra nĩ atĩ harĩa nĩmĩte no havanĩka. Koguo twĩcemania na akulima arĩa mena 10 acres thoko na spinach ciao na thũkũma ciao, niĩ nani njũkaga na quantity o teyo kana mũigana o tocio, no nĩmĩte handũ havanĩka. Nĩ wega tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ũrĩmi ũyũ wa ngoroba. Ũtonye hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023, na hau nĩ ũkũmenya kĩrĩma-arũme nĩ kĩroge. Lydia, tataũrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo nĩ tũranyitanĩra mahinda-inĩ maya, mũgũnda ũyũ wa ngoroba-rĩ ũngiuga nĩ kĩĩ? Mĩgũnda ĩno ya ngoroba na no tũreta vertical gardens nĩ mũgũnda wĩna ngoroba 6, koguo nĩ ta nyũmba ya ngoroba 6. Koguo o ngoroba nĩ ũkũhanda kĩndũ. Ta rĩu niĩ nyambaga ngatukania thumu na tĩri na lime. Ndatukania ngacoka ngahanda mũmera ũrĩa ngwenda kũhanda, akorwo nĩ thũkũma kana spinach. Ndahanda ngacoka nĩ njĩkĩrĩte drip lines nĩgetha tũhũthĩre maĩ manini mũno makĩria. Maĩ macio magũaga o harĩa mũmea ũrĩ. Ithuĩ tũrĩmaga organic farming. Organic farming nĩ ĩrĩa ya kũrĩma utakũhũthĩra ndawa na indo ingĩ nyingĩ. Koguo tũhũthagĩra thumu na tukahũthĩra indo iria organic. Mũmea ũcio rĩu wathiĩ thoko ndũngĩkorwo hanaine na mĩmea ĩno ĩngĩ tondũ mĩingĩ ĩkoragwo ĩrĩmĩtwo na njĩra ya ĩtagwo inorganic. Lydia, rĩu ĩtĩkĩra kwaranĩria na mũndũ ũtarĩ na mũgũnda kana mũndũ ũtarĩ na kamũgũnda kanene. Ũraingĩra kwĩra mũrĩmi wothe na mũno makĩria arĩmi arĩa marĩ kũndũ gũtarĩ na mĩgũnda mĩnene, tũmĩgũnda tũkunderu, nginya ga plot karĩa ũkoragwo ikarĩte ka quarter acre hau thutha, nĩ atĩ ũrĩmi wa thikũ ici wĩtagwo kilimo biashara kana agri business. Ũngĩciria ũrĩmi wĩcirie kũrĩma na njĩra iria ingĩgũtarĩria. Wa mbere ũrĩa ũngĩtũmĩra kanabasi kau gaku kanini wega mũno makĩria, nĩkĩo twĩna mĩgũnda ya ngoroba. Ona mũndũ nĩonaga thikũ ici tũtiakaga nyũmba iria ciakagwo tene, nyũmba tũraka cia ngoroba tondũ ona area nĩ ciakunderire. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩ ũkĩrĩma handũ hakunderu ingĩenda gũtara kana kwĩra mũrĩmi wothe, rĩma kĩndũ kĩna value nene kana kĩndũ gĩkwendio mbeca nyingĩ. Koguo mũndũ nĩ ahũthĩre space ĩrĩa enayo wega neke kilimo biashara. Niĩ hau ndikuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua na nĩ wamenya atĩ ũrĩmi wa ngoroba nĩ ũrĩmi ũngĩgũteithia. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ njĩtĩkĩria gũtiga ndakunũra Lydia na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo heanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa ngoroba ona to gũkũ Kiambu no nĩ Kenya yothe handũ ya Roma. Ngeamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Westwood, gũkũ nĩ Kiambu na haha nĩ hakuhĩ na Thĩka. Njĩta mũrĩmi namba 1 Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. Tutikarore mwena ũmwe tondu mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe, nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe, nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magera gũkĩ maũrĩ kabaru nĩ magawaru, koga, karati, bitiruti, indo icio. Kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Rĩu nĩ thaa 1 cia rũcinĩ. Good morning. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Family cia Kenya aria maikaraga gĩtaro-inĩ kĩa irathĩro nĩ igũmĩirwo nĩ wagagu kumana na bara ya Isiraeli na Amerika igĩtharĩkĩra Iran. Thirikari gũtetio nĩ ikundi cia mũingĩ ikiuga arutwo nĩ makoretwo magĩkora hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ makaga mũmarũmbũiya marĩ mathukuru-inĩ, na marĩgĩtarĩ kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ marũgamĩtie mũgomo wao ũrĩa ũkwĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Thirikari ĩcokie Edu Afya policy ĩrĩa marĩ nayo ĩrĩa yagĩrĩirwo kũhe ciana citũ treatment ciakinya thibitarĩ-inĩ gũtarĩ kũria nũ kũrĩha nũ karĩha kana nĩkĩ ĩkorwo nĩ wĩra wa thirikari. Rĩu harĩ hĩndĩ merĩga gũthiĩ wĩra makainũkio wĩra ũkarema kũrutĩka, na rĩrĩa mainũkirwo gũthiĩ gũkuhĩrĩria harĩa maikaraga bomu yagũire mbere yao ona nĩ Ngai wamateithirie. Kwĩna andũ aitũ mekũũra Saudi Arabia mathiĩte wĩra, na hĩndĩ ĩrĩa tũraigua nĩ kũgĩte na mbara icio nĩ tũraigua kĩeha tondũ tũtiramenya nĩ kũ na kũ gũkũhutio. Tũrahoya mũno mũno mbara ĩno ĩthire na ĩrũgame nĩgetha kũgĩe na thayũ. Niĩ no hoye mũno mabũrũri mao maiguithanie maũndũ maya mahota gũthiĩ ũguo matũkinyĩrĩre, nĩ tondũ twathikĩrĩria nĩ tũraigua na maguta mahota kwanjia kwambata nĩ tondũ maumaga mwena ĩyo. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩrĩa thaa ĩmwe, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũkwambĩrĩria na ciĩgiĩ ahũri biacara arĩa mendagia indo iria igĩragwo mabũrũri-inĩ ma nanja. Rĩu nĩ maikĩtie rĩtana rĩao makĩhoya mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya mabũrũri ma Amerika na Isiraeli magĩtharĩkĩra bũrũri wa Iran ĩkorwo ĩgĩetherwo kĩhonia kĩa naihenya. Moigĩte mabũrũri marĩa mahutĩtio nĩ mbara ĩyo thengia ya gũkorwo timo mamĩambĩrĩirie ta kũrĩa bũrũri-inĩ wa Kiarabu wa UAE kana Dubai nĩ gũcũngĩrĩire mathogora ma indo iria magĩraga na iria ikoragwo ikĩhũthĩra hinya wa thitima kwaga gũka, ikinya rĩrĩa rĩronania ciahota gũkorwo ikĩambatĩra thogora. Maheanĩte ũhoro ũyũ rĩrĩ mbara ĩyo ĩthiĩte na mbere gũcaca. Arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru makĩenda ona thirikari iria irakuruhana harĩ mbara ĩyo ciethe kĩhonia gĩa gũtũra. Nĩ Joel Kimani wa Njũgũna ũratũhingũrĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Mbara gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri ma Amerika na Israel magĩtharĩkĩra bũrũri wa Iran ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria atongoria a mabũrũri maya merĩ makiuga matigũtigithĩria tharĩkĩra kũrĩ bũrũri wa Iran, gũkũ naguo bũrũri ũcio ũkiuga onaguo ndũragũagũa. To the members of the Islamic Revolutionary Guard, the armed forces, and all of the police, I say tonight that you must lay down your weapons and have complete immunity, or in the alternative, face certain death. So, lay down your arms, you will be treated fairly with total immunity, or you will face certain death. Nĩ mbara ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũthingithia wonjoria thĩinĩ wa thĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa wonjoria taũni-inĩ ya Moro Charles Marioko akiuga ica ikuhĩ ũritũ wa mbara ĩyo waya gũkinyĩra wonjoria a gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũgũtuĩka very much affected. Mbara ĩyo nĩ gũtũma kĩndũ ta maguta, kĩndũ ta indo icio ingĩ cianjie kwambatĩra na gũthiĩ igũrũ, na mũndũ ũrĩa ũkorwo akĩhutio mũno nĩ mũndũ ũrĩa wathĩ mũno, na mũndũ ũcio wathĩ mũno Kenya na Afrika. Mwena-inĩ wao Karanja wa Kamau ũrĩa nĩ mũtwarithia wa bodaboda na George Kariuki ũrĩa nĩ mwendia wa indo cia thitima taũni-inĩ ya Kipleft, haro gatagatĩ ka mabũrũri maya yaya gũtũma mathogora ma maguta na indo cia thitima makorwo makĩambatĩra, ũndũ ũrĩa ũkuongerera mũrigo makĩria kũrĩ onjoria a gĩkĩro gĩa thĩ hamwe na Kenya. Maũndũ maya mahota gũthiĩ ũguo matũkinyĩrĩre, nĩ tondũ twathikĩrĩria nĩ tũraigua na maguta mahota kwanjia kwambata nĩ tondũ maumaga mwena ĩyo. Raw materials iria tũhũthagĩra gũkũ ona iria ithondeka indo ici cia thitima cikoragwo imported. Rĩu angĩkorwo nĩ imported nĩ kuga atĩ rĩu mbara ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ kuonania atĩ rĩu materials itihotaga gũkinya Kenya, na nĩ kuonania ona iria ciĩ gũkũ bei yayo nĩ ĩgũthiĩ igũrũ. Ũkĩrĩ ũguo ahũri a biacara aya nĩ morĩtie mabũrũri macio gwetha njĩra ĩngĩ ya kũiguana handũ ha gũthiĩ na mbere na gũtharĩkanĩra, rĩu makĩenda ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya kũingĩrĩra na kũiguithania mabũrũri macio. Ũguo no tũhoe mũno mabũrũri mau maiguithanie nĩgetha mbara ĩno ĩhorohe, nĩgetha at least ona bũrũri witũ tũigue maũndũ nĩ marathiĩ wega. Niĩ no hoe mũno mabũrũri mao maiguithanie, tondũ rĩu ũngĩrora angĩkorwo thabarĩ cia ndege nĩ ikwamĩte nĩ kũmaanisha atĩ rĩu nginya raw materials iria cirokaga nĩ kwamba kũrũgama, kũmaanisha ona production ĩgũthiĩ thĩ, na rĩrĩa production ĩrathiĩ thĩ na demand ĩrĩ igũrũ
iguru ni kumaanisha bei ya indo icio cigũthiĩ igũrũ. President wa US etikire tukunyitana na andũ acio tũrĩ super power no ahote kũmanyitithania na mahote kwaria na andũ acio maiguithanie. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Nacio bamĩrĩ cia Kenya arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ ma irathĩro kana Middle East iraikara na wagagu kumana na mbara ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũcaca ĩkĩhutia mabũrũri macio na ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ Israeli na Amerika. Mabũrũri macio merĩ magĩtharĩkĩra Iran, naguo bũrũri ũcio wa Kĩarabu rĩu ũkoretwo ũgĩtabania tharĩko cia kwĩrĩhĩria ũrongoreirie mabũrũri mangĩ marĩa marigainie marĩa nĩ hamwe na Saudi Arabia na Qatar. Na kũrĩa mwena wa Dia Kĩrĩnyaga, bamĩrĩ cia Kenya arĩa maumagarire na gũthiĩ mabũrũri-inĩ macio gwetha mĩaramano ciugĩte rĩu matirona toro kumana na ndũmĩrĩri cia wagagu iria marakinyĩrwo nĩ endwa ao, makiuga kũrarara gũkĩiguĩka mĩtuthũko ya bomu gũkuhĩ na kũrĩa maikaraga. Johnson Mũrĩithi, mwandĩki witũ mwena wa Kĩrĩnyaga, nĩ agomanĩte na bamĩrĩ icio na agatũrehera ũhoro ũyũ. Rathi na mbere Israel na Amerika igitharikira Iran, undu uria utigite andu 787 makuite, guku makiria andu 1,000 magitigo matari guikaro na ciana 181 gukorwo ikuite. Mwingi bũrũri nĩ ugĩte wabota gũkorwo ũkĩhutio nĩ mbarĩro na njĩra nene, kuona Amerika yugĩte mbarĩro no ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ĩkũnene tondũ rĩu Saudi Arabia mahakanĩte na Iran na hau ũguo na Suez Canal hakanĩte na Afrika koguo tũrĩ hakuhĩ ĩtagetaga arata arĩa maracaidi na USA nao makamahũra. No marĩa marĩ na ciana ciao nĩ ikoragwo ikĩruta wĩra mwena wa Saudi Arabia nĩ mugĩte maraikara marĩ na guoya. Ũũ nĩ Susan Muthoni marĩ na mũthuri wake marĩ mwena wa Kareti makiuga maraikara makĩaranagĩria na ciana ciao igĩrĩ. Tũraigua kinya kĩeha tondũ ciana citũ ikũ na mũirĩtu wakwa ĩ Saudi na harĩ mwanake o witũ wa bamĩrĩ wĩ kũu wĩ Qatar. Ndĩraigua kinya kĩeha. Ndireire toro nyima ndĩrarigirwo kinya gwĩka atĩ no ndamũhũrĩra aranjĩra kũu kwao tirĩ na ũru tondũ kũrĩa kwĩna ũru nĩ kũrĩa kwĩna kambĩ ya jeshi. Niĩ tũgakĩmaga tondũ rĩrĩ Qatar no kũrĩ na kamwana ge. Ũndũ ũcio nĩ ũratwĩkĩra kĩeha mũno. Tarĩu harĩ hĩndĩ merĩga gũthiĩ wĩra makainũkio wĩra ũkarema kũrutĩka, na rĩrĩa mainũkirwo gũthiĩ gũkuhĩrĩria harĩa maikaraga bomu yagũire mbere yao ona nĩ Ngai wamateithirie. Tũrakoma na ihoru tondũ kinya ona korwo nĩ Nairobi tũroeraga mwana ũcio, korwo nĩ Nairobi nĩ kũmũgatĩra tigiti oke kana tũmũgĩre. Tũkĩmaga tũrakĩmaga tũkauga atĩrĩrĩ kweri thĩ Ngai no arutire wĩra mwega na tarũgame mũno tondũ rĩrĩ kĩũndũ ta kĩu gĩgĩũka mwana waku ena kũu wamenya no kanyigua kĩheo kona tũtagakĩona. Mwena wa Sagara nĩ mugĩte nĩ makoragwo na andũ aingĩ makoragwo makĩruta wĩra mwena wa Saudi Arabia na angĩ marĩ mwena wa Qatar. Most of them are ladies na kwĩna nginya akorwo nĩ tanake mekũrĩa Qatar, na hĩndĩ ĩrĩa tũraigua nĩ kũgĩte na mbara icio nĩ tũraigua kĩeha tondũ tũtiramenya nĩ kũ na kũ gũkũhutio, nĩ tondũ nĩ tũraigua Trump kana Amerika nĩ makoretwo me mbara-inĩ ĩyo mũno. Kũrĩ na guoya mũnene maguta ma bota gũkorwo makĩbaica gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ mwena wa Tanzania maguta makĩbaica. Rĩu maguta ma bota kũgĩa goro nĩ ũndũ wa mbara ĩno ĩrathiĩ tondũ no gũke gũthũka kwage rĩngĩ njĩra ya ũrĩa maguta mangĩtũkinyĩra. Kũringana rĩu no gũtũrona mabũrũri macio merĩ mangĩthiĩ na mbere na kũrũa gũkũ ithuĩ no tũgĩe na thĩna tondũ angĩkorwo maguta maumaga na kũu ũguo misukosuko iliyotokea hapa karibuni wiki iliyopita na tunayoendelea nayo tayari imeshapandisha bei ya mafuta kwa 13% mpaka jana. Sasa hatujui leo na siku zinazokwenda, lakini tumwombe Mungu. Kiriboti Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho Johnson, na tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ gĩthomo rĩu, na gĩkundi kĩmwe kĩrĩa gĩtetagĩra rũhonge rwa gĩthomo nĩkĩo Elimu Bora nĩ gĩtuthũrĩte ciũria ciĩgiĩ ũgitĩri wa arutwo hĩndĩ ĩrĩa marĩ mathukuru-inĩ. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa kwĩrĩkana arutwo 8 nĩ makuĩrĩire mathukuru-inĩ ngũrani harĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ wa 2026, na Toreja Athani Kamau aratarĩria gĩkundi kĩu nĩ kĩrendekithia thirikari kũhetũkĩra kũrĩ Ministry ya Gĩthomo gũcokia mũtaratara wa gũtigĩrĩra
arutwo ũgima wao wa mwĩrĩ nĩ ũrarũmbũiyo kũhetũkĩra mũbango ũrĩa ũĩkaine ta Edu Afya. Gĩkundi kĩa Elimu Bora Working Group gĩtongorio nĩ Tom Ogada na Mercy Gĩchingi maugĩte bũrũri-inĩ hahũrĩtwo nĩ gũthiĩ na mbere kuongerereka kwa ikuũ cia arutwo macukuru-inĩ kũrĩa kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ arutwo 7 manĩrĩirwo gũkua. Nĩ ndeto twĩtũthũrĩte ciũria cia ũgitĩri wa arutwo me cukuru. Tũgĩte na ikuũ cia ciana iria citagĩrĩirwo gũkorwo ciĩkĩkĩte. Tumepoteza takriban wanafunzi 7 wale ambao ripoti zimetufikia na pia zimefikia vyombo vya habari. Nĩ macokete makoria thirikari kũhetũkĩra Ministry ya Gĩthomo gũcokia mũtaratara wa Edu Afya wa kũheaga arutwo motungata ma ũrigiti marĩ cukuru. Maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩhotithagia arutwo kwamũkĩra ũrigiti mbere ya aciari makinyĩte. The recent deaths reported in multiple institutions point to a disturbing and recurring trend of negligence and weak enforcement of safety standards in schools. Jambo ambalo linajitokeza ni ukosefu wa bima ya Edu Afya. Walimu wanachukua muda sana kuanza kujiuliza nani hatagharamia ile gharama ya hospitali. Nĩ tũroria thirikari ĩcokie Edu Afya policy ĩrĩa marĩ nayo ĩrĩa yagĩrĩirwo kũhe ciana citũ treatment cia kinya thibitarĩ-inĩ gũtarĩ kũria nũ kũrĩha nũ karĩha kana nĩkĩ ĩkorwo nĩ wĩra wa thirikari. Ningĩ nĩ mendekithĩtie thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũmenyerera na kũgitĩra arutwo rĩrĩa marĩ cukuru. Ningĩ nĩ macokete makoria rũgamĩrĩria macukuru gũkorwo makinyũithĩgia aciari hĩndĩ ĩrĩa mũrutwo arwara mbere ya mwana ehereirio makĩria. It is mandatory that every boarding institution must have at the very minimum a nurse and regularly a clinical officer in attendance, clinical officer and a medic where circumstances call. Unfortunately, this happens only to be taking place within our C1 schools. Ngerifa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani tũkiuma mũciĩ mũnene tũthiĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru na ajumbe mbunge-inĩ ya Naikuru rĩu nĩ manĩrĩire mũkana wa kũhagũra maabitha amwe rũhonge-inĩ rwa wathani makĩmacukĩra mahĩtia ma kũgonderera wĩra-inĩ nĩ ikinya riumanĩte na kaunti ĩyo gũkorwo yagire gũkinyanĩria mĩbango ĩrĩa ĩrendekana na gũcũngĩrĩra ĩkorwo ĩgĩtunyũkithio igai rĩa ciringi mirioni 437 iria iheagwo methubarĩ nĩ bengi nene thĩinĩ wa thĩ. Ajumbe marahamũrithĩtie maabitha thirikari ya Gavana Susan Kĩhĩka gĩikaro-inĩ na kũmahũnga mahũri kwa ihinda rĩa mathaa maigana ũna makĩenda kũmenya kĩrĩa gĩacũngĩrĩire kaunti yũrwo nĩ mbeca icio cia ũthii wa na mbere. Mwandĩki kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru Robert Wamaina nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mbere ya cikaro cia mbunge mũthenya wa ira, maabitha Samuel Mwaura ũrĩa nĩwe abitha mũrũgamĩrĩri wa aruti wĩra thirikari-inĩ ya Gavana Susan Kĩhĩka, John Kĩhage minista wa mĩgũnda na mĩbango ũndũ ũmwe na minista wa kĩgĩna mararĩ na ihinda iritũ gũtarĩria ajumbe kũrĩa kĩmanjĩka kĩa mirioni makĩria ma 430 irahetũkĩire thirikari ya kaunti ya Naikuru kuma kũrĩ bengi ya thĩ nĩyo World Bank. He stated very well on the 6th of February there was a gazette notice that indicated that municipalities and cities within the republic will be getting 6.3 billion. Now, Mr. Chair, my question is, how much did Nakuru City get in the first disbursement? According to the analysis from the Assembly, we have lost 437 billion. So if we have lost 437 and the Waziri is stating that we not lost that money, then how much on top of 437 are we expecting to get to the county? Kũringana na minista wa kĩgĩna kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru augĩte kuongererwo gwa itĩna rĩa ũtungata kwa maabitha amwe bondi-inĩ ya kaunti ya Naikuru nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa bengi ya thĩ yagire gũtũma kĩmanjĩka gĩkĩ kĩa mamirioni ma mbeca kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. Ndeto ĩrĩa thirikari ya Gavana Susan Kĩhĩka ĩkuithĩtio mũrigo ũcio wa ũtingiaru harĩ ũtongoria. From the first initial statement that we have lost because we were not adhere to some procedure. So we ask ourselves, whose failure was it? I want to understand from the Waziri Finance, which figure have we lost from where you sit? Which figure are we not ready to get? You are missing the 400. Nĩ ndereti ĩrahiũhirie ngwatĩro kũrĩa rĩu mũingĩ wa Naikuru waya gũthiĩ na mbere na kũrutĩra wĩra mataũni-inĩ matarĩ na ũkinyanĩru wa motungata kumana na kwaga gwa kĩgĩna gĩkĩ. Maya makĩhanĩka o rĩrĩa ahũri biacara gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru marathiĩ na mbere na gũtangĩka kumana na kũihũra kwa marima barabara-inĩ cia gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ, gĩko na gũthingana kwa mĩtaro ya gĩko. Maya mothe makĩehereria rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na kũringana. If
it is possible, we fix that person and remove the blame from the governor. Nasikia tunaharibia governor jina, ameteua watu kazi, ikuja hapo mapema tukateua watu. Yule ambaye anaangusha kaunti badala ya kuangusha governor ni yeye campaign. None of these people campaign for the governor. Kwa hivyo tuongee ukweli, tuambiane ukweli. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inooro mũciĩ-inĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũgũtiriha na cia ũgima wa mwĩrĩ na marĩgĩtarĩ arĩa matungataga thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ magũagũĩte na magateanĩria mũgomo ũrĩa maretĩtie na ũrĩa ũkwĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo kĩambĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Merĩte andĩki a mohoro atĩ thirikari ya Governor Abdulswamad Sharif Nassir nĩ ĩrĩkĩtie gũthikĩrĩria makaya mao thutha wa gĩikaro kĩrĩa maragomithanĩtio hamwe nao arĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro yao gũkũ bũrũri-inĩ KMPDU nĩwe ndagĩtarĩ Davji Atela. Francis Madi niwe mwandĩkitwo kũrĩa Mombatha mai-inĩ. Ngwatanĩro ya marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo KMPDU rĩu nĩyanĩrĩire kũnina mũgomo wa marĩgĩtarĩ kaunti-inĩ ya Mombatha ũrĩa umambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga thirikari ya kaunti nĩ ĩiguĩte makaya mao. Based on the engagement that we've had on the issues that we put to the county government that were resulting into the strike that was to commence today, the strike stands suspended. Makĩaria thutha wa mũcemanio wa mathaa mana na gavana wa kaunti ya Mombatha, marĩgĩtarĩ amũigĩte thirikari ya kaunti ya Mombatha rĩu nĩ ĩtĩkĩrĩte kwambatĩria marĩgĩtarĩ ikĩro cia wĩra ta ũrĩa kĩrarĩ kĩrĩro kĩao. Ũyũ nĩ David Atela, mwandĩki mũnene wa KMPDU. We have agreed with the county that all the doctors that had not been promoted are going to be promoted. We have 105 doctors who are 15 from the common cadre, then 25 to job group, 33 to job group, 39 to job group Q, 25 to job, 33 to job group P, 17 to job group R, and 4 to job group S will be promoted by 1st of April. That is a total of 105 doctors. The remaining 20 doctors will get their letters of promotion by 1st of July 2026. Athiĩte na mbere na kuuga thirikari ya kaunti nĩ ĩtĩkĩrĩte gũthũrima werũ kandarathi cia marĩgĩtarĩ kaunti-inĩ ya Mombatha. We also discussed the issue of doctors on contracts and have had deliberation with the county and agreed that the county will review this particular contract and these doctors will get their letters of confirmation and or changes to permanent and pensionable terms by 1st of June 2026. Marathiĩ na mbere na kuuga oho nĩ metĩkanĩirie atĩ atongoria gĩũteti matigũkorwo makĩingĩrĩra ũruti wa wĩra wa marĩgĩtarĩ aya. MCAs, MPs and any politicians have no role, have not gone to medical school. And governor has agreed to support us that he'll protect the doctors in the hospitals from any political interferences or from any insecurity that may interfere with their work. Ũyũ nake nĩ gavana wa kaunti ya Mombatha nĩwe Abdulswamad Sharif Nassir. The Union of Doctors has requested that a possibility of now reviewing those people who have already started their contracts, and we've seen that they're actually doing their work. But as we do that, the county government will do it simultaneously for all other cadres. That means from the doctors to the nurses to the firemen to inspectorate and everyone else. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho makĩria Francis Madi. Riboti ĩyo nĩ ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ na nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Rĩu nĩ ihinda tũgũkorwo tũkĩerekera ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa iharo-inĩ tũguo tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa ciana cia atumia iregangara hamwe na gwĩting'ũrĩria iharo-inĩ. JK nĩwe ndĩrona ũkĩmunamuna macini. Yagarĩ gũkomborithia Hata hizi niko salama kabisa. Hakuna nikarokire. Bura nĩ yaura. Mũndũ roka cirĩtie ũguo tena gacati-rĩ. Nĩgũcemania nayo. Ni ndauma nyũmba-rĩ ndaikia maitho ndona mweri wĩ igũrũ. Ndauga iburi-rĩ nĩ tũriganagĩrwo nĩ maburi gũtindanĩra nayo gĩkinya taũni harĩa Globe ndona na kũndũ gũkũ nĩ kurangĩte. Haha university wĩ kaĩ mũndũ arakĩona ihuti rĩ njĩra ndakwĩra kuma barabara kosa kuma Thika Road ndona Thika Road arabu ndũ bani ndona andũ a ngari arĩa mareka-rĩ rĩu gwĩkura-rĩ
ndumenyaga raini ndionekaga harĩa rĩu ndumenya nĩ raini nĩ kũbahatisha rĩu nakora ngari rĩ nĩ ta 6 raini nĩ 6 na rĩu menye barabara rĩ ĩthondeketwo ya raini cigana 4 ũguo nathi ũgakora ũrĩa arĩa mekuoya mũrahatĩkanĩra gatagatĩ na mũtironana no nginya ngari yake ĩna kĩbii thĩiniĩ nginya side mirror ndarona wega ũrarora hacandia ĩrĩa ũgakora thiĩte rĩ ũkona ngari haha igukuhĩrĩirie nĩ imagine nĩ mũkĩambia kũhutania rũcinĩ na mũtingiuma mũcoke mwambie kuma mbura-inĩ ithuĩ tũgĩũka rĩ Kiambu ndiuma mbura actually nginya harĩa Muthaiga ũguo Pangani kuma clear mbura niĩ ndamĩonera harĩa club rĩu nĩho ndonaga kũndũ nĩ kwarahu ndamenya kũna gũkũ rũgongo nĩ kurire taũni tene rĩu kuma haha parking gũkinya haha rĩ haringana wega ndakinya yakia tiguo yakia ndakora cohi yakinya wakinya yoingira gũkũ ndakora cohi haha mena Jeff manyona marigwo nĩ mwana wana ngũkũ njurĩre mũndũ nginya umewĩra wĩbangĩte otherwise mbura nĩ ĩraikara ĩkaura na nĩtũragĩkĩra twakĩrwo nĩ mutabiri wa hali ya hewa atĩ nĩ gũkorwo ĩkiuranga andũ makorwo makĩmenya ũguo kwa andũ na kaburi rĩ kagũre tene wĩikare nako mũndũ ũrenda kabiacara ũkuma buri karibu Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. wa mathako nĩ tuva wa mathako na mwena ihinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũguthũke vantu moja honginye iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone ũrĩa ciana cia tumia irathi na mbere na kwĩgarika ũndũ maragwĩting'ũria iharo-inĩ mwanya mwanya na karibu ateng'eri Rita Jepto ũrĩa ũĩkaine na gũthiĩ mahenya ma ng'ombe nĩmo marathon na njorua ya bũrũri ya gũteng'erea ihenya rĩa mita 400 na kĩrũgaga ngerwa Wiseman Were nĩ amwe ateng'eri 25 arĩa marũgamĩtio kwaga kuonekana ona kana makĩhanyũka na akorwo nĩ iria rĩraitĩka riko nĩ ũndũ wa kuonekana mĩĩrĩ-inĩ yao ĩrĩ na ndawa cia kuongerera mĩkiha hinya ũũ nĩ kũringana na kamĩtĩ ya kũhũrana ndawa icio bũrũri-inĩ ĩtagwo ADAK ĩrĩa marũgamirie nginya itua rĩu rĩrĩa makorwo makĩonera kana nginya rĩa itua rĩao magagĩtua rĩa kuonania nĩ ihinda rĩigana atĩa megũkorwo makĩrũgamio ũndũ ũrĩa nĩ igũtha inene kũrĩ Rita Jepto wa mĩaka 45 ũndũ nakoretwo acoka kĩharo thutha wa kũrũgamio mĩaka na hau kabere na agĩcoka mwaka wa 2024 na agĩthiĩ ũguo nginya akĩhota ihenya rĩa Zaragoza Marathon arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 43 mwena wa Were ũrĩa wahotire midina ya rũthuku mahenya-inĩ ma Commonwealth ihenya rĩa andũ ana gũthiĩ mita 400 makĩneanaga kamũtĩ arekwĩrwo gũkorwo atũmĩrĩte ndawa icio tondũ nĩ aregire maita matatũ gũthimwo kana nĩ atũmĩrĩte ndawa icio mwaka mũthiru kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrageria na njĩra ciothe gũtheria bũrũri wa Kenya harĩ gĩcambio gũkorwo ĩrĩ na athaki aingĩ arĩa matũmagĩra ndawa icio cia kũgathũra mĩkiha na yugĩte ĩgwĩka ũguo nginya gũtigĩrĩra nginya mũbira-inĩ wa magũrũ kũrĩ na andũ maronekana onao marĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo matũmĩrĩte ndawa icio na kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ gũkorwo ĩkĩmarũgamia gũthaka mũbira wa magũrũ kũ bũrũri-inĩ na rĩu tũthiĩ thĩinĩ wa ngucanio cia rigi ya Ngeretha ĩrĩa ithakĩtwo hwaĩ kũrĩa ngũru igĩrĩ cia Rodrigo Gomez na Andre ndagĩka-inĩ 78 na ndagĩka 90 irarĩ njiganu gũtũma ngĩrĩ ĩtumie kanua na kũringa timu ya Liverpool na ngũru igĩrĩ kwa ĩmwe kĩharo-inĩ kĩa Morinex Stadium gũkũ Mohamed Salah aranaigĩria ngũru ya kũgiria timu ya Liverpool manona ngacibũ ya kũmagiria maithori ndagĩka ya 83 ici nĩcio ngũru cia timu ĩno ya Wolves. The penalty area! Yes! Yes! Rodrigo Gomez! Wow! Listen to this noise! Andre deflected! Oh! Andre! The Brazilian with his first ever goal for Wolves! Manchester picked up an incredible 3 points!
kumana na maumirira macio maratigire timu no ya Liverpool ikaineta the Reds ire ginya namba 5 thini wa murugamo wa ligi no mena point 48 thini wa ngucanio ire kana thini wa ligi ire tongoretio ni timu ya Arsenal na point 64 goko timu ya Manchester City, Manchester United na Aston Villa ikiwa namba ire ginya kuria namba 4 na point 59 51 na 51 thini wa maumirira mage timu ya Bournemouth maraumire kivugo kivuna timu ya Brentford, Everton na marakaraga timu ya Burnley takathirikajo na ngurigirwa kivugo goko timu ya Leeds United na ndirakura na gambutha na gitao uthakuringirwo kode timu ya Sunderland na goru imwe wa kivugo na mundu haruini ni bamba moto sana jita kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ Tuva wa mathako na Noro FM. Riu wika shopping yaku kwa Jumia ni kuhuthitio makiria amura fatara o kuhura thimu tu ureherwo shopping yaku duka-ini ya Jumia ira iri hakuhi nawe ona kana o download app ya Jumia. Angikorwo ndungihota gwitia kiria urafatara kuma kwa Jumia na thimu yaku no ucere ceceni-ini o yothe ira hakuhi nawe gicigo-ini kia Mount Kenya miena ya Nyeri, Karatina, Meru, Embu kana Murang'a witie kiria urafatara. Agents aitu mari matura-ini na nimeharireirie gugutungata etia kiria urafatara o muthi ureherwo ginya duka-ini ya Jumia iyo iri hakuhi nawe. Download app ya Jumia kana uhure 0711011011. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Taikorokaga rivaroli Nyumetatiru muna magoro Gekora rengi mama itisha Kenjera tago meriro potio Narutaga vera rokitangi Nakwa mochiene rokishogio Odwa Potio nenda moririe Etekera todie mokawaine Neguo ndemo yangekerera Kia motorera wakwa orodua Tondo nonga detinie dhamaga Oria makuwaga nengaragu Odua Ejo kwa sana Patio no maidori Aitira ni ondo akioria keu Aririkana ciana ciao Na ciari makuire nĩ ng'aragu Nikwaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Roboti ũteithirio nĩ mĩceni Odua Ndaringirwo nĩ tha nyingĩ Ona niĩ ngĩigua orokorera Ndamenya nĩ ruo roigana atĩa Mũndũ agĩkua woi nĩ ng'aragu O irio cia nda na ti mũrimũ
Kaita idiando ya turoka na rodua. Walikia kore igasi ya karanga. Mukawa ine kijana msafi. Yanjirira nyende mumagalie. Negwajoke kwa oro kijogyo. Nakinjira manga mujerera. Wira ine kwa oro kitangi. Odwa. Potio gatueterera mwisho wa mweli netokete na msanda chungu mzima ya kule na nguo cia kwehumba tugiuke tumugirie maithori tondu nituiguite thina wanyu teindo cianyu nĩũndũ wa kũringwo nĩ tha nyingĩ nĩ kũmenya mũndũ no tũrĩ ũngĩ gũtirĩ mawĩra njaga igoti mũtũre mũkinyĩire o hau mũtikanaga rũrĩra ikinya Alright, tuputaga Sami Muraya ruborotagwo Mary Lopotio. Yes, ubukia ya mama. Na kiumia giki kana mweri uyu tuwitaga International Women's Day. Yes. Na maundu nimegukora magikire mega, atumia nimekite wega, nimakinyukitie ikinya. Yes. By the way, ndraroraga irai. Ira ni turari training ya gukoro media services. Ndona ritwari akwa karatathini. Na undu uria uramakirie ri atumia ni maretuma muno igwituma mushemani ucio turari ri atumia nio predominantly mushemani ucio urari wa atumia corporate level atumia aigi muno ucio gwa pension ucio kwa insurance ucio gwa ki nio me haria corporate na neigi totaru group irari na atumia atano na arumeri tukakiuga iyo no gwicia ni setup ya insurance na ki ni mundu guhota guka kwaria mbere andu andu aria marokire go to train kuma media council maraina mundu rume ucio acio angi othe girl child power. Yes. Ugithie kurothiaga kanithari tarora andu aria mainaga haria prison worship weko kanithari atigetiza kidogo athurire haya ugithie haria hegwitwo kwaya ri wonaga ni athuri eri na ni wa base Ola kinyare kia hakune kone atumia haria ukaigwa we uretha drafu kwa jaieti ai ndugu nona atumia ni mejire njuiri na wathuri magekira mehindo ndu tumenyaga riu mekira nguo icio cia kwaya ri ndumenyaga no mutumia ukamenya he muthuri haya ungithie kanitha-ini guku kwanyu ri athuri a kanitha ri uyo cuthirie henda tudatuikite mundu very confused jigwite athuri a kanitha marugame ngiona atumia ta 15 marugama ngirigwo ya katura kakora mukona atumia gutire hakuna siku gutire handu inywe muono wanyu na athuri
athuri nio atumia methe muoyo ni athuri thiathi njeri atumia masavu ku ndorokathi ni kuri itwetagwo ndorokathi ni nyonete ona kana iroka iyo marameta ndorokathi ni ndorokas na niwe tabitha rito tabitha nowe ndorokathi he karobo ndaigua tukina uguo riu ri mweri ukire wanyu na nĩ mweri mwega mathomo-inĩ nĩ mũrathiĩ wega makambuni nĩ mũrathiĩ wega mĩciĩ mũkarũgamĩrĩra 100% na nĩ mũgĩkĩte wega atumia nĩ mekwenda kũhũrĩrwo karoheni nĩ mathiĩte wega na mũthenya tũgũkorwo tũgĩcira cia atumia tondũ tiganĩo tũtingĩkĩrĩ gũkũ na tuge ũmũthĩ kũrĩ atumia othe arĩa makĩrĩ kuo rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩa mokĩrire mathiĩ thĩinĩ wa mabiacara mao arĩa mandĩkĩtwo mawĩra arĩa mathiĩte kũrugĩra andũ tondũ nĩ mandĩkĩtwo mawĩra ma nyũmba ma kũhata arĩa angĩ ona nĩ manathi marutaga wĩra wa gũtinda makĩrora arwaru arĩa angĩ ona nĩ athuri ao maratinda makĩrora magĩteng'erania nao tondũ wa ũrĩa mahiũkire atumia othe rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tũkwenda kũmũtea na gĩtwe kĩa thimi ya mwaka ũyũ nĩ give to gain nĩ ũhoro wa wĩheani ũgacoka nĩgetha ũtuĩke atĩ we onawe nĩ wateithĩka nĩ wega tũkwĩre atĩ mwaka wa 2026 mũthenya wa International Day ya Women nĩ tũramwĩra inyuothe mũrĩ a bata nĩ ngatho nĩ ũtungati wanyu oro ũndũ ũmwe na thĩinĩ wa spheres ciothe ta rĩu thĩinĩ wa ũteti atumia nĩ mahĩmbĩirie mũno ũteti thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nĩ tũramwĩra go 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 girls o harĩa hothe ũratungata na rĩu nĩ tũgũtanya atĩ very soon ihinda rĩtarĩ kũraya nĩ tũkagĩa na mũtumia ũmwe ũrĩa ũgatha bũrũri wa Kenya it is so long overdue atumia itũ tũrute magũrũ ngũbia witira magũrũ ngũnia we believe in you, we trust your capabilities na ndakwĩra handũ hothe mũtumia arĩ ũtongoria mani ũgacagira. Congratulations kuri atumia na gĩkĩ nĩ kiumia kĩanyu tarĩki 8 mweri wa gatatũ 8th of March 2026 ĩgũkorwo kĩrĩ International Women's Day na twakĩheo thimu ya mwaka ũyũ na tũgĩcokie ngatho twambe rĩu tũikĩrie hanini na agĩkorwo harĩ mũtumia ũngĩenda gũgĩtambũra no tũikĩrie message kũhĩtũkĩra 22989 tũkwaria na mũtumia ũgwĩtwo Cecily Kariuki twĩna atumia aingĩ mũno nginya thĩinĩ wa kũrĩa Edudu ya Ministers twĩna atumia aingĩ mũno mekaga harĩ cũcũ mwe njikara agĩkũheaga ũhoro wake wa kuma kũrĩa Nyĩrĩ County na cũcũ ũcio nĩ angenagia mũno cũcũ ũcio rĩ ena ũkũrũ wa mĩaka 87 nĩ arĩ kagombe gake akoragwo nako kamwe na kaumaga cuba cigana cuba igĩrĩ cuba ĩmwe rĩ akanyua cuba ĩyo ĩngĩ rĩ atwaraga children's home ĩna hau on a daily basis amerire atĩrĩrĩ matikanage karia nĩguo kaurĩka wendo nĩ ka mũtumia ũrĩa waheanire kĩng'otore kĩmwe augaga matikanage mũtumia ũcio na ningĩ agitĩre kagombe na akahe iria maugaga kana gũthiaga atĩrĩrĩ mũtumia ũcio eheanaga kuma ngoro yake ona harĩ mũtumia ũngĩ njũĩ wana kũu gwitũ gĩcagi wĩra wake mũnene nĩ ciana iria irauma thukuru iria itakoragwo na ranji acirugagĩra ranji akamera inyuĩ mwathi mwahũta gatheri ga gũkũ nĩ kaingĩ gĩtheri ngima na nĩ mũtumia mũkũrũ ũcio na mĩaka kĩndũ 8 atumia acio rĩ satisfaction ingĩ ũtangĩona kuma kwĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe nona ĩyo ya gũtuĩka atĩrĩ we ngoro yaku nĩ yakena nĩ tondũ wa kaũndũ kau weka especially tondũ ti ndũneka wĩgune kaũndũ kau wekĩra mũndũ ũcio ũngĩ gatuĩka ũteithio wake rĩ nĩ gakũheaga satisfaction ingĩ ũtangĩona kuma kũrĩ andũ kana kũrĩa kwĩ nginya mbia na nĩ gatũmaga ona mũndũ atũre ihinda iraya mũno na ũrĩa mũtumia mwega tiga rĩmwe nĩ ũthiaga ũguo gathumbũra mũtumia mwega mwena ciro mũtithiĩte ũru nĩ mũtũtwarĩte wega mwĩra mũhĩa wa baida nĩ mũtũtwarĩte wega tiga rĩmwe nĩ ũthiaga ũguo ngũcia kabia tukarĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ ũkĩgeithĩka mũthikĩrĩria na nĩ ngwamũkĩra njĩtagwo Wambui wa Mũturi na niĩ wĩra wakwa kĩbarũa kĩrĩa Ngai ahete kĩnene nĩ gũthiĩ na kũhungura mathibitarĩ na gwetha marĩgĩtarĩ kana experts kana specialists nĩgetha tũhote kũrũnga ũgima mwega witũ wa mwĩrĩ na rĩu ũguo kagũrũ kandũmĩte nginyagia kũrĩ Joseph Njoroge Maina ũyũ nĩ child psychologist nĩgetha tũrore ũgima mwega witũ wa ciana wa meciria Joseph thengio nĩ gũka asante sana Wambui na rĩu niĩ no nyende tũrore ũmũthĩ kĩndũ gĩtagwo culture shock harĩ ciana
Culture shock ndirarora atiriri Jose witu. Ciana ni twathama mucii. Maramenyerete tuikaraga bedroom igire kana ithatu kana nyumba ya gorofa. Niguo kakiundu kiria giatuma tucoke nginyoro hari uguo tarigika nyumba kamwe ga single room. Ni twathie muciari ni athama wira koguo mbeca iria ronaga no ria maisha maria maraikaraga timo mena muringi. Ona reke turore nginya handu ta hari uguo taringi ni twathama ona kana koroti guthama ni twathie cukuru twatara mwana tondu hitaringi turakiuga no ni international school kana no ni academy kana kuria kungi. No mwana uyu andu aria athie akora kuria ri matiratwarana na meciria na mirerere yake. Culture shock egika atia kana effect yayo hari meciria ma mwana. Tugiori horo wa culture shock wa boire tukwaragia horo wa uria cina ciragieka ni maundu maria magicenjia na ni wega mwana ugakimenya wacenjia ri ni wega wita muciari ugatariria mwana ginya ni kora riri taringi mwana ni heo sponsorship ni cukuru fulani ringi ni performance ni kora mwana ni perform mwega muno mathako-ini akaheo sponsorship ni cukuru na cukuru iria heo ri mwana ucio gakorwo ringi ukirora aciari ake ri ndirakiuga mena wagi no gakora cukuru iguru ria maundu maria arakera kuria mucii na ni tuma mwana ucio nginya age ku perform na maundu macio ni matuma mwana agieke muno tori nginya ndaramenyerete indu ikana ni wa boy nginya guthie language ira huthiro cukuru ringi mwana ucio amenyete kwaria githweri ndahota ku express nginya na language ingita githungu maundu macio ni matuma mwana atuike affected muno na tugiciria ringi wa mucenjirie nigetha maica macenji kana nigetha umuthondekere maica wega ri wakora mwana ucio nginya ndarathii ure gubataraini na ni affectaga mwana muno ona ngirora taru hindi twari na covid miaka igana na mithiru ri ni maundu ni macenjirie muno na ciana nyingi ni ciagiekire muno na maundu macio ni ma-affectaga ciana muno magatuma mwana ciana cigieke makiria tondu cigakorwo itireka maundu maria ciagirwo ni gukorwo cigika to cirathi na mbere na kwihitha na wakora mwana ucio ri nginya athie cukuru ri performance yake da improve kuria arari cukuru ri na guku cukuru ino arari ya primary school ni ara performaga wegega gukire no akireho academy tondu ringi ciana iria ri ringi kiria cirakuwa ri ni ukora ciana ringi break ni kuwa kanyamu karia cigukihuthira break time wakora mwana ucio nginya ringi muciari ndakina kanyamu angimuteithia no njira muciari atiriri ikore itemiria kuwe wita muciari uhote gutariria mwana waku no hote okondu kota kumutaria na njirire ingiagirira ri kota ngitha mundu ngimutariria wega nigetha hote tiga kugieka guthama nyumba kana guthama itura no kugie mwana kana kumuhe culture shock ni gutuma mwana agieke muno tondu ririkana wa boire mwana ucio he maundu maria aramenyerete he environment ira aramenyerete ciana irathakaga nacio maundu ringi ni macenjia na ringi urokora maundu tuciragia atiringi wathama tondu no athi a better house to gukorwo mwana ucio ndekugieka no kore ni athama na ni kugieka ukirore aragieka no kore ringi wathama kuma na kure iguru wa kana guku thi mwana ucio akone aragieka no ringi tunata ciana iria ringi uma na guku thiri abatata tagieka no nake ni agiekaga tondu menya he maundu maria aramenyerete mwana ucio ona gukirishia no koraga ni arirokete ringi no na toru no kirathimo thie na bururi wa nanja mwana ucio no agirwo kumu prepare he maundu mariku arathie ku expect na ku whether ni gucenjia ndaramenyete rira amenyerete guku language ni gucenjia wakora nginya rira amenyete kwaria no nginya ni gucenjia maundu macio ni ma-affectaga mwana muno na tugiciria ni guthi na mbere uria gubataraini wakora nginya ni ahinyiririkire muno no tondu renda gukuonia mwana ucio aragieka tondu ni ngimucia ni ciana cikimenya guput effort nigetha ugithondeke miturire yao ringi mwana ucio akaremwo ni gukwira na koguo nikio njukaga ciana ciakinya hau ukamenya maundu ni megucenjia ri kana gucenjia mwana waku ri ta mutware kwi mundu ngimuteithiriria kaingi ta counselor nigetha ataririo na maundu amenye maundu maria mangicenjia tondu maundu gucenjia rimwe ni matuma tugieke kindu ta divorce ni kindu kingirehera mwana culture shock kana ciari ni ma separate kana ru ni arona baba roka maita meri wiki kana baba itu ni ndi mwana wa single parent nake ni mari baba ona mamu wao kwao maundu macio megutuma mwana agieke muno nage guikara uri abataine guikara nginya okora mwana ucio kwa cukuru ri ndarathoma uri gubatarainie na ringi uramenyete guturana na baba wao niyo na maundu mata ma roho ukakora mwana muciari ni athie niyo nginya no ma-affectaga ciana koguo na kindu giothe kiratuma uria kirathiaga ri na gigatinika ri ni gituma mwana atuike affected
kindu giothe uraheaga mwana no umuthi ugagitinia ugakorwo nduramuhe mwana ucio ni atuika wa kugieka na akorwo maundu make ni maragieka mecire make ni magieku. Yes. Okay. Na ni wega nigetha tuthie na mbere na gutaukaga maundu ni murathama ni muraka handu nginya mwiciria mwathie nyumba nene ati nikio kirathimo hariria mwana tondu taringi no kihurukore ni ari mukuiganira ku mwathamo na akorwo ni kurathimo mwathi kirathi ki iguru ati nginya haha turona ati hita ringi ni twinuka mwana ndamenyerete mugati uria winukaga naguo kana hita ringi ni ona maisha ni macenjia ati nginya hindi ri ithuo ciari turagerera thina ndaigua twerwo atiriri ciana ni ciotaga kumenyana cikadisa nugakora mwana onagire stress we wafutwo wira muciari gukira we mwene wafutwo wira mwana agire stress gukira macio mothe ni ugima mwega wa mwiri wa meciria na muno makiria hari ciana ni wiriga gutwara mwana wako kuri counselor ni umuheaga mundu mangiaraniria na nigetha maundu make mahutha no kwaraniria nie njitagwo Wambui wa Muturi na ugima mwega wa mwiri ni kirathimo tucokagirie Ngai ngatho. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. We Wathiomo. Oi. Paulo. Oi. Moruna. Oi. Kohana atia. Leu korona kata gutinda utheri. Ugikiire. Ni gukiire. Agicoka wanjuri uria kohana uko. Mugikuya akiuria kohana atia ri. Oragia mundu kana gwi thayu. Kata gikihũthĩrwo tho gwi thayu. Ciugo ni iri gitumi giacio. Ciugo ni iri gitumi giacio. Ndagikira na kuma bara nĩ tutiruaga Wathiomo. Nĩguo Wathiomo. Tutingirwo na nini. Ndagukorai tondu ngeinuka hwairi ndakora kihiga barabarai ndirarugama kihiga kia naeni gifara gatagati niguo riu ri itanarugama ndiramba kurora miena yothe nigetha ndureka ni mikora igite niguo riria ndirarorire ri ndirona kaiga kange kanini haria mbere ndiramenya ni mundu gucenjagia ngari kuguru. Okay. Araiga hau uguo nigetha hure njeki acoka atiga ihiga acenjia kuguru ri aroimagara arathi riu no riri no pati ya kwaga handabu riu ndirakioya ihiga riu ndireheria ona Joyce ni arangumaga we ni urituma turwo ni mikora utangirieherera thie ndamira ihi ria gukorwo ni muruguo atengerete agiuka akiinukaga niguo ndirarioya ndireheria ndiraiga kando ndiraingira ngari turathi ona ngigakora karima barari twithige uhande twithige uhande uhandiririe hau ahota kwenyura muruguo ko ona ngikora meigua barari mieherie ahota gukaga gukaguo kawathecwo ningi uthiage gukarora thibitari riu ri ni ndi muthuri wa kiama na twiragwo atiriri ndukanatige kindu bara kingihati mundu ungi akihitukira hote gukiona eheria niguo riu gikona muthuri gwika uguo haria kabatiri ngakora ngui nguthe bara gatagati ni aguthwo ni ngari na ngari irathie ngari yako ni nditu grooves turia twakiria twa madagitari tukoragwo kiti-ini ya first aid box niĩ ngarugamia ngari ngahũra mata hazard nigetha ũrĩa ũrakiuma na thutha kana akona hena ũndũ ngekĩra glove ngakururia ngui ũkamĩiga kando ngamĩiga ona ndirĩ kũndũ ndĩratwara ngamĩeheria bara nĩguo thutha wakwa rĩ nĩ ngari ya mũhecimiwa yarĩho wathiaga na kuria ndirathie agiuka akirugama to nĩ ona danger ri one niki ndakururia ngui ndaiga mwena ri akihura honi akija rugama akiuma ngiona ni mwecimiwa so and so akijira agikorwo Kenyans othe mahana uguo ri bururi bitu ngikoragwo thayo niguo agicokia guoko muhuko ngiguthwo guoko kwa mirongo niguo ndiro hari gukinya ri kicarie tumae withambe moko ni wicokerie ngatho okirie kanyama undu ucio kingenia ngiona atiriri niguo gwika wega ri niwe weika niguo na gwika uru ri niwe weika mutigi wa ihiga bara ri niwe urehingicaga niguo ndarahingicaga muki mweheria wa ihiga ri niguo aroka arona kirathimo atiriri weka wega ri niwe weika na weka uru niwe weika ona njuga atiri Paulo ndi tutiuga koria thino yathukire thino ndiri andu angi magathondeka no ithuĩ na njira ya kumithondeka ri niwe
wathondeka haku ri nani hakwa ri teneagira mundu atanecira guthondeka thi yothe ri ni ambia athondeke haria ri thank you Adaro tinde wega ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithu nawe tagikwa na mukungugu na nikio tukaga hari uri we guguthikiriria ona kuonana nawe Inoro ni rathondeka muraia wa kawaida wakinya ni utana witu naguo nduri githimi muciĩ wa tuginotana ni githomo kia urimi mugambo wa murimi ni githomo kia mabuku uhoro wa dini na witikio iyo na unduire witu giko ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kuhe mieke kuri andu othe na tũtinogete ona hanini ucio ni uhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa tuginotana muciĩ wa tuginotana Inoro ni stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu Inoro nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 8 na ndagĩka ici 3 nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrora maũndũ merĩ matatũ nĩgetha tũnyite mũgeni witũ ũgeni nĩgetha tũrĩ maandĩka ndũmĩrĩri cia atumia tumathome morning mimi natambua principal Center Anne's Jorua Girls kune Laikipia Madam Jane Jerry Mugo, she is an ideal woman. Solomon Kimani wa nyina wa Dishon ni ndirwa nyambo kinangofu uria atumia rwamiri bugwa mutumia uria gatha. Yes. Hongera to all women over there, Nyox in particular. Nakumbuka alitoka Hosina akarudi job na hakuna analegea kazidi. She is thank you. Haroni Dennis kumako wa haraka ndo niko ndani ya show ndagithiria Charles Kongona Pastor Moiga enyaga kinagofu. Strength of a woman 51 years serving. Wewe ni 51 years serving. Yes. We congratulate you my love. Donatwira witago atia no ni gatho umuthe ni tuguthi na mbere tukugwagira atumia aria hothe makire ona ithuĩ tunawambia nyinyi wa mama hongera ino wagitiga yake natambua my mom no kodi kuingirite mama Koi Kaguthi Bethi wa Njiro M ni atamburwo tamburai mami na shosho witũ ni manderete na njĩra njega mũno. Beautiful. Haya hari mũndũ rauga atirĩrĩ Happy International Women's Day kũrĩ Lucy Jerry Njoroge kuma Kangi Marwathia Kerine Village. Right. Strength of a woman to all the ladies for a job well done. Hari mũndũ rauga Jeff niĩ ngũtambũra maitũ arĩa kũrĩa Murang'a County Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũtũrera wega. Katobe tugethane na mheshimiwa twagethane nagetha tobe tuthie kura ngorono-inĩ ya wonjoria. Yes. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Good morning. Good morning. Kwerwo atia? Kundu thaka kundu kwega bũrũri mwega wa iria na ũkĩ na thayũ mũingĩ. Good to see you. Very nice. Nĩ mĩaka mĩingĩ tũtirĩgĩte anga kuonana. Twĩrĩgaine March nĩ ndacerire itũra rĩrĩ na ngĩingĩra ceceni haya kwarĩ March tarĩki 28 by the way karirikana tondũ ndathiaga gwitũ Karau ndageraga injinia na nĩ kwaurire mũno kwaria twaragia ngona ta tutere aka nĩ kwaria na tondũ wanjĩrire atĩrĩ Nyox nĩ wanjĩrire mũthenya wa mĩthenya nĩ ũrĩcera matũra maitũ kũrĩa rĩu kũrĩa nĩkuo gwĩtagwo the land of milk and honey nĩ kũratonyeka Nyandarua tondũ mbura nĩ ĩraura ĩgacoka ĩgacenia na nĩ tũkoretwo twĩna a dry spell nene meaning then bara itikire njega ũguo citũ itirĩ ciagira ũguo no mbura ndĩingĩrĩte mũno so no ti kũru ũguo no he matũra ũtangĩkĩingĩra ũguo ũngĩikũrũka itũra tarĩ ya Ngũrika rĩ nĩ ũgũkua mbuti no thiĩ kilomita cigana ũna Ngũrika nĩ kũrĩa kwa Faũrũ wa Iganjo. Ngũrika nĩ kuo kwa Faũrũ na no kuo kwa maitũ Sicily tondũ niĩ itũra rĩakwa rĩtagwo wodi nĩ Kanjuĩrĩ na Ngũrika ĩ Kanjuĩrĩ no itũra rĩakwa nĩ Tumaini
Fauro nake ni mwena ucio ungi na mundu gwetwo Kihenjo kuria andu fani muno kuu gucia ni manyuaga mai karibu sana twakana na gukuona mwageithania na kana nyune mukiarangagiri by the way ndu ririgite kumwariria ritera mwisho hindi wari guku ndimuonete ona ndirigite kuonana sister ndirigite kumuona karibu sana na happy new year tutirigite gukionana thank you muno na mwaka tukitwe machi uguo no happy new year ithurio gathira April katume tuthi ngororo-ini ya wonjoria muthikirire tu katunyitanire na Cecily Kariuki. Cecily Kariuki ni akoretwo ari bururi-ini utongoria bururi-ini uyu wito wa Kenya na ni arutite wira muingi muno ni tugukorwo tugikirora maundu megie Happy International Women's Day na tukirora atumia uria mekite thimu ya mwaka uyu ugire retwo ni give to gain yes, very good iyo ni thimu njega ya mwaka uyu wa 2026 right. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mani mo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Thirikari ya Kenya ni ereire muingi wa bururi kwina maguta ma kuigana ona thengi wa bara kwehereria gitaro-ini kia warafu na gucungirira mathogora ma maguta kwambatira. Minista wa maguta na hinya uria uhuthikaga niwe Opiyo Wandayi augite bururi wina maguta mangihũthĩrwo nginya muthia-ini wa mweri wena mwaka uyu. Minista ni acokete kuuga na marakuruhania itemi hari ngirimiti ya thirikari gwa thirikari hari wendia wa maguta makiroraga uria bara iyo ihiana. Ndumĩrĩri ya thirikari iroka rĩrĩ thogora wa maguta bururi-ini wa Ngeretha mambatirĩte na gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ igana thutha wa mĩhang'o ya gũkinyanĩria gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩrĩa gĩcukagĩrĩrio maguta maingĩ gĩa Strait of Hormuz hakuhĩ na Iran gũtharario. Ngorono ya wonjoria na rũhonge rwa kĩgĩna thĩinĩ wa thĩ rwa IMF nĩ rũrutĩte ndũmĩrĩri ya wonjoria wa thĩ nĩ gũtharario kuma na mbara gatagatĩ ka Iran, Israel na Amerika. IMF yugĩte kwambatĩra kwa mathogora ma maguta gũthoga wonjoria hamwe na ũcenjania wa mbeca nĩ ũkũhutio na njĩra nene. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩno kuma Washington bũrũri-inĩ wa Amerika, IMF yugĩte nĩ ĩkaruta ndũmĩrĩri mũthia-inĩ wa mweri wena mwaka ũyũ ĩgiĩ mbara ĩno ũrĩa ĩkũhutio tonga wa thĩ. Ngorono ya wonjoria rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka bũrũri-inĩ KWS nĩ rũrugũrĩtie ũhũthĩri wa kamera cia rĩera-inĩ nĩcio drones na rũrenda rwa AI harĩ kũnyabaranya njara cia nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ igana kĩa mĩgũnda ya Kenya gĩkoragwo kĩrĩ njara cia nyamũ cia gĩthaka. Mũgamĩrĩri wa KWS Erastus Kanga augĩte ũhũthĩri ũyũ wa tekinoronjĩ nĩ ũgũteithia kũmenyerera nyamũ cia gĩthaka ta njogu, huria, mĩrũthi ona nyaga gatagatĩ ka nyamũ ingĩ. We are seeing the use of drones embedded into artificial intelligence. We are also adding that into our other area programs and a long-range communication network that is really working for us in this expansive network of collecting data from morning to evening, and this is leading to the protection and the conservation of not only our wildlife but the species or the landscapes that we are protecting. Na kamũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Konza Technopolis Development Authority niwe John Paul Okwiri augĩte nĩ mekũnengera KWS drone camera cia rĩera-inĩ nĩguo kũmateithia kũhĩmbĩria tekinoronjĩ kũmenyerera nyamũ cia gĩthaka. We have a regulated drone airspace where drones will be able to participate in live demonstration in order to showcase the technology that is being used in conservation. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. nĩ ihinda rĩega rĩa gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana
Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ tũrambĩrĩria kũrĩa Murang'a kũrĩa thirikari ya gĩcigo kĩu ĩrugũrĩtie mũbango wa gwaka iganda mũgũnda-inĩ wa eka 300,000 ũrĩa hau kabere waramatagwo nĩ kambuni ya ũkũria wa mananathi ya Del Monte. Gavana Ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata aroiga iganda ngũrani nĩ iria igwakwo nĩ igũcangĩra hanene harĩ gũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mũingĩ. Nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wonjoria Hassan Abubakar oigĩte hamwe na iganda iria igwakwo nĩ cia gũthondeka ndawa cia ũrĩmi. Mwandĩki kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira niwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Thutha wa kĩgomano kĩa igithia kĩrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a yatabanirie mwaka mũthiru mweri-inĩ wa gatandatũ gĩa kũrehe aigithia thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a yugaga nĩ wa eka 1,300 mwena wa Makenji ũrĩa warekereirio nĩ kambuni ya ũkũria wa mananathi Del Monte. Rĩu thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrauga aigithia makinyo 27 nĩo mahĩtũkirio na 6 wao arĩa magũkorwo magĩaka iganda ngũrani makĩrugũrĩrio mũthingi wao ũmũthĩ mũgũnda-inĩ ũyũ. Nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya iganda na wĩigithia nĩwe Abubakar Hassan Abubakar ũnyitanĩri-inĩ na gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata. Tunashukuru gavana wenu ameweza kutupatia 500 acres hapa tuweze kutengeneza extra processing zone which is another industrial park which is focused on export orient. Na Mheshimiwa Rais amesema anataka hii industrial park hapa ifunguliwe by June 2026. Tumepata so far 57.7 million ili shige kakaudo fulani shigule dawa shika maudo bana. Kwa guarantee so far tuko ni 177 million. So once they get the title tutakuwa in cash. So far tumepata 229 million ambazo zimeenda kusaidia watu wa Murang'a na hii process. Mwandĩki ũyũ mũkaru akiuga thirikari nene nĩ ĩrarongoreria gwaka iganda ngũrani arĩ nĩ hamwe na cia ndawa thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ kumana na ũnyitanĩri mwerũ ũrĩa magĩte na thirikari ya China. Anataka hii Murang'a Industrial Park ikuwe a pharmaceutical industrial manufacturing or hub for East Africa. Gũkĩrĩgĩrĩrwo kũgĩa na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra mwena ũyũ. We are glad the governor you allocated us some land 66 acres going to do some value addition so that we don't sell our teas in bulk the way we sell and when we are 10 of us. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Makenji mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Na kuo Nyandarua arĩmi nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi nĩguo makonaga umithio wĩra-inĩ wao. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ ataaramu hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũrarĩ wa meharĩria ma monanio ma ũrĩmi na marĩa mararĩirio gũgatabanio mũthia-inĩ wa mweri ũyũ kũrĩa mwena wa Njabĩ-inĩ Kĩnangobu. Mwandĩki Simon Igure nĩ warahinyia ũhoro ũyũ. Mwena wa injinia kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo ataaramu a ũrĩmi maragomanĩte kwarĩra mĩtaratara ya monanio ma ũrĩmi marĩa matanyĩtwo gũgekĩka mũthia-inĩ wa mweri ũyũ kũrĩa maikĩtie rĩtana kũrĩ arĩmi kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Na nĩ tũkwenda kwĩra arĩmi othe meyumĩrie moke mathome maũndũ megiĩ agriculture tondũ rĩera nĩ rĩcenjirie, kwĩna innovation ciũkire, monie mbegũ iria certified na ũrĩa ihandagwo na kũmenya iria ci counterfeit. Maugĩte ũndũ ũcio nĩ wa bata kuona nĩ kũgĩte na ũgarũrũku wa rĩera ũndũ ũrĩa ũtũmĩte magetha gũcoka thĩ. Mĩrimũ ĩtũ affecta mũno ta mũrimũ wa ECF kana mũrimũ wa ngũha, mũrimũ wa mastitis twakorwo tũgĩthomithania ũrĩa mũrĩmi abatiĩ gũkorwo agĩteithia ngũkũ ciake na prevent mĩrimũ kana kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩtagĩra ngũkũ. Mazao twĩta Nyandarua tũrĩ arĩmi a waru nĩ mathiĩte thĩ mũno na nĩ ũndũ irathima tĩri na mũthenya ũcio nĩ mũgoka gũbundithio ũrĩa mũngĩthima tĩri, bataraitha iria mũbatiĩ gũtũmĩra mĩgũnda-inĩ ĩno yanyu nĩguo tũhote kũ-increase mazao maitũ na mũgoka mwĩharĩirie gũthoma ũhoro wa tĩri ona nginya gũthimĩrwo tĩri wanyu. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũrĩmi ĩkoretwo ĩkĩhũra arĩmi njeki na njĩra citiganĩte iria nĩ hamwe na kũheana mbegũ cia mahiũ. The county government nĩ ĩkoretwo ĩgĩsubsidize AI, ũgakora mũrĩmi handũ ha gũthiĩ kũrĩhio 1,500, the county government is now giving us a subsidy, ũgakorwo ũgwĩtia o ciringi 400. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Nayo thirikari nĩ ĩteteire ikinya rĩa gwakĩra nyũmba maabitha
rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ NYS kũrĩa mũtitũ-inĩ wa Karura ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ ya gũthiĩ Kiambu. Minista wa marĩa matũrigicĩirie Deborah Barasa aroiga maraka nĩguo mahote kana marakĩrwo nĩguo mahote gũkũria mĩũngũrwa ya mĩtĩ ĩrĩa gũcoka gũthiĩ kũhandwo mĩtitũ-inĩ. Barasa aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũrĩa mwena wa Kajiado Kabini akiuga mwaka ũyũ wika thirikari ĩrĩgĩrĩire kũhanda mĩũngũrwa bilioni 1 ya mĩtĩ. Wacuka wa Kĩarie nĩwe ũratũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Akiaria hĩndĩ ya icera rĩake ceceni-inĩ ya ũkũria wa mĩtĩ ya Ngong'u Kajiado ya rũgongo, minista wa marĩa matũrigicĩirie gũkũ bũrũri-inĩ Deborah Barasa augĩte thirikari ndĩrĩ na itanya rĩa gwaka nyũmba cia thogora wa raithi mũtitũ-inĩ o wothe, gũkũ agĩthinyĩrĩria nyũmba iria irĩ mĩtitũ-inĩ ta wa Karura nĩ cia maobitha a NYS arĩa itanya rĩao nĩ gũteithĩrĩria ũkũria-inĩ wa mĩũngũrwa ya mĩtĩ. There is no forest that is being encroached, you know. We are not building affordable housing in the forest. As you can see, these are temporary homes for the human resource capacity, which is the NYS, to support us in seedling propagation. Maya mokĩte rĩrĩ arũgamĩrĩri a mũtitũ wa Karura matetetio nĩ kĩrĩa marauga nĩ kwĩgwatĩrwo kwa mũtitũ ũyũ, ũndũ ũrĩa mamenereirie makiuga mũtitũ ũcio nĩ gũthũkio ũrathũkangio. Right now there is a construction inside this forest allegedly to create housing for NYS, National Youth Service, who will be doing, when we ask why are they coming to the forest, that they will be raising 2 million tree seedlings. They have not asked us to do it and we have refused. Ede harĩ maya, Barasa akiuga gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio harĩ gũkinyanĩria kĩoneki kĩa ũhandi wa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ede akiuga makoretwo magũmĩirwo nĩ mĩhĩnga mĩaka-inĩ mĩhĩtũku, akiuga rĩu marĩ na itanya rĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 1 mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. As you can see here, we are propagating more seedlings because we've been unable to achieve our targets in the previous years. But this year we want to achieve our 1 billion target. That is, we want to plant 1 billion trees this year. But it's not only in this forest station. You'll see a lot of activities in all the forest stations because we want each forest station to produce a bare minimum of 2 million. Gũkinyĩria rĩu, kũrĩ na natharĩ cia ũkũria wa mĩtĩ itanyihĩire 170 gũkũ bũrũri-inĩ, na itanya rĩa o natharĩ nĩ gũkũria makĩria ma mĩũngũrwa milioni 2 o mwaka. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Bas, haruni thaa 2 na ndagĩka 9 reke tũingĩre kana tũrike thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ nyendaga hingo ciothe ndona Cecily nĩ nyendaga kũmũria ũhoro wĩgiĩ health, tondũ nĩ njũĩ nĩ aikarire ndoketi-inĩ ya health for a while, na no tũkoretwo twĩna mathĩna ma health itũ na njĩra nene mũno. Na nĩ ndirikanaga nĩo matũreheire marĩgĩtarĩ kuma kũrĩa Cuba, na nĩ matũreheire mũtaratara wonekanaga wĩ mwega mũno ũrĩa ũngĩtũteithia ta bũrũri. Nĩ mendaga ũhoro ũcio, ndimenyaga we wonaga ta tuorĩire ha mweshimwa. Thengio mũno Jeff na Nyokso njĩtĩkĩrie nyambe keithie mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na mũno makĩria ũnjĩtĩkĩrie keithie maitũ Eunice nĩ akoragwo agĩtune in ona na tũmĩaka twega na tũkagoca Ngai nĩ kũmũhe thikũ nyingĩ, na ngeithie mũthikĩrĩria arata kwa Nyandarua. Nĩ ndahũrĩrwo thimũ nyingĩ haha, nyambirie kũhũrĩrwo thimũ 6:30 maigua nĩ ndĩroka teretange ũguo mwamũkĩre ngeithi na ũrĩa tũkiugaga mũgatune in, tondũ gũkũ rĩ gũkũ titakuo kumagwo tũkiugaga tondũ nĩ mũkorwo na ndereti cia gũtara andũ na cia gũchallenge andũ nĩguo tũkorwo tũkĩrora maũndũ na njĩra citiganĩte. Njoke gwĩ kĩũria gĩaku nĩguo ũkaririkana wega 2018 niĩ mwene na magũrũ maya makwa nĩ ndahaicire ndege na ngĩthiĩ kũndũ gwĩtwo Havana, Cuba, na ndarĩ na timu ya thiĩte mbere yakwa
ya tokoretio ni my colleague the late Makoha George yes tonwe warugamirire riu kindu twitaga the practitioners board Kenya Medical Practitioners Board uguo ni mathire me marigitari maiganona megatu yes na magithuthuria magi shortlist magi interview ndagitari na nie ndagithiaga o gusaini agreement na thirikari niguo ndagitari magiuke na nimokire igana rimwe specialized doctors na turi oho agreement ino ndasainaga ri ni atwaraga mandagitari aitu magana meri niguo nao mathie magithome mone uria Cuba health ikoragwo kideliver ngehoka ni mathomire miaka iri na magicoka ngehoka ni maratutungatira yes ni hatworire tworire ni gutuika ati ithui tatongoria angikorwo Jeff umuthi no waheo wira urute urute no ni uroneka toraruta wega ndehera Jeff wehera uhe Nyox kana uhe Sicily goka mitaratara yona ikiruta wira no muhaka njoke ndimitinie njukana yakwa ukana yaku niguo ritwa ria Jeff uri uraruta wira wina ugima niguo riu nguninire hau tugakorwo utongoria ubati gukorwo ri conveyor belt ndakunengereria nitaka baton karia karire ugatwarithia tondu twashinda ni timu ya shida no utongoria wa Kenya ndure hakiri ya gwiciria uguo njuria niki haria ndoka na mitambo yakwa na maundu ma mitaratara yakwa ri no ho ndiretha nguria ki nguria gatui commission na nikio ukuona mitaratara ya ku reform NHIF tondu nie na nie ndakorirwo ndina timu ndapointete ngimagazeti ngimahe mieri 6 niguo matare bururi through nie mandare wagiriru wa urigitani within the county within the country yes tungi wambiriria ha na tungi reform institution ta NHIF kuri ari na gaps tungi reform atia niguo urigitani ukorwo ri mwega yes kana wagirire kuri haria twari no handu ha mitaratara yo kuiyukio ria timu ino ya ndarite thirikari ya Ruto yoka mokire makiona mena hakiri nyingi kuri aria mari kuo mbere magithukia mibango na mitaratara ria twabangite tiho makirehe kindu gigwitwo fast 104 billion no haka twethere kirei mitambo ya 104 billion yes contract iria kana report iria ndahetwo riu ni timu ino tutiabatie kuhuthira bilioni ona imwe ihuire imwe 800 million ni cingeiganire guthondeka mitambo riu ya urigitani within NHIF to ni ya collect besha na gukorwo na system transparent atwe watwara claim yaku tondu ithibitari mitambo yo ni gukorwo ni ronania transparently ni uma thibitari X akorwo ni avenue na no arigitwo murimu umoyo no arigitwo 800 million nishingeiganire no riu thirikari ya Ruto ni yoka na ni mokire mena ngaragu iguru muno na nikyo nginya umuthi gutire wira thirikari ino ya Ruto iraruta ati ni muingire nda guteithia ni guikara thi gutara mathabu mekuria ki turia nime riu watu gakireherwo magoti ma housing levy ona mundu utari na bata nyumba tondu enayo no mhako gitinio igoti utoi nyumba ga guteithia atia mitaratara yo yokire tucoke riu kwi health 104 billion ndieka Jeff ni urathikiriria 104 billion no kugite na guga billion ndingithira B for boy ndingithira ndingiathirire billion imwe ni twoka twahura 104 billion uhoro cia ngikoro ndwarakaririe mu Kenya ndirenda umuthi aririkane na arakare uria ni mwene ndarakarire tondu mbeca icio ni kuoya twoire ito ikioya cikiria na manjigwe mekuria maritoni moi gutiri mutambo wa muthemba ucio haya fast forward ni twoka ni turenda ku reform NHIF no tutiugite NHIF ri tutarurei tumeikie nja tucirendi tuikie njai tugite ni ranidi ku reform oi niguo mbeca iria cingikoo ni cioraga kana transparency iria gutakiri tuthinge marima macio no tutiugite ati ni kindu kiurui tuke tuikie nja no tone turenda gia kuria ri mitaratara iria twabangite igiuka igikuria ekirwo turi o hau nie last week de kuriha biru ya my brother
na twareha bill ri twina cover ya SHA uhoro wina kieha cover ya SHA ri irathira November ndiraria uhoro wa last month admission ya last month athie thibitari akirwo ndungiadmitwo under SHA tondu angikorwo cover yaku irathira November ri no muhaka ucoke uthi urihe mwaka ungi umwe tondu kwa admitwo korwo na SHA no muhaka ukorwo wina mieri 12 in between. Yes. No igwa ne February na November. Ujire uicire ukoragwo hana atia akorwo ti uici. Na mundu wanyarira ri ti mundu we wira ni mundu turateithia. Yes. Na aigira haria biru igiukore yokire percentage ile yacokire kurihwo. Yes. Ona ti 20% contribution ya total. Yes. No anyita in between besha ici iri wona ti cia mitambo cirathie ku tucoke turugame haria president Ruto ereke mukenya atiriri ni twina andu 29 million registered mara register meke atia marihiro 10%. I mean give us a break. To help break atire kai tarake torani atiriri muheshimiwa Sisli kai kuri andu mararihirwo nyingi na angi magatuika matinarihirwo nyingi kana what is the understanding yasha to ni kuri na andu angi marauga ithuĩ turathire turarihirwo na mũrwaru itu tutiri kindu turetirio no na mauga mari thikũ icio na gutiri ganga kasi yanagwo turu ciothe ira ni gutari go prompt ura prompt do we have a difference in the amount of money mo Kenya ararihirwo mo Kenya nyoka fi ararihirwo kana what is the understanding ni ona dikitua atene da understand no hatire na kwiragwo uigananu wa treatment tondu o murwaru ndiraria ri last year ri twarihire 100% tondu gwatuikire mitambo ya SHA ndiramuyukia twamurihire everything uguo ni experience iria ndaigwa ni ngurani uguo rouga he mundu kurihirwo urohitia ukorwo we ni urahutania na mutongoria wi siasa-ini ukurihirwo everything ni ukurihirwo to matirakienda macambe na ni marenda moka guku magakira andu SHA ni iraruta wira you know uguo ngehoka muthenya wa mithenya mu Kenya A B na C ni magoka na mauge ni tuiganaine maitho-ini ma thirikari na maitho-ini ma service iria turaheo ni thirikari itu Kituria hikiuria ni getha tume hau having served the CS wa bururi wa Kenya do you feel ni twagirwo higo kinya andu tuge office ya CS na PS itige gutuika ni politically inclined ati ni ndoka na andu akwa Sisli regardless of how good you served na ringiona ni turonetwo na ringi ndurikitie nginya term tondu ngira ingirite idariga nona ugoka ugatuika ni warutururwo ngarehe kuria kamuira ningi athome agoka na ukoroku wake na akiakaria ni turonete riu thirikari ya Ruto ni kugite na a lot of changes kuma riria yatuikire ni aingira ni twagirwo gukinya andu ta a Kenya twirane riu heiturwa tungienda itige gutuika ati ni cia kiuteti ugirora katiba itu ri 2010 mundu wetwo CS kana minister afatie gukorwo akirora Nyoks na maitho maria ararora Jeff no waigira haria he maundu meri maroka makahana ta marahitana waikarira gaturwa kindu gigwitwo power ikaingira mutwe ukambiriria kwariria mu Kenya ta ino mutahikire to ndari na value we gitonga giaku ni president uyu wa gusainira ukariganirwo gitonga giaku ni Nyoks na wakariuki no to tutihota gukweheria ri ugagituika riu we power ni you are drunk with power niguo tugaga number 1 number 2 hario kia point ori uyu wakwa point president ri dauma na shughuli ati ni wira rendo rute no it is a boys club we no amu supportire mugietha kura no gwa ikara haria weteithie tondu ndui ni ihinda rigana atia na we mwene angikorwo kionereria kia Ruto ni ati ungumania ni kindu kiega ri we minister wake ri wakiuga ungumania ni muru niki ungumania if your boss tells you is okay it's okay sawa yes no riu kiure ni atirire na tugithi na mbere ateti megutura mari ateti uguo
ni ndaingira ndita Jeff no nginya jethe andu aria mego serve interest ciakwa ni ndina fatana maundu macio mangi hindi tugakinya tuthie toguo wathiite Cuba guthoma maundu megie health taru githomo gitu kina problem education university funding model uguo hindi tugakinya twikore handu ta hau ati mundu wa cagurwo eta minister wa health ni Cecily kana Jeff na gutiri kurutwo ona arutwo ni hari na mutaratara uria ukurumirirwo ni gwiciria tondu ni tukoretwo handu ta hau ri it is not rocket science gucoka hau ugirikana thirikari ya Kibaki na havwe thirikari ya Uhuru muno makiria mundu ni aheagwo wira na akamenya ndaheo wira gutungata dinaheo wira niguo hone ndahikire andu ndaheo gutungata noguo ni possible no Mukenya nake hari ari ri na nikio ngenaga niguka ceceni cianyu Mukenya hari ari nake ni mukunidi mumunore muno makiria amenye ati ena right ono muthi tungiuga minister fulani no muhaka ainuke na turaugira twi guku ni ekuinuka tondu ni tuguthie aria tuthurite members of parliament tondu watho ni urametikiria ku impeach na kwehutia mundu uri urehete shafu ya muthemba ucio no ni tukunidi na ithui twi a Kenya ordinary twite kamucemanio turia giki niki turathura totari wana members of parliament ira mwathurire ri ni tuge mwathurire ndio kana wajigwa mwathurire tondia ri hau ne mathire handu ha guthie kuruta wira wa kumu represent na kuria kana murarutirwo wira magituika nao ni maingira o kirafu kia executive riu mahuragirwo thimu ni president makerwo motion ino hituke na ndikahituke Jeff ndakonekane hau nyoksi onekane magituika riu matiri na independence na tondu muingi ena watho wa kuricall mundu ucio agienda member of parliament utara ku represent watho ni itikiritie Wanjiku kuricall ewehere tondu rake musafu tondu Wanjiku ndehota gukinya parliament ri uria tutumire ri niwe tufatie kuhe mafatara maitu including kuricall ma minister maya no uguo Mukenya nake no muhaka a exercise watho uria wi moko-ini make no riu tugikiraga tukanegena na ndiku complain mwanegena ri mugetera 2027 ti August mukaingata othe na taru ni njetereire to ni mekuingatwa ingi ni mekuinuka magituikite part of the executive no he handu wauga ha bata muno ni twikaga mathabu maitu Cecily ithwe riu wakorwo niwe twanoga niwe ni tondu ringi ona ndunaina rwimbo cause truth be told ndimona ti horo wa mundu as an individual ni tondu wa season na political environment area iku kiuo kanyo kiria gioka tugatuika as long as kuria na mundu gwitwo Cecily me mwena wa rwimbo ruria ithwe turenda ruinwo na ni rwimbo ruria tureheirwo no ateti acio for their own personal gains nie na Wanjiru tutigũcagũrwo despite our work na nginya maundu maria twikire to ni tuonete abunge makauga ucio ni aderivate ni atwakeire bara mugacoka ona mutaninite mukamukauga woi kairo na ithwe twaikirie oguo na kai ona ni matwiraga mukauga gai ucio ithwe ni ithwe twaingatire no kaba kau tuo ni tukuhota gutuika ni tukugia na atongoria mena wigiririkia uria turenda angikorwo ithwe tugukuo ni kihuhukanio giote ti tondu bururi wa Kenya truth be told either kabira itu mundu witu kiama gitu na kiundu kiria kirathie na mbere Nyoks de muceri matura-ini muno makiria especially Nyandarua haria Wanjiku akinyitio ni thina uria araria riu araria thina na giciko tondu uchumi ni wacio niguo bururi utigeirwo njamba ciganona 1% he uthuthuria uria ekirwo 1% of wotonga wa Kenya wi moko-ini 78% okay duta 70% wi moko-ini ma 1% population ya Kenya aria angi othe you on your own thina uria Mukenya wa kawaida arari umuthi gwiciria no mwaka ecirie ria keri to gutiragithekwo thibita urigitani niguo cio nituga ciana university ni tuwe haria ciragererio gacira kau ni tuwe uchumi twerirwo bottom up mama bogari tigo githeka aragitheka na mutu wa boda boda no gwitu ni kurira ararira Nyandarua ni kurira ararira
gacira karia magereirio ni thirikari ya Ruto ni megwikunya muni na meciria ria keri niguo mori atiriri tugiuka guthurana 2027 ri ni mutongoria wa muthemba uriku ni kanyoni ka muthemba uriku gaka karoka gutwariria twanona twanaigua akiruta wira ni tuwe no arute ena uigiririku ni muici kagwaru kana ni uyu niki a Kenya haria makinyite na niguo marauga mbeca ni ciukite andu mena indo aria me thirikari riu na mbeca ni iraheona na njira ya magegania ni ndire ndona mbeca cia muthemba ucio no ni marauga tondu ni muraremirwo ni guturutira wira ri mwoka nacio ri ni tuguciria to ni magoti maria maitu mureka atia no kura ni siri ni ithuĩ tũ ũrĩa tũgeka matũra-inĩ ũguo kwĩna ciũria na ngakena mũno tondũ ta gũkũ ceceni ĩno no mwaka mũthiĩ na mbere kũnora Mũkenya nĩguo akoria akeyũria ciũria iria cingĩmũteithia raundi ĩyo ĩngĩ noguo nĩ ndĩona nĩ gũkũgĩa ũgarũrũku kwĩragwo atĩrĩrĩ mũthũngũ augire atĩrĩrĩ when you hit rock bottom you can only go up Mũkenya rĩu nĩ ahitĩte rock bottom ethĩ biũ rĩu no ambatire the same narrative niyo yari 2022 tukiruta uhuru on 2017 on 2017 on 13 we have been in this country na rwimbo ruru turaina rigwa kahinda gaka ruinagwo ni andu aria me mwena wa mũng'ethanĩro niguo na korwo mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua thaa ici ario thirikari rutingirainwo gururainwo niguo niki giki gitumaga tugatuika turaruina at this particular time no riria kura cioka ni tuwe we wasavire ta minister ogima wa mwiri we saw what you did we saw what you implemented gugacoka ugatuika ma genuinely wena wendo wa muingi no twathie irebe-ini ithuĩ tukwenda kuria ni tondu kuria nioka uria ithuĩ tukwenda o muingi ucio uratuma wikarire giti kiu Sicily ugakwamba no kauga ithuĩ Sicily ni toe ni muruti wira no ithuĩ kaba muici witu na mũng'ethanĩro gwĩthakaria ũkĩonanagia ũrĩa thirikari ĩ njũru no gacoka kaingĩ tondu uyu wikuo thaa ici wari mũng'ethanĩro hĩndĩ ĩyo you remember niĩ ndĩ mũng'ethanĩro na ndikĩ ndakorwo kuo tũkoretwo mwena ũrĩa ũngĩ tũkoretwo mwena wa thirikari no atĩrĩrĩ ndenda mwĩcirie kana tũngĩkinya handũ gũtarĩ na mũng'ethanĩro rĩ na nikio katiba nĩyonete officially no mwaka tukona opposition tondu aya nao mangĩkĩria January no ri aragia no ri aragiria Wanjiku let's say uguo mũng'ethanĩro is the right thing na tũtingĩkĩina rwĩmbo rũrĩkũ na kũu nĩkuo tũkĩrĩ njokia thutha 2013 na kũrĩa kũngĩ na 2017 Mũkenya ndarĩ akinya harĩa tũrĩ ũmũthĩ nyoka vino njĩrire ũndũ ũngĩ we kwanyu ndiũĩ kana nĩ kwega compared na 2013 uguo ndacoka harĩa kuga atĩrĩrĩ nĩ tũkũnindi twĩcirie na njĩra ngũrani kũrĩa tũkoretwo tũgĩciria na tũtigakorwo tũraina rwĩmbo for the sake of tũrĩ atindĩke Mũkenya wa kawaida ndaikarĩte na njĩra njega gwĩciria nderetio nĩ njega nĩ gũbatara mũthenya ũngĩ gwĩciria gũbatara mathaa ta merĩ ya nigetha tumahe nginya muingi ucio kanya matwire niki gicokaga gucenjia hindi no matwakaya twauga twerana gutiri kuri wacoka we wona githurano maumirira urigago kuragia ati niki hari urathie gwikia kura tugakura ni siri that is true hari he category cia andu eri he mundu guthia kuvotira Jeff tondu kioneki kia Jeff na maundu maria angika uigiririku wake ndicua uguo hau ndungĩnjeheria ona ũngĩkorwo ũnjigĩire milioni 2 hau no he mundu guthii aheo matano irukana uria twari kuria mbere uheo matano na wambe utige kibandi to ni ukagira magana mangi matano mundu ucio araire atarite ona gatwi uguo agatuika intimidated na agatuika excited tona niona ngiri akendia wiyathi wake ndaria na andu akwa kuria Nyandarua ndiramera atiriri ni ukuria ngiri kana ona ngiri 2 muthenya ucio na rucio emiaka 5 ugukorwo gikatia na riu makorania ciuria icio kaba twĩime ona ũmũthĩ o ũrĩa tũtanarĩa ira na ithuĩ tũkorwo twĩna wagĩrĩru matũra-inĩ mĩario nĩ ndĩramĩigua no he percentage ĩthiaga ĩkahĩngĩcwo harĩa nĩ ũndũ wa quick money icio mũraheo hau mũkagũrwo. Number 2, intimidation nĩ koragwo ĩrĩ igũrũ mũno tondũ ta niĩ 2022 nĩ ndawitnessire kanjuĩrĩ gwitũ ũhoro ũcio wa kũgũra andũ
na ndakiripoti to ni ndaripotie o uria fati kuripotire ni gwatuikire muthigari ni arekereirie iyo wanyitirwo akeheana mbeca na akirekererio riu gutiri undu ingi agikire uguo system nayo ni ukaga igatuika ikahuthirwo uru abuse of systems ni thirikari. Reke turore horo wigie kiumia giki kana mweri uyu ni wa kuririkana atumia International Women's Day na hari mbia tukwaragia tutari on air na ni wakiuga thimu ya mwaka uyu hihi ni tukugeria gukima congratulate hane tondu wa wira mwega marutite no ni tukuririkana Maraga ni athiri akiuga bunge dissolve ni tuiguaga directino president augite ministers akene 50% na digwishia ni tukinyite hau gwatuikire uhoro wege maine nginya woyani wa mawira Sisli. Yes, 50%. Gutigatike ati kwina agenda imwe ati ikoragwo riu taru ithwe guku tuko tuiganaine ni ere ithwe turi kogwo ri ni tuhingetie na ringi ni kukiri kundu kungi kuigetie but mostly na kuria kurabatarania na nginya nikyo kwagire nginyagia no uhoro wege maine na affirmative action gatuika riu turakienda atumia gituma heiturwa ici twogerie kumoyoya no ithaburi yeko ri we still incline more tari we no ukoro hau na githomo kiu giaku giothe wathomire Sisli no ta ukua wa maundu but ukaigwa muingiri ni wa prefer Jeff ti tondu wa kindu kingi because of the gender niguo yes uhoro wa mani ucio na katiba tondu ni onete gender nituge gender ya atumia ni tigitwo thutha handu hanene muno maundu-ini maingi muno makiria na ti formula ya kwenda gutigwo thutha no uria twarerirwo ri society ri norms cia society ri ni gwatuikaga andu aria mari tuge aria akuru kuri ithwe gwatuikaga kairetu ri wira waku ni ukuria kidogo we uthi uhike nyumba ugapotigane no horo wa cukuru uhike ona ni twetagwo mutuga kwene mburi no guo twetagwo na riu ni kurathi ugicenjagia no ni undu wa society uria iformetwo ri itagwo patriarchal society ukona preference akorwo ni maundu ma cukuru ni kana ni mwanake kairetu ri ona ko ndu guthoma ni ukahikana ni ugakorwo wina mucii na no sawa turi o hau patriarchal society ri ikiambiriria gukorwo na maundu twitaga stereotyping Jeff urarira kai we muiretu kai mutumia riu ukona Jeff ona ndangirira one na thino hana atia no nawe to nwerwo kairetu niko kariraga ri ugatuika riu ye throughout riu na ndungwiumia wakiheo na wira na ndungiumia tondu mutwe waku akuririo kiragwo kurira no sawa kana uye kwenda sympathy kuiguirwo tha turi o hau tugiuka opportunities cia mawira nacio ri gugituika ona ithwe twane na munyaka tugithoma na I am always grateful na my father and my mom God bless you tondu ithwe tugikora tweragwo gutire wa kairetu gutire wa kahi ugitungumania na hote guthoma ri ni uguthoma na nikyo twakorirwo na kanya na ti micii mingi riu that time tondu muiretu akiri athi ugua hike athi ambiririe family twaingira kundu gugitwo mawira-ini ri gugituika kau nakuo ri kwi mawira maria mangirutwo ni airitu kana atumia as opposed to athuri discrimination ige continue nikyo kuona ona twi mucamanio ringi ni uguthie na mwe boardroom na inyuothe mwe ma officers cai waigwo hau gukahana ta iko tarasavu ko tarasavu jaina uguo tondu horo cio wi hakirine na ngoro-ini muthuri ndangikioya brika na ni uria twakorire tumaundu tu ni turoka tugicenjagia kidogo no twaheo wira ri gutire na equal opportunity tondu nie haria ndicenduka thie maternity uguo promotion yakwa yakuamira hau uguo egukuamira hau ukariganirwo Jeff kana muthikiriria wira uria ndiraruta it is so important in fact ona ndathi maternity ndacoka fati gukorwo ngiheo promotion tondu na mawira America na matatu ni ndirarera rurire no nie ndirateithiriria hau kindu na wira no mwaka kitungumanie ndute no igatuika tari punishment ni ihera guthi maternity na nie tondu ndanagera hau ngaririkana chairman wa kundu ndarutaga wira DCU na ngwiciria kirio moyo uguo aigue tondu ni ndahonire no ti mutugo mwega ni ekunjuria atiriri kai utaratwiraga ni urathie maternity kataronaga
ona arona niki arona kire wira wake kuona kana kaga kuona nona kurugamia wira ni mari athiete reu ni discrimination no atiriri ne hakoragwo also na discrimination ya marihi pay mishara ate we mutumia no raruta na wira muingi kuri Jeff ugatwika mushara waku ni difference na waku ni munina nini tondu we mutumia maundu macio ni mokire katiba ya 2010 neria twatwikire actively involved ni undu wa movement cia atumia empowerment cia atumia na activism katiba ne yokire ne kiuga Kenya niguo turehe uigananu ri tondu angikorwo atumia ni 52% ni wega makaheo equal chance equal opportunity maundu-ini mothe guthoma mawira-ini mishara na maundu maria maturigiceirie ikiona ni wega ona tukorwo na affirmative action niguo nari atumia mahota kuhanyuka kidogo muthenya wa mithenya ri tukari uria muruga guku ati twina 1 for 1 gender parity yo itagwo gender parity na katiba ona yendete tigate kuga ni twakorirwo na iturwa 47 cia atumia affirmative ni yendaga tukorwo na 2/3 gender rule iria kuga atiriri angikorwo na opportunity cia wira ri gutire gender either ya thuri kana atumia ifati gukorwo i more than 2/3 niguo angikorwo atumia ni 33% percentage weki ikorwo ni athuri o vice versa tondu muthenya wa muthenya no tukinye na tuikore turiingi na to population no guo iragithie no watho cio ni uremete ku implementwo uguo we how 13 years later it from 2010 15 years later na ndure wa implementwo ni ria ndari minister wa gender ni twageririe na watho cio no watwarirwo nginya senate ukigera parliament national assembly ugithie nginya senate wacindeirwo hau no kihana tawa kwama no riu ndiraigua thirikari eno ni marakigeria na watho ucio no watumite nginya chief justice auge parliament dissolve to mwakire mwana wira wanyu ri mutikiinuke uguo he makinya maiganona tuthiete na mbere na no marathi wega na nikio mweri uyu march tugaga it is a women history month na niguo turore achievement iria tumikite uhoro wa kuiganania genders ciere na challenges iria twinacio Kenya twina challenges nyingi muno makiria gwiciria ne muonete o muthenya ni kuripotagwo kuratwika uthuthuria rauga o muthenya mutumia ni ekuragwo femicide tondu ni mutumia kana tondu ni kairitu gwito ni tukoretwo na cases nyingi muno cia twana tuiritu makaripo gakora ni gakwire gekuma gacukuru mwana cia korera hau oragwo niki to ni kairitu to first ni aba aripo acokoragwo cases cia femicide o muthenya gugakoragwo ni iraripotwo ri thirikari mwiko tondu thirikari ya Ruto mwokire mukiugo no horo wa gender based violence ni mukudiu nayo riu case iria iraripotwo ni nyingi muno makiria ona titire ndari minister it is more than 3 times now thirikari mwiko atumia na tuiretu twitu moragwo tondu ni magithurire tio mathurire gukorwo mundu thuraga gender ni gwikora ekoraga uguo thirikari ni mukunindi mweurie ciuria na mucokie no atumia Kenya ni marouga ciigana ni ciigana you either protect them or you protect them how utire na choice turio hau ni turona maundu ma gender based violence ya kugerera bara ona kondu kuragwo domestic violence thirikari mwiko tondu gutire case ira prosecute cigathie nginya mwisho thirikari mwiko ate watho wiho no tutirona atumia tamaraingiha ni tugi utongoria-ini tiga riu elective ni gwitungumania no ate appointive positions Ruto ni erire atumia na gisaini chata ito ni maratathi wa henagia andu gisaini chata ati 50-50 50 eko cabinet CEOs 50 eko tametei matwire statistics icio ihana atia turio hau ni turoka tukona ni tuge maundu ma empowerment tondu it is part of it uge empower atumia
tugaga ona nĩ mũciĩ wa rũgamia nĩ matũra wa rũgamia no rĩu empowerment ya Ruto nĩ ya ciringi 100 ciringi 1000 ciringi 500 gwitũ ciraheanwo tondũ rĩu makĩrĩ na mbeca icoya rĩa 1000 mũkero nyitana imũrĩ atatũ eo nĩ 330 mũkagothana 330 eo rĩu nĩ empowerment mũkainaina rĩu eo nĩ empowerment mũkaunana mũthiĩ munanĩre kũrĩa mũgũthiĩ tũrakĩrwo pesa mfukoni rĩu mfukoni nĩ ũcio gwitũ nĩ 330 empowerment iyo mũtumia ũcio amũteithia na kĩ atigire wĩra wake anakorwo nĩ kĩbarũa kana nĩ mũgũnda nĩ kũrĩ marĩmaga oka hau makiuna na 330 empowerment ya Ruto nĩyo werire atumia aitũ kweri biũ nĩyo ũguo tutihana ta turathiĩ na mbere na speed iria tubatie na gaps iria twĩ nacio citiratuĩka addressed mweri ũyũ nĩ tũkaga tukeuria atĩrĩrĩ okay nĩ twachieve nĩ tuge elective atumia igana ona nĩ metungumania ndarĩ haha last year na ngiuga mutumia elective wathurwo gĩtĩ kĩa governor acoko system ĩrĩa ĩratwĩra ina gender empowerment mamuthitha governor Kawira mwamuingata uguo no wena mehia maingĩ mũno kũrĩ athuri tiguo discrimination igũrũ mũno ũhoro ũkonia atumia twĩ age turauga nĩ AI artificial intelligence igũrũ mũno na mitandao atumia nĩ maraharacwo mũno kũrumwo mitandao-inĩ icio ĩyo tondũ gũtirĩ na regulation kana control ĩho njega turorete gĩthurano gĩa 27 atumia nĩ mũkũrumwo mwĩharĩrie nĩ mũkũharacwo mũno na social media na mũno makĩria ũraharacwo tondũ wĩ mũtumia na nĩ ũretha ũtongoria nĩ ta ĩkaiyũkio nĩ society tarĩ criminal thirikari nĩ mũkũnindi mwĩcirie ũrĩa mũkũ protect atumia arĩa mareofa kana arĩa marehotha kuhuranira iturwa in the political space tondu kuu nakuo ni gũtuĩka bit and tidy no atiriri mu Kenya harĩ orĩrĩ ithe tu wega njuge ona mũngĩkĩruma atumia rĩ kana mo intimidate na nĩ makinya handũ makahũrwo nginya physically physical violence atumia matikwaga kwĩhotha tondu season ĩno na kĩmera gĩkĩ nĩ kĩa wĩra ũcio no atumia nĩ mekwĩhotha na niĩ ndĩ ũmwe wao tũgũthiĩ na mbere na noguo tũngĩcenjia bũrũri witũ na noguo tũngĩcenjia matũra maitũ nĩ tũgũka nĩgetha tũranie atumia aya tũkoretwo nao me kũrĩa bunge-inĩ nĩ makoretwo kuo ihinda nginya ta women rep no tũtirĩ tũrona o ũguo wauga uga maũndũ mao maiguĩke na mũgambo mũnene ũrĩa tũngĩbatara rĩu ithuĩ twĩ gũkũ thĩ ithuĩ sisi haha tũikaraga na makauga atumia ithuĩ na gĩturwa kĩu gĩa atumia tũtionaga bata wakĩo nĩ gĩscrap ona nyamũ ĩyo ndĩkoragwo ĩtongoretio nĩ arũme it is fellow women arĩa maraigua hihi ithuĩ tũtiraigua gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩake na makandĩka gũkũ mũtumia ũcio tũgũcoka tũmũteithie atĩa amenye atĩ nĩwe wagĩrĩire gũkorwo supporter mũnene wa mũtumia ũyũ gwĩtwo Sisiri ũrenda gavana wa Nyokabi ũrenda gwakorwo nĩ kĩa MCA kana kĩrĩa kĩngĩ wa Wanjiru ũyũ nĩgetha gũtuĩke mũtumia rĩ nake rĩrĩa araharacwo nĩ arũme rĩ nĩ kũrĩ na atumia angĩ me thutha ke marauga ona mũmũhake ndoro ũyũ nĩ witũ ona mamũrute nguo ũyũ nĩ kĩ nĩ witũ tondũ wa mbere wakwa kĩndũ atumia mahũragwo nakĩo nĩ njaga nĩ kĩhiko nĩ muma nao muma na Jeff mũkawa-inĩ mũkwĩranaga atĩa mũhaganire nĩkĩ no maũndũ mau tũtirĩ twamaigua nginya na thuri ona ndarĩ mũthuri ona hikĩte merĩ no mũthuri wĩna atumia na atano na nĩ njamba tũgĩcoka rĩ tareke tũke tũrore ango yo tũkĩrora mũtumia we rĩrĩa aga support ya mũtumia ũrĩa ũngĩ na arĩa me ofici thaa ici bunge na kũrĩa kũngĩ nĩkĩ gĩtũmĩte mage o kũnyitana maiguĩke mũgambo wao wĩkĩanĩrĩra mũno nĩgetha tũkinye hau tũrahoya tũkinye ona harĩ mũndũ wĩrĩgĩte kuga ndiũ kana Eden Duale augire andũ arĩa mararega bill ĩno ya two-third gender rule ehĩtũke ti arũme acha augaga no atumia hĩndĩ Martha Karua eofire kũrũgama president rĩ ahambirwo nĩa githĩ toinyua mwambire ũguo makauga thũ ya mũini no mũini na thũ ya mũtumia no kĩ
Kirinyaga University ni magakorwo na open day tariki 7 mweri wa 3 mwaka uyu. Kigomano giki ni gigakorwo na njorua cia githomo, arimu a university hamwe na afitha a kuma KUCCPS aria mohigireire hari guteithiriria gucagura kothi iria igiteithia arutwo muturire-ini. Ni gugakorwo na macindano ma mathabu na robotics kuri arutwo a thukuru cia secondary cia county citiganite. Oho ni maramwitira intake ya May 2026 ya postgraduate programs o hamwe na intake ya September 2026 ya undergraduate. Weyandikithia wa intakes ici no urathie na mbere. Sherera website ya www.kyu.ac.ke na ucagure kothi iria werireirie. Kirinyaga University, innovative technology for a dynamic world. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagira itha-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ bamĩrĩ iria endwao maikaraga mabũrũri-inĩ marĩa magomeirwo nĩ mbara nĩ itarĩirie wagagu ũrĩa maraikara naguo kaunti ya Nakuru kũrwo nĩ ciringi mirioni 400 kuma kuri bengi ya thĩ, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie ma MCA makiuga nĩ mekwagũra maabitha thirikari ya kĩhĩka na makũmi ma ciana iria ciekuire thutha wa gũtuthũrwo na bomu nĩ Amerika irĩ thukuru-inĩ ũmwe nĩ ihurũkĩtio bũrũri-inĩ wa Iran. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka 15 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, yũria stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro igoro no irashina mohu. Inoro nĩ thaa 2:07 ndagĩka 47 reke tuoerere o hau nyoka biatigira ũhoro wĩgiĩ atumia kwaga gũsapotana o ene, atumia gũkorwo nĩ matigĩte amak atĩ nginya nĩ tũkinyĩte handũ tũkoranagia gĩturwa gĩkĩ kĩa woman rep kĩarĩ kĩa affirmative action nĩ gĩake. Gĩtĩ kĩa affirmative action Jeffrey ingĩciria ataramu nĩ mecirĩtie tondũ to Kenya mabũrũri marĩa mangĩ marenda nĩ tuge kũhanyũkia maũndũ ma gender parity. Maũndũ affirmative nĩ monekaga na maũndũ ngũrani nĩ position icio cia gĩsiasa nĩ empowerment ũgakorwo mwĩna kĩgĩna specific gĩa atumia nĩ maũndũ ma cukuru ũgakorwo kwĩna nĩ tuge quota atumia specific tarĩ ure maũndũ ma technology science na technology atumia tiai nĩ gũkorwo matiarĩ kanya ĩgagũthoma mũno competitively tondũ tu sciences nĩ cia imwana toguo twerirwo tũgĩkũra kana tiguo na ithuĩ tũgatuĩka ũiye tũtingĩhutia kĩ gũgatuĩka nĩ marahea quota igũrũ na incentives cia gũtindĩkwo ũguo maũndũ affirmative nĩ maũndũ ma kawaida mabũrũri marĩa marenda kuona gender parity kana equality. Uguo ndingiuga gĩtĩ kĩu nĩ kĩa tũhũ no tũria atĩrĩrĩ gĩtarĩ gĩa tũhũ rĩ na nĩ mwaigua hau rĩ nĩ mĩkakati ĩrĩkũ mũngĩkorwo nayo ya kũgucĩrĩria atumia arĩa angĩ kũmamenta gũthomithia kũmatara kũmanyitĩrĩra kũmomĩrĩria na mũno makĩria kũmera haha tũgerete ona inyuĩ nĩ possible kũma encourage no arĩa maingĩra kũrĩa rĩ mathikĩrĩrie rĩ mathiaga makajoini irabu cia thuri rĩu makambĩria kũbehave ta cowboy makariganĩrwo nĩ tha mũiguĩirwo through katiba ĩno ũguo cheza kama wewe kama mama ũguo hena opportunity still ya kuimprove role ya gĩtĩ kĩu ku encourage arĩa angĩ nĩ kwanerwo maingĩ atĩ mũtumia nĩ wethu ya mũtumia ũrĩa ũngĩ ũhoro ũcio nĩ ndiĩtĩkagia nĩ ndeganaga na ũhoro ũcio no ũrĩa tũngiuga nyoka bina Jeff no ũkorwo mĩonere yake
ona no ikorwo ni miuru kuri ya mundu gwitwo nyokabi no tondu wi mutumia riu we tugakumurika muno tugakuorota muno wahetia mahitia maku ni maita Amerika matatu na Jeffu ihitia riu no ona ni egwikite no to ni Jeffu ri there is an excuse ogwo diendaga kuiyukia ki wholesale ati mutumia ni wetho ya mutumia uri ungi apana na ndirouga othe niega but you cannot tutinge generalize right tucoke riu uhoro wige maine noteti witu wa bururi na ndenda tuthie thiini wa thirikari ni twagire thirikari cia matura ende turacirira haha na turerana hindi iria tariu mwena wa mung'ethaniro watuika ni wa amplify muno uhoro wa maundu maria matarathie wega thiini wa thirikari ya Kenya tukarora national government kuratuikire riu na waya magavana magite opportunity tono ni makirirwo toni ithe tutire twaiyukia pio na tutiuga itho na thaicio na we mubunge ni ugukorwo muno na mathina maingi turenda tutire tu understand ati ni twagire MCA tukigia women rep tukigia senators tukigia magavana gugatuika riu ithabu rirekirwo ati thiini wa miaka iyo tugite na magavana 4.6 trillion irakira ibesa cia bururi wa mwaka mugima ati gatuika riu kuu nikuo iritwo heheto kurio hindi no ithuĩ turateng'ania na guku iguru uhoro wigi maine devolution ithui ni turamitwarithia uria ibataire and especially tukimenyaga ni uri na itanya ona gukorwo thiini utongoria thiini wa matura maitũ observation njega muno nyokabi ungirona icigo 47 icitiganite ri ni ugukora performance different kwe kundu kwina performance iguru na njega depending na sector ya warora tari woke ikuru kaitura ria Kwale urole kindu gigwitwo education support ya education mathomo governor Chani ena kindu gigwitwo scholarship governor scholarship mwana wa muthini ura perform wega eguthoma kuma primary ginya university tondu ni iga kigina na ena mikakati ohoro ucio ithe twahurirwo makofi muno ugicoka uthie itura ria Murang'a for example murata witu gwitwo ti Kang'ata kindu very simple innovative Kang'ata kia ati to muhaka we muthuri mukuru shosho mukuru wina blood pressure kana diabetes to muhaka ucokage town ya Murang'a muthenya fulani ni eguka na mobile clinic no karorwo no ehereria muthuri ubadeni ya tigiti na minoga ya guka ginya Murang'a na tondu muthenya ucio ni oi ona nguthi ya kibarua umuthi ni kurorwo mutongoria ti Kang'ata deserves kuhurwo makofi na ni uronire ona uthuthuria ni uronanirie ni ara perform wega ona uhoro konie mitambo na ti mitambo ya 1.4 billion 104 billion iria cia ruto na SHA ni mitambo agaikara na ciana cia university magathondeka mitambo iramuteithia gukorwo ati ni araheana efficient service delivery ambata Kiambu kura kwa murata witu etagwo wa matangi angikorwo no ke mwaka omwe kugerera mitambo ouge ati ni tuongerera own source revenue by 5.4 billion aiko ndiraririkana ona utendetwo wa matangi ahurirwo makofi ne tuthie gwitu ne soka mjinga ne tuthie gwitu no Kenya be negwa paralelo oyo governor wa Kiambu ri na ndari uguo tondu ni de interest Kiambu ni etwa senate muthenya aretirwo ri aratwirire ECD ena 500 new ECD new model iria mahetwo 500 na governor wa Nyandarua governor wakwa ni eto o senate iyo ougire ECD irathi citu Nyandarua ni 30 gwenda ko example ya kuga atiriri matura ngurani mena performance ngurani kuringana na priority ciaku kuringana na wendo uria winaguo kuringana na uhoti uria winaguo ithwe Nyandarua uchumi witu ndukire iguru ta wa Kiambu ni uyu guo no niki kiratuma own source revenue witu ni 600 na tukakena 600 million compare na 5.4 billion ona ongerera parameter ciothe hena mwanya hena gap noguo ni kuga niki difference ya performance ino niki nyoks utongoria
because leadership neo eko make difference cia maundu maya mothe leadership kana utongoria niguo uguteithia ku prioritize kiria Wanjiku arenda public participation tigai kurihaga andu to ni moka na ni muoy uria murenda ni kuoya register no uria Wanjiku arenda mutikuhingia uguo mugatuika no kuhuthira Wanjiku no atiriri ona kuhana kana gutariiri ungumania across the counties ni documented tone gukuriti atiriri muthungu ugire atiriri thamakire eoraga kuma mutwe fish rots from the head angikora ungumania thirikari ya Ruto nduri woneka ungumania uria wikuuri nikige kugiria magavana nao makoro na ungumania it follows igatuika ru ni pattern no to muhaka ukorwo ati to wi governor kana wi MP kana ki ukorwo ungumania niguo uragutongoria ari andu mena calling tone urenda gu serve na gwiciria some of us to anakorwo ministry ciena budget na mbeca nyingi muno ni ingiraconoka muno guka haha korwo ni ndakorirwo nie ngigwetanio na ungumania na riria mundu gwitwo etagwo KTN magaretie gu suggest ati NYS dali involved to maheni matuhuhu nie ndathire guthambia NYS ndiathire ku gutwarwo ni nda riria mageririe kuuga turamatindikire igoti ginya maraheana apology na njetereri umandihe kanyamu gakwa defamation very expensive it is very expensive 5 years turari igoti tondu niki kingituma Jeff ndacemania nawe nguge ohana muici wewe muici you must prove beyond reasonable doubt yate ne daire ndike giaku daire uguo ni tuge ona public need also matuike educated kuga atiriri no tukorwo no togoria minus ungumania tondu utongoria plus ungumania ti utongoria wetagwo ici mbeca icio tukiiyaga hamwe na arumiriria itu na thikiriria ni tondu muthio Sicily uria Ngai aturaga muoyo itura riria riothe ungithii urugame kuria Nyandarua utakore jeci hau nekwire ndungiuma maitu ututigie uria where are we now supposed to say aya ni waici aya tio tondu riria twakupushwe ati Sicily nduraheo gitikia Nyandarua utathie uria tumenyerete ni hau tutaratuika ithuothe ni turakon kuma thi onako kabici gakwa ni kanini ni kaithano ori turi okay ithuothe tugatuika ni ta culture itu ni culture na ni culture ya iguru muno it is very expensive nie ndiracemanirie na jeshi ndanethera Uhuru giti let's say the minister kanona kuria ndakiri private sector ndanethera mugathe ugwitwo Kibaki giti ndire ndona kindu kina goro expensive ta siasa cia thiko ici tondu no uguo rouga woka na kanyamu karitarito ukainirwo muno no atiriri Jeff mbeca ri uyu araia ri ndaraia to ndai na mushara uguo uri ona tumaundu twaku toguo to muhaka korwo ni kuiyoraia niguo tware na mundu ni aragia by the way nie ta riu tondu ni tugitwo harambe kanitha na kuria kungi ni kwira mutungatiri unjitikirie muthenya o wetana harambe ri ni njui ni muraka kanitha kana muraka rugiri wa kanitha ndigoka to ndienda guka gucindana na andu aria maraia mbeca citu handu hariku no muthenya wa mithenya ri ni ngaga 10,000 kweli no ngoka nie kivyangu ndoka na 10 no rehero igana ni uri ungiri umenya ndikuiyite no Jeff ndiagite mushara ni ndeherire thirikari after miaka mingi no ni ndathukuma na ndai na kamushara ona riu haha de nyox ri ni nditigite wira I still consult I still coach I'm a leadership coach you farm ni drainaga ni maga uguo ndungiaga kanyamu kanini uria itangiona ni milioni cia kuheana icio to ndikiri nigetha uthiire ni kurorio kana ni kuroranio PSS na CSS ni magire ni gwikira thirikari campaign we watura na kanua gaku ni wekire Kibaki ni wekire Uhuru kiu nikio kia mwisho ma PSS na CSS ni magire ni gwikira thirikari campaign minister ni appointee wa a politician yugwitwo president ni wanyita gutire handu katiba irouga ndubatie ku popularize thirikari iria urarutira wira PS
na directors guikuruka uguo those are technocrats those are technical people yes mafati ko focus na service delivery mehere gari iguru no oyo director appointee yes is a politician in quotes. Okay. Thank you very much. Ndwacokia ngatho muno na nigukionekaga no gageuka tukaria maundu agicoka kura Nyandarua ndona andu makwandikire muno message ati nuri nda uke tuthathaure muno makiria twarie ciegi health turore to compare Kenya and other countries na turore kana health itu no ikorwo ikiri njega ona kuri marauga no mende uke riu twirane uma thina wa Nyandarua niki gigutuma ona ko mwari atige thutha kuma hindi ya kwigwatira wiathiri way up to date kai muheagwo kigina kinini gia county giokuria wa matura gukira county iria ingi twarie ndacoka tigo tauga riu woka ri nitugoka kurania ciuria icio. Thank you so very much Tuma and former CS Cicely Kariuki kwaragia horo wokuria na ni aria ciugo cia bata ciugo ikobatara gukorwo igikirwo ngoro-ini maundu ma atumia horo wokuria wa bururi wendo rwa bururi-ini tondu korwo ni twendete bururi tutingiwia uria turaia tutingiungumia uria turaungumia na ithuothe mundu ena itemi riake na tugutura tugaga uma ni uma ati bururi wathuka kuri ithuothe. Bas hatiri undu ungi muthikiriria ne turigia na gikaro kingi na Mheshimiwa Cicely Kariuki nigetha tukirore uria utongoria wikarite. Asante sana. Riu itharu niriathiririkira na nitwakinyia hau muco twina Nyox Wakata twambe tumenyithie uria bururi wikarite ni muhe wa maina ari thaa 3 cia rucini na mathaa kwa Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. iria endwa ao maikaraga mabururi-ini maria magomeirwo ni bara gutariria wagagu uria maraikara naguo. Kaunti ya Naikuru irikurwo ni makiria ma ciringi mirioni 400 iria iheanagwo ni bengi nene thiini wa thi na ni undu uria ukomithitio na njira nene ni ma MCA na nja ya bururi makomi ma ciana iria ciakuire thutha wa thukuru wao gututhurwo na bomu ni Amerika riu ni ihurukitio igongona-ini ria kieha kinene bururi-ini wa Iran. Cokie edu afya policy ria mari nayo iria yagirwo kuhecia na fitu treatment cia kinya thibitari-ini gutari kuria no kuriha no kariha kana nikia ikorwo ni wira wa thirikari riu hari hindi meriga guthi wira makainukio wira ukarema kurutika na rira mainukirwo guthi gukuhiriria haria maikaraga bomu yaguire mbere yao ona ni Ngai wa mateithirie. Kwina andu itu mekure Saudi Arabia mathiete wira na hindi ria turaigua ni kugite na mbara icio ni turaigua kieha tondu tutiramenya ni kuna kuguku kutio urahoya muno mbara nethire na rugame nigetha kugie na thayo. Nie no hoye muno mabururi mao maiguithanie maundu maya mahota guthii uguo matukinyirire ni tondu twathikiriria ni turaigua na maguta mahota kwanjia kwambata ni tondu maumaga mwene iyo. Rucini rwega ithaa-ini riri turi ria thaa 3 ni ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wa utugi na utana Inoro FM. Aya ni mohoro maitu ma ithaa riri njitagwo muhia wa maina. Family cia Kenya aria maikaraga gitaro-ini kia irathiro kana Middle East na igomeirwo ni wagagu na ihoru kumana na bara iria thirikari cia mabururi ma Amerika na Israeli iratharikira Iran. Ni bara itambite nginyagia mabururi-ini maria matamambiriirie ta Saudi Arabia na Qatar thutha wamo gutharikirwo ni Iran na kuiga mioyo ya muingi hatika-ini. Na kuria mwena wa Kirinyaga family iria endwa ao mathire gwetha miaramano mabururi-ini macio meri ciugite iri na guoya na wagagu muingi ni undu wa makaya maria marakinyirio o muthenya wa matharaita maria maraikio gukuhi na kuria acio maikaraga. Nginyagia riu bara iyo nicungireire ikuo cia andu makiria ma 1,000 aingi ao mari raia bururi wa Iran
gatagata-inĩ kao marĩ ciana makĩria ma 180. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi no aratũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Rĩrathi na mbere Israel na Amerika igĩtharĩkĩra Iran, ũndũ ũrĩa ũtigĩte andũ 747 makuĩte, gũkũ makĩria andũ 1,000 magĩtigwo matarĩ gũikarwo na ciana 141 gũkorwo ikuĩte. Mũingĩ bũrũri nĩ ugĩte wabota gũkorwo ũkĩhutio nĩ mbarĩro na njĩra nene, kuona Amerika yugĩte mbarĩro no ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Nĩ kũnene tondũ rĩu Saudi Arabia mahakanĩte na Iran na hau ũguo na Suez Canal hakanĩte na Afrika kũgũtĩrwo ĩtagĩtaga agata arĩa maracaidi na USA na makamahũra. No marĩa marĩ na ciana ciao nĩ ikoragwo ikĩruta wĩra mwena wa Saudi Arabia nĩ mugĩte maraikara marĩ na guoya. Ũũ nĩ Susan Muthoni marĩ na mũthuri wake marĩ mwena wa Kareti makiuga maraikara makĩaranagĩria na ciana ciao igĩrĩ. Tũraigua kinya kĩeha tondũ ciana citũ ikũ na mũirĩtu wakwa e Saudi na arĩ mwanake o witũ wa bamĩrĩ wĩ kũu wĩ Qatar. Tũraigua kinya kĩeha oe ndireire toro nima ndĩrarigirwo kinya ngwĩkate no ndamũhũrĩra ranjĩra kũu kwao kĩrĩ na ũru tondũ kũrĩa kwĩna ũru nĩ kũrĩa kwĩna kambĩ ya jeshi. Rĩu harĩ hĩndĩ merĩga gũthiĩ wĩra makainũkio wĩra ũkarema kũrutĩka, na rĩrĩa mainũkirwo gũthiĩ gũkuhĩrĩria harĩa maikaraga bomu yagũire mbere yao ona nĩ Ngai wamateithirie. Tũrakoma na ihoru tondũ kinya ona korwo nĩ Nairobi tũroeraga mwana ũcio, korwo nĩ Nairobi nĩ kũmũgatĩra tũgĩtioke kana tũmũgĩre. Tũgũkĩmaga tũrakĩmaga tũkauga atĩrĩrĩ kweri Ngai no arutire wĩra mwega na tarũgame mũno tondũ rĩrĩ kĩũndũ ta kĩu gĩũka mwana waku ena kũu wamenya no kanyigua kĩheo kona tondũ tagakĩona. Mwena wa Sagara nĩ mugĩte nĩ makoragwo na andũ aingĩ makoragwo makĩruta wĩra mwena wa Saudi Arabia na angĩ marĩ mwena wa Qatar. Most of them are ladies na kwĩna nginya akorwo nĩ tanake na ikũre Qatar, na hĩndĩ ĩrĩa tũraigua nĩ kũgĩte na mbara icio nĩ tũraigua kĩeha tondũ tũtiramenya nĩ kũ na kũ gũkũhutio, nĩ tondũ nĩ tũraigua Trump kana Amerika nĩ makoretwo me mbara-inĩ ĩyo mũno. Kũrĩ na guoya mũnene maguta mabota gũkorwo makĩbaica gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ mwena wa Tanzania maguta makĩbaica. Rĩu maguta mahota kũgĩa goro nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa tondũ no gũke gũthũka kwage rĩngĩ njĩra ya ũrĩa maguta mangĩtũkinyĩra. Kũringana rĩu no gũtũrona mabũrũri macio merĩ mangĩthiĩ na mbere na kũrũa gũkũ hivi no tũgĩe na thĩna. Misukosuko iliyotokea hapa karibuni wiki iliyopita na tunayoendelea nayo tayari imeshapandisha bei ya mafuta kwa 13% mpaka jana. Sasa hatujui leo na siku zinazokwenda, lakini tumwombe Mungu. Kiriboti Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, Chetago Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho mũno Mũrĩithi nao onjoria arĩa magũraga na kũrehe gũkũ Kenya indo na iria ciumaga mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa irathĩro maroria kũgĩa na kĩhonia kĩa naihenya kĩa mbara gatagatĩ ka Amerika, Isiraeli hamwe na Iran kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru ahũri biacara moigĩte indo iria ihũthagĩra hinya wa thitima na iria nyingĩ irutagwo Dubai bũrũri-inĩ wa Kiarabu wa UAE hamwe na maguta na marĩa thirikari ya Iran ĩroigire ndĩgwĩtĩkĩria makorwo makĩhĩtũkio ciahota kũhaica mbara ĩyo ĩngĩaga gũthira na ihenya. Kuma kũrĩa mwena wa Moro, Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe ũrarũngĩrĩria ũhoro ũyũ. Mbara gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri ma Amerika na Israel magĩtharĩkĩra bũrũri wa Iran ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria atongoria a mabũrũri maya merĩ makiuga matigũtigithĩria tharĩkĩra kũrĩ bũrũri wa Iran, gũkũ naguo bũrũri ũcio ũkiuga onaguo ndũragũagũa. To the members of the Islamic Revolutionary Guard, the armed forces, and all of the police, I say tonight that you must lay down your weapons and have complete immunity, or in the alternative, face certain death. So, lay down your arms, you will be treated fairly with total immunity, or you will face certain death. Nĩ mbara ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũthingithia wonjoria thĩinĩ wa thĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa wonjoria taũni-inĩ ya Moro, Charles Marioko, akiuga ica ikuhĩ ũritũ wa mbara ĩyo waya gũkinyĩra wonjoria a gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũgũtuĩka very much affected. Mbara ĩyo nĩ gũtũma kĩndũ ta maguta, kĩndũ ta indo icio ingĩ cianjie kwambatĩra na gũthiĩ igũrũ. Mũndũ ũgũkorwo akĩhutio mũno nĩ mũndũ ũrĩa wathĩ mũno, na mũndũ ũcio wathĩ mũno Kenya na Afrika. Mwena-inĩ wao Karanja wa Kamau ũrĩa nĩ mũtwarithia wa bodaboda na George Kariuki ũrĩa nĩ mwendia wa indo cia thitima taũni-inĩ ya Kipleft, haro gatagatĩ ka mabũrũri maya ya gũtũma mathogora ma maguta na indo cia thitima makorwo makĩambatĩra, ũndũ ũrĩa ũkuongerera mũrigo makĩria kũrĩ onjoria a gĩkĩro gĩa thĩ hamwe na Kenya. Maũndũ
maundu maya mahota guthii uguo matukinyirire ni tondu twathikiriria ni turaigua na maguta mahota kwanjia kwambata ni tondu maumaga mwene iyo raw materials iria tuhuthagira guku ona iria ithondeka indo cia thitima cikoragwo imported riu angikorwo ni imported ni kuga ati riu mbara iyo igithii na mbere ni kuonania ati riu materials itirahotaga gukinya Kenya na ni kuonania na iria cie guku bei yayo ni guthii iguru ukiri uguo ahuri ya biashara aya ni moritie mabũrũri macio gwetha njĩra ingĩ ya kũiguana handũ ha gũthiĩ na mbere na gũtharikanĩra rĩu makĩenda ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma rũraya kũingĩrĩra na kũiguithania mabũrũri macio uguo no tũhoe mũno mabũrũri mau maiguithanie nĩgetha mbara ĩno ĩhorohe nĩgetha at least ona bũrũri witũ tũigue maũndũ nĩ marathiĩ wega niĩ no hoe mũno mabũrũri mau maiguithanie tondũ rĩu ũngĩrora angĩkorwo thabarĩ cia ndege nĩ ikwamĩte nĩ kũmaanisha atĩ rĩu nginya raw materials iria cirokaga nĩ kwamba kũrũgama maanisha ona production nĩ gũthiĩ thĩ na rĩrĩa production irathiĩ thĩ na demand ĩrĩ igũrũ nĩ kũmaanisha bei ya indo icio cigũthiĩ igũrũ president wa US etĩkĩre tu kũnyitana na andũ acio tondũ nĩ super power no ahote kũmanyitithania na mahote kwaria na andũ acio maiguithanie andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna Inooro ceceni hakuhĩ nawe tuthie githomo-inĩ rĩu na thirikari nĩ thingatĩtwo ĩcokie mũtaratara wa ũrigitani wa Edu Afya ũrĩa warũgamagĩrĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ arutwo mathukuru-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ gĩkundi gĩa kũrũmbũiya gĩthomo kĩa Elimu Bora gĩkiuga gũteanĩrio kwa mũbango ũcio nĩ thirikari ĩno ĩrĩ kuo ya gatano nĩ gũcũngĩrĩire ikuũ cia arutwo marĩ mathukuru-inĩ kuongerereka. Gũkinyagia rĩu kũrĩ na ciana 7 ciandĩkithĩtio gũkorwo ikuĩte mathukuru-inĩ ngũrani harĩ mĩeri ya mbere ya mwaka ũyũ tũrĩ nĩ ũndũ wa kwaga ũrigitani mũkinyanĩru. Nĩ mwandĩkitwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi Jathani Kamau ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Gĩkundi kĩa Elimu Bora Working Group gĩtongorio nĩ Tom Ogada na Mercy Gĩcigi maugĩte bũrũri hahũrĩtwo nĩ gũthiĩ na mbere kuongerereka kwa ikuũ cia arutwo macukuru-inĩ kũrĩa kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ arutwo 7 manĩrĩirwo gũkua. Nĩ hĩndĩ twĩtũthũrĩte ciũria cia ũgitĩri wa arutwo me cukuru. Tugĩte na ikuũ cia ciana iria citagĩrĩirwo gũkorwo ciĩkĩkĩte. Tumepoteza takriban wanafunzi 7 wale ambao ripoti zimetufikia na pia zimefikia vyombo vya habari. Nĩ macokete makoria thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo gũcokia mũtaratara wa Edu Afya wa kũheaga arutwo motungata ma ũrigiti marĩ cukuru. Maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩhotithagia arutwo kwamũkĩra ũrigiti mbere ya aciari makinyĩte. The recent deaths reported in multiple institutions point to a disturbing and recurring trend of negligence and weak enforcement of safety standards in schools. Jambo ambalo lajitokeza ni ukosefu wa bima ya Edu Afya. Walimu wanachukua muda sana kuanza kujiuliza nani hatagharamia ile gharama ya hospitali. Nĩ tũroria thirikari ĩcokie Edu Afya policy ĩrĩa marĩ nayo ĩrĩa yagĩrĩirwo kũhe ciana citũ treatment ciakinya thibitarĩ-inĩ gũtarĩ kũria nũ kũrĩha nũ karĩha kana nĩkĩ ĩkorwo nĩ wĩra wa thirikari. Ningĩ nĩ mendekithĩtie thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũmenyerera na kũgitĩra arutwo rĩrĩa marĩ cukuru. Ningĩ nĩ macokete makoria arũgamĩrĩri a macukuru gũkorwo makimenyithia aciari hĩndĩ ĩrĩa mũrutwo arwara mbere ya mwana ehereirio makĩria. It is mandatory that every boarding institution must have at the very minimum a nurse and regularly a clinical officer in attendance, clinical officer and a medic where circumstances call. Unfortunately, this happens only to be taking place within our C1 schools. Ngĩriboatĩra Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho mũno Jathani Kamau. Tũthiĩ nginyagia kũrĩa mwena wa Naikuru na ajumbe mbunge-inĩ ya gĩcigo kĩu nĩ marutĩte mũkana makiuga nĩ mekwambĩrĩria kũngania thaĩri nĩguo mahũre maabitha mwa rũhonge rwa wathani makĩmacukĩra mahĩtia ma gũkorwo magondereire wĩra-inĩ na gũcũngĩrĩra mũingĩ kũrwo nĩ mbeca nyingĩ. Matũkoya mao maraumana na makinya matacukirio nĩ maabitha amwe thirikari-inĩ ya gavana Susan Kĩhĩka na gũcũngĩrĩra kaunti ĩyo kũrwo nĩ ciringi mirioni 437. Kĩgĩna kĩu kĩagĩrĩire kũheanwo nĩ kũrĩ mĩthubarĩ nĩ bengi nene thĩinĩ wa thĩ. Ajumbe rĩu makiuga tabarĩra iria irarĩ ikinyanĩrio nĩ irĩkĩtie kũhotoma. Robert Wamaina nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Mbere ya
cikaro cia mbunge muthenya wa ira maabitha Samuel Mwaura uria niwe abitha murugamiriri wa ruti wira thirikari-ini ya Gavana Susan Kihika, John Kihage minista wa migunda na mibango undu umwe na minista wa kigina marari na ihinda iritu gutariria njumbe kuria kimanjika kia milioni makiria ma 430 irahetũkĩire thirikari ya kaunti ya Naikuru kuma kuri bengi ya thĩ nĩyo World Bank. How much did Nakuru get in the past disbursement? According to the analysis from the Assembly, we have lost 437 billion. So if we have lost 437 and Waziri is stating that we not lost that money, then how much on top of 437 are we expecting to get to the county? Kuringana na minista wa kigina kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru augĩte kuongererwo gwa itĩna rĩa ũtungata kwa maabitha amwe bodi-inĩ ya kaunti ya Naikuru nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa bengi ya thĩ yagire gũtũma kĩmanjĩka gĩkĩ kĩa mamirioni ma mbeca kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. Ndeto ĩrĩa thirikari ya Gavana Susan Kihika ĩkuithĩtio mũrigo ũcio wa ũtingiaru harĩ ũtongoria. From the past initial statement that we have lost, so we ask ourselves, whose failure was it? I want to understand from the Waziri Finance, which figure have we lost? Nĩ ndereti ĩrahiũhirie ngwatĩro kũrĩa rĩu mũingĩ wa Naikuru waya gũthiĩ na mbere na kũrutĩra wĩra mataũni-inĩ matarĩ na ũkinyanĩru wa motungata kumana na kwaga gwa kĩgĩna gĩkĩ. Maya makĩhanĩka o rĩrĩa ahũri biacara gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru marathiĩ na mbere na gũtangĩka kumana na kũihũra kwa marima barabara-inĩ cia gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ. Gĩko na gũthingana kwa mĩtaro ya gĩko maya mothe makĩehereria rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na kũringana. Tunasema tunaelekea gavana jina anachagua watu kazi, nikuja hapo mapema tutachagua watu. Yule ambaye anaanzisha kaunti, gavana ndiye alikampeni, nada sisi tupo kampeni ya kwa gavana. Kwa hivyo tuongee ukweli, tuambiane ukweli. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro mũciĩ-inĩ. Mũhĩa wa Maina. Tuingire kuria mwena wa Mombatha riu na marigitari aria matungataga thibitari-ini cia muingi ni maguyagũĩte na makaiguithaniria kuteaniria mugomo uria ukorariirio kwambĩrĩria mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro yao ya KMPDO Ndagĩtarĩ Davji Atela roiga thirikari ya Gavana Abdul Swamad Sharif Nasir nĩrĩkĩtie kũrũmbũiya makaya marĩa mararĩ namo na marĩa nĩ hamwe na gũthing'ĩrĩria marigitari makorwo makĩambatĩrio ngathĩ wĩra-inĩ. Riboti ĩyo ya mwandĩki Francis Madi tũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra nja bũrũri rĩu na makũmi ma ciana iria ciĩrĩga kũragwo thutha wa mbũtũ cia ita cia Amerika gũtuthũra thukuru wao na bomu nĩ irĩkĩtie gũthikwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran. Igongona rĩu rĩraihũrĩtwo nĩ kĩeha rĩgĩkinywo nĩ makiri maingĩ ma mũingĩ arĩa marakuanĩire mathandũkũ ma mĩĩrĩ. Iran ĩroiga andũ 160 hamwe na warĩ ciana arĩa nĩ arutwo nĩo makuire thutha wa gũtuthũrwo nĩ Amerika thukuru-inĩ ũcio mũciĩ-inĩ wa Minab. Thukuru ũcio ũkoragwo hakuhĩ na kambĩ ya mbirarũ ya Iran na watuthũrirwo kũrĩ mũthenya wa Jumamothi hĩtũku. Gũkinyĩria rĩu thirikari ya Isiraeli nĩregete gũkuruhanio na tharĩko ĩyo rĩrĩ Amerika ĩroiga mbirarũ ciayo nĩ irathuthuria gĩtũmi kĩa bomu ĩyo gũikio na gũtuthũra thukuru. Riboti ya kĩeha nĩwe ratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu ĩmwe kwa ĩmwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu binotana. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro
mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro Igoro no Hirashi na Mohu. Inoro
wa mwenda niguo niguo aya igora imerango na motige kereko nyie timona ndio kitwajeri aya igora imerango na motige kereko nyie timona ndio kitwajeri. Oranga aya igora imerango namo diga kereko ni mana ne Mombasa aya igora imerango namo diga kereko ni mana ne Nairobi aya igora imerango namo diga kereko ni mana ne Thaa ithatu na ndagika mirongo iri na ithathatu na tugucokeria ngatho muthikiriria ni gwakinya ihinda riria twetaga kana tukoragwo twina tukirikiriria na hari kiuria ngukuragia na ndiu kana ni wonire anja ngukuragia atiriri tondu ni mutwe kwagira muno ri utikorwo muthuri mwega Kenya athuri ni ngiega athuri men are really good athuri ni ingina niega athuri ni ngiega Kenya kuria no gaka gacibao kanini kararehe problem gamacinagira niki waru kimwe gia ikonia kingiaga kororwo tondu ndigagwo atiriri kiundu kionekana muthuri na ni muthuri umwe ti athuri othe urenda kunjira gutiri twiragwo tutiri romantic urenda kunjira ni athuri othe matari romantic kuria kustuga ni agiko tutigiragia kabira ile ingi au ni wega toro urenda kunjira gutiri athuri agiko romantic shifter ni mu romantic exactly eti muthuri ucio niki turauga we can pick point ugo exactly ugo tigai kuga ni athuri othe nitauga taruda gweta shifter no ni tondu ni gio grace iria Ngai mwete ya kuina love songs no uratwirire ati we twarete muhiki muregete muthuri na mukarikia akamuikia ciake cia nduthi nĩ ithatu icio nĩ nyini nĩ ithano nĩ ng'ori nĩ twĩrĩte na ũkaria rĩu no kamũtwara rĩu out yes na rĩu mũrathi how like after how long ndĩ ta mwaka ũguo rĩmwe na no wega arabu rĩu nĩtanjĩra atĩrĩrĩ what is your love language kwaria kana roria atĩa Jeff, what is your love language? I speak it. Say I speak it. I speak. Nedi geko gift ora ikomi. Ora ki. Dina koria kuri mundu ungi we. What is what? Ora ni enda. Ani fata ni de sawa. Dayo ke rochi rika kigwa de. Nda muoyo mwega de nda wanyita. Riu ndokera ni rochi ndaigwa mwere ni mwega ri na ni ndahota kurokana ndaria ni boro macio bangi ni matigari ma na riu etondo niwe the ideal of example ya mundurume ucio turauga ri ucio tari romantic riu we nona tongitwira na witwire na mana kihoto ni romantic very romantic we ndungimenya no unyendire ni getha umenye kuria na ithe ndaugire that hari muthenya spending ni problem Ukigia rĩu na mũirĩtu nake rĩu love language yake ni gifting surprises flowers ni tukuruta kĩiko gĩaku agĩtambĩte gifting na go surprise in the surprises you know o mũndũ e language yake sasa hapo sinaona iko chida naona leo jamaa atuikete romantic acha tikwata paulo bacho kendo marute we ebe Gemini ndenda rĩu tũke analysis arume sample iria twĩna cio kwa Inoro rĩ mbĩrũ ĩno ya Inoro tũmĩambũranie nĩ ũrona tuka bora yugaga ũndũ ũmwe kamera-inĩ agacemana kairuta gaka akamunyita haha kanyingire
Ukamwerera pini. Mwandu ape maitu. Edi no. No ta imagine le kunjos agokeire inarabu. Thank you. Akamwikira rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo atĩa rwa mũndũ ũrĩa mainĩte na kĩbũiri ũrĩkũ mũthuri ũrĩa wa kĩbeciko rĩu atĩa rĩu rĩ na ũcio ũmĩte kũrĩa Amerika rĩu ũramũinĩra rabu rĩ ndikoragwo ndĩ mũthomu mũndũ onekaga tangĩtuĩka rĩu at least rĩ Gordon nĩ onekaga ngĩgĩa tũbeca rĩ Gordon anyway my point was githĩ mũthuri mũtirarĩa twakũria rĩu sample githĩ mũtirarĩa githĩ mũtiakĩirwo nyũmba njega githĩ ciana itirathoma ngari ĩrĩa nyonaga ũgĩtwarithia rĩ ndwagĩtwarithio ngari njega na nĩkĩo ndĩkĩonaga nĩ wĩrutagĩra wĩra nĩ ũkĩendagia andũ anga ũgĩikaire ũũ love language it's not these huge things icio na itiratomakia is the small things nĩkĩo ndakwĩra rĩmwe mwaka rĩ wagĩtwarwo out wakĩrĩa thamaki tũgĩthiĩ kũ nĩkĩ moko meka mena problem rĩu ndirakĩnyita Kwa sasa Nambarucia thenge gaikũrũkia na wanumani itapokaina mũgithi mũndũ ahunjakĩra ndarĩ ũkĩragwo mĩkono juu ayubingaire ũkaina mũgithi mũndũ ahunjakĩra ndarĩ ũkĩragwo mĩkono juu ayubingaire Mendoyo wago thandũrĩrwo ta mbembe mũiretu Bingwa nyuaga sonda na stroigere Ayo toe niko isiga tirare anowega Eri mone kioru kiongaga jina kwete Imejito asita kikufani kamkutu Eri mone kioru kiongaga jina kwete Imejito asita kikufani kamkutu
kurekio ni mundu wina ugi chunga maisha yako sana tiga guikio ni nda ino thamari kurekio ni mundu wina ugi Waru wangekwira tenera gwendete onigiomereria wendo cio mutangirire kirairirire nare wendie ndirakionai mbere yaneiro kiugaga kiona mauno nyama ewe muthiru we mambo yako kwisha waeri na wendo cio waku bye bye mama ewe muthiru we mambo yako kwisha waeri na wendo cio waku bye bye mama kwa chini Ukiragwa mikono juu ayukingaire ukaina mugithi mundu aunjakira tare ukiragwa mikono juu ayukingaire ewe muthiru we mambo yako kwisha waeri na wendo cio waku bye bye mama ewe muthiru we mambo yako kwisha waeri na wendo cio waku bye bye mama bye bye chini kwa chini tumwitaga Peter Kigia wa Esther kuma kuria Gatanga na Jeremiah Kimani JK ni mukinyo tuthomere mathako moja kwa moja wageithio no ni Purity Nesta Muradi akinyire ku Muradi. She's doing very well. God has been gai tamaka gwiciria atiriri. Ni akoretwo amurikana. Tu owo ikinya ria mbere. Ria witikio. Rimwe ni tuonaga maundu me manene muno no igwa hedi mambia turaga wira no uri utari mwambi. Mukona mukondo wi munene no ugaga wira no uri ke ikinya ria mbere. Mwarora kuria murero ugo mukamenya arenda kumuraga in secrets. Tondu mukuri makengwire baba. Jeremiah Kimani werede. Muno. Oh, herede. Akolende. Bas, karibu sana. Asante sana. Very good. Okay. Na kirafu kia marafiki. Ni umenyete ura kurathie. Ni koru muno. Niki kiraga. Nginya maraheanire bo cover ya mbere. Matirathie. Besha ni ciarirwo ciothe ngwicia ni andu meku. Kirafu kiuna ni kio andu makiroraga makahandi maya. Yeriginya na bathi ririkana. Mahiro ne Uhuru haha Karubo makigira. Itia Karubo mari muno inisho muno. Uri ugigika mathako kimahoere. Matirathie wega thakira. Matire bia. Tianga he mundu anga wacenjiria account. Aga ni korumo kuria Nyeri marafiki kwina kirira. Imagine. Irarirwo ikinye kirathigirerwo mwana ngacirwo ikinyite. Yes. Uthaka nginye thiini wa Premier. Yes. Riu me kuharuruka mahota kuharuruka riu. Riu kuga okova ni kuga mwana po point ithatu na goru igiri. Riu mugithie ugo thitu ukena ni kwera mureherera. Anyway, karibu sana. Nitugutwirie horo ucio. Okay. Netuva wa mathako. Na manihinda ringi rega nigetha tuguthuke wantu moja honginye iharu-ini citu nigetha tuone na ciana cia tumia rega rekondo muna gwiting'ura iharu-ini mwanya mwanya na karibu. Umuthi niguo timu ya airitu ya mubira wa maguru ya Harambee Starnet igucokaniria mitari yao hamwe mahamurithie arunao a Ivory Coast thini wa ngucanio itari ya guthungana muno muciini wa Abidjan bũrũri-inĩ wa Ivory Coast wona cianda thaa 4 cia utuku. Thaka ici cia airitu rungu rwa nyabara wao Beldin Odemba iraingira kiharo thiku imwe magucio njuĩrĩ nĩ timu ya Benin na ngũrigĩrwa kĩbũgũ
Morocco. Ngucanio ĩngĩ ya kĩũrata harĩ kwĩharĩrĩria ũndũ wa ngucanio cia gwetha njorua wa mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika nĩcio ciĩtagwo cia WAFCON igakorĩkia mbere mweri 17 mweri ũyũ bũrũri-inĩ wa Morocco. Ũũ nĩ golikipa wao Lilian Owol ũrĩa ugĩte maitho mothe mao maona matirĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici cia Afrika kana thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, no ĩndĩ marongoreirie mũno ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka cia World Cup. Preparation imekuwa poa, ukiangalia tumejifiti na hii AFCON ikikam. Our aim is to go for World Cup na najua it's possible from us to kitwa from heart na to again grow. Hatuwezi sema tu it's possible from our mouth. We have to work and show it in the field, and me na believe it's possible. As we're going for AFCON. Thutha wa ngucanio hiyo ya kĩũrata megũcoka mathiĩ bũrũri-inĩ wa Faranja kwamba hema kwa thikũ nini matanathi mũciĩ-inĩ wa Rabat kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco kũrĩa marĩ thĩinĩ wa group A na harĩa cio Morocco na nĩo makaruguria mbĩtĩka ici nao na macoke mathake na timu ya Senegal thutha thikũ ithatũ matanarĩkia ngucanio cia group na timu ya Algeria na ngucanio igakorwo igĩthakwo mweri 23 mweri ũyũ. Nayo ligi ya Ngeretha nĩracokereria ũtukũ ũmũthĩ na ngucanio ĩrĩa nditũ mũno nĩwona cianda thaa 4:30 rĩrĩa timu ya Aston Villa ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũrũma harĩa hatarĩ ihoro thĩinĩ wa mũrũgamo wa ligi ĩno makĩnyitanĩra harĩa namba 4 magĩthaka na timu manyitanĩra namba 3 magĩthaka na timu namba 4 thaa ici magĩthaka na timu ya Chelsea. Gũkũ timu ya Brighton ĩgũkorwo na mweke wa kũnyita ũgeni arĩa maharĩrĩria matongoretie thĩinĩ wa ngucanio nĩyo timu ya Arsenal, nayo timu ya Fulham megũkorwo magĩthaka na timu ya West Ham United. Kainĩro karĩa timu namba 2 thĩinĩ wa mũrũgamo ũyũ timu ya Manchester City megũkorwo magĩcemania na timu ya Nottingham Forest na cianda thaa icio 4:30 na thaa 15 nĩguo Manchester United ĩgũkorwo ĩrorete mwekwe nginya kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa St James Park ũrĩa megũkorwo magĩcemania na timu ya Newcastle United. Shabiki Sport. Njĩtagwo Mathi Ndung'u na niĩ ndĩ shabiki woma wa timu ya Liverpool. Niĩ shabikiagĩra Liverpool nĩ tondũ gũtirĩ kĩrabu kũrĩa bũrũri wa England gĩkoragwo na mũthako mwega wa mũbira ta Liverpool. Ũngĩrora athaki kuma goalkeeper nginyagia striker arĩa othe mathakagĩra kĩrabu gĩkĩ nĩ andũ ngũthi, nĩ andũ akũrĩkanu thĩinĩ wa thĩ yothe, na nĩkĩo Liverpool gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩkĩo kĩrabu kĩrĩa kĩega mũno thĩinĩ wa thĩ. Rita rĩrĩ twĩre Arsenal nĩ mageretie no hena tafash kidogo kũringana na ũrĩa makoretwo magĩthaka game ithatũ iria ihĩtũkĩte rĩ, kwĩna ũhotekeku inegene rĩ mena rĩo nĩ rĩgũthira mahota kwaga kuoya rigi. Shabiki Sport. Hatari shabiki game haibambi. Icio nĩcio ndeto iria andũ a Arsenal matangĩenda kũigua ona hanini, no nĩtũgweterera nginya mũico ligi ĩno harĩa ĩrĩoka gũkorwo ĩkĩrĩkĩra nĩgetha tũkĩmenye kana Arsenal nĩ inegene itheri makoragwo narĩo. Na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana jitako referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Ni tufa wa mathako na Noro FM. Rere neitha ria hagaria. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro igoro no irashina muhu. Inoro wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ihinda rĩa mbura thĩno karĩrĩkũ ona mũkĩranagia na nyoni agathiĩ gwetha gacoko ũtukũ na wamũrora mandarĩ ona kĩ na ti hakiri atahũthagĩra na nĩ kũrĩ ũkomaga kaigania amenoga iguaga na ageni na
ndukaigua tene araragira mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciakena nĩwe heanaga ti kĩheo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki tũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino itha cia Ngai tũgitagĩra ona indo ciaku no cikũnine Ngai mwene ũcihoreragia ũcio mũrata mũranyitana na gwĩka kĩũndũ riganĩre nĩ kũrĩ wĩiguaga mũrata agacoka nyũmba kehingĩra mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciakena nĩwe heanaga ti kĩheo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki ndũkana twĩre mũndũ mahĩtia angĩkorwo ndũmuoyagĩra ũngĩigua eka ũndũ arekire ũtanamũorota wĩyorote ithuothe gũtirĩ ũtarĩ itemi mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ no mũcenjie kana ũmumanie kiugo gĩa kanua tu nĩ kĩiganu mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciakena nĩwe heanaga ti kĩheo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki kuma gũciarwo nginya kũigana arata nĩ aingĩ mũno ndanagĩa angĩ ndionaga ta tũkoranwo ona gatarĩ makanguna kũrĩ nao ndathire na ngoro ũmũthĩ nĩo manyitĩrĩire ningĩ marora maitho nĩ thoni gũtirĩ mũndũ ũtangĩkũguna mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciakena nĩwe heanaga ti kĩheo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki mũciari ndũkamene mwanake wamwona hakuhĩ na mwarĩguo kana wamwona ũkaima na ithanwa kaba o ihindo matarage kaba ũcio ronano kamũmenya na nĩũĩ kũrĩa ũngĩmũruta kũrĩa ngĩmonanaga na thiri macũngĩrĩro kanjia kwĩrira mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciakena nĩwe heanaga ti kĩheo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki ndũkareke mũndũ tawe arĩre maithori nĩ ũrogio tarĩ mbũgũ marehagwo nĩ ruo rwa ngoro mũndũ tangĩhota kwĩyũrĩria tondũ ũcio gũtigagĩra Ngai nĩkĩo rĩonaga ta warumirwo ndũrĩ ũndũ ũngĩambĩrĩrio thereme thĩna ũmwe wathira ũngĩ ũkaingĩra mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciakena nĩwe heanaga ti kĩheo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciakena nĩwe heanaga ti kĩheo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu
Inoro ni station yakwa ya maisha. Ere igoro no irashina mohu. Inoro. Blue sky smiling at me, nothing but blue skies do I see. Blue birds singing a song, nothing but blue birds all day long. I never saw the sun shining so bright, never saw things going so right. Noticing the days hurrying by when you're in love, my how they fly. Blue days, all of them gone, nothing but blue skies from now on. Skies smiling at me, nothing but blue skies do I see. Blue birds singing a song, there's nothing but blue birds all day long. I never saw the sun shining so bright, never saw things going so right, noticing the day. Etago Jim Reeves, Blue Skies. Na riu rwatukinyire. Hii niko by the way. Nitrakora logwa nitrakwa understand. Oyo ori. Ngaka understand ke. Jim Reeves. Mudo thorete. There must be influence somewhere. Oh yeah, I wish. Kaya kikuhorera rura rwendete muno ne. Eria Nyoxi. Ari okuria mugutha Super Nyoxi. Sweetie. Ni mia. Oh, itatienda githinde ciaigana. Theka muthenya umwe to ningagukua na ngari nene ri. Ndio niguo. Toni ngakorwo kungika atia. Horeria igego gathuri. Okay. Toni uko njukite thukuru. Rembo rajetrere. Aki Jeff si upenda kuridicule job yako demetrere nikukosa understanding. Ndio damu. Ate? Ate? Tadharia weka haudira nyi ate? Na ridicule job ya nani? Acha si nikamwambia unakuwa na shida ya understand. Si kuridicule si mimi nakuja. Why did you support we? Ngakinaga igira live. Kago support na gaigira live. Niye ndigiraga live mukika analysis ya mipira na dimenya gona ki. Niye ndigiraga hau gakunyita baru hau. Ora teka. Okay. Ate President William ate President Uhuru Kenyatta lero. Ate President Uhuru Kenyatta arauga ni kunyita baru Raila Odinga. Mukenya mwe agiuka hau comment. Maundu maria onyonetie kuma ya gucera na wele. Mukenya mwe agiuka hau akiandika ndumiri itari yondekana thiri. Ni ndamionire ndaraire ngihoya. Augire ndireta mundu magone ugo tukaenie korwo ati ni wakinyire kunigo kare maisa kore itoenie uragani na banga koragwo naguo gutire cira wa thino gathiguru Natia Jose Katsura
Aulie shek Wakoba Irengera gia gwetha kuria wathire Ndina mana ire maita semanagia yo Nakoro wathire rĩera-inĩ ta nyoni Menya ng'enda thĩ ndĩrĩaga mũtegi Geragio rĩa wendo ũyũ kanyuma mũtwe Na komando tagona thĩni wa neneni Korwo nĩ ndoĩ nĩ ngagũcaria ngwage Ingĩagũrĩte mbugi ngakuoha matũ Ndũkaenie ngoro atĩ nĩ wakinyire Nĩkũndigoka rĩa maica kũrĩa itoĩni Mũrang'ani na banga koragwo naguo Gũtirĩ cira wa thĩno gathigũrũ. Karibu sana Madam wa Karende. Ruth wa Karende Ndeithi. Ruth wa Ndeithi. Harĩ na market o mũranjĩrĩte rĩtwa rĩaku ĩ. Ndaharaire ngĩhoya. Market arauga atĩa? Ndeithi kana wa Karende? Ndeithi. Ndanekĩra thi. Arekĩra thi. Ũrĩte nani. Araugĩte atĩa? Andũ akuga Ndeithi. Tiga ndingĩenda hi. Aranjĩta yo. No nĩ kũrigwo. Ti Mũgĩkũyũ. Nĩ ũramwĩrire? Nĩ ndĩramũtarĩria nĩ Ndeithi. Ndeithi. Rĩtwa rĩu rĩkoragwo mũkũrũ-inĩ. Na nĩ ũrahũrwo na andũ wa wĩ Mwaro? Mũno nĩ ũndũ wa Kĩembu. Marenda mekagĩra kĩ? Marenda thamĩre kũu. Nawe ũkona atĩa? Ĩkũringana na ũrĩa we ũragĩthikĩrĩria na ũragĩthũrima ũrona. Andũ a wĩ Mwaro makoretwo makĩigua kĩaria Kĩembu. Marambĩraga ka nanthiĩ wĩ Mwaro. Okay, nawe ũraona atĩa? Ĩramera ka. Very nice. Matingĩvota kũndĩva. Very good. Ni matingĩvota. Maendaga kũnipocha. Matingĩvota gũgũpoach. Matingĩvota. Maendaga kũnipocha nĩramera ka. Kabai. My bado. Anyway, karibu sana. Thank you Jeff. Mũthĩ wĩ wika? Ndĩ solo. Ira kamode ndarakĩrĩ gũkũ wika. Mwanake ũrĩa wĩtagwo Gĩkonyoro ndarĩ ti mũku. Gĩkonyoro rĩa mũico ndamũiguĩte. Kĩrĩma-inĩ. Okay. Akĩhoya. Nĩ akĩhoya biũ. Very good. Rĩu rĩ hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Karibu sana mũthikĩrĩria. Ngwendaga kuga mũtumia nĩ mũirĩtu wĩtagwo Ruth wa Karende Ndeithi nĩwe tũgũkorwo twĩ nake rĩu kuma thaa 4 nginya ciahande wega thaa 7 nake mũturi wa mũiro aingĩre kuma 7 nginya 8 Joy wa Macharia. Ũmũthĩ nĩ Jomo Nyathira atindatindĩke nake nginya mathaa-inĩ macio mangĩ ũguo tũgũtige moko-inĩ mega ma Ruth wa Karende Ndeithi. Sawa Ruth wa Karende Ndeithi. Tutirigete kuigua mũndũ ũyũ wa kĩrĩa. Jehova Ngai. Jehova Ngai wa matuinĩ na hinya wa ngoro yaku yothe ũmwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtaguthaga. Naguo wendani ũgakĩra igongona na ciothe igatoria cira wa Ngai ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtaguthaga. Thamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũngana
tũtũranĩte ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga. Hinya wa ngoro yaku yothe no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe ndũgetigĩre. Etagwo Ngaruya Junior, rwĩtagwo Goca Jehova rũrũ thaa 4 cia rũcinĩ gũkũ nĩ kwa Inoro. Good morning. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Thirikari nĩ ĩteteire ikinya rĩayo rĩa gwakĩra maabitha rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ NYS nyũmba mũtitũ-inĩ wa Karura ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ ya gũthiĩ mwena wa Kiambu. Minista wa marĩa matũrigicĩirie Deborah Baraza oigĩte marakĩrwo nĩguo makorwo na wĩikaro wa gũkorwo magĩkũria mĩũngũrwa ya mĩtĩ ĩrĩa gũcoka gũkorwo ĩkĩhandwo mĩtitũ-inĩ. Baraza aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩ kũrĩa mwena wa Kajiado Kabini akiuga mwaka ũyũ wika thirikari ĩrĩgĩrĩire kũhanda mĩũngũrwa bilioni 1 ya mĩtĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa Kabini wa Cuka wa Kĩarie nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Akiaria hĩndĩ ya icera rĩake ceceni-inĩ ya ũkũria wa mĩtĩ ya Ngong'u Kajiado ya rũgongo, minista wa marĩa matũrigicĩirie gũkũ bũrũri-inĩ Deborah Baraza augĩte thirikari ndĩrĩ na itanya rĩa gwaka nyũmba cia thogora wa raithi mũtitũ-inĩ o wothe, gũkũ agĩthinyĩrĩria nyũmba iria irĩ mĩtitũ-inĩ ta wa Karura nĩ cia maobitha a NYS arĩa itanya rĩao nĩ gũteithĩrĩria ũkũria-inĩ wa mĩũngũrwa ya mĩtĩ. There is no forest that is being encroached, you know. We are not building affordable housing in the forest. As you can see, these are temporary homes for the human resource capacity, which is the NYS, to support us in seedling propagation. Maya mokĩte rĩrĩ arũgamĩrĩri a mũtitũ wa Karura matetetio nĩ kĩrĩa marauga nĩ kwĩgwatĩrwo kwa mũtitũ ũyũ, ũndũ ũrĩa mamenereirie makiuga mũtitũ ũcio nĩ gũthũkio ũrathũkangio. Right now there is a construction inside this forest allegedly to create housing for NYS, National Youth Service, who will be doing, when we ask why are they coming to the forest, that they will be raising 2 million tree seedlings. They have not asked us to do it and we have refused. Ede harĩ maya Baraza akiuga gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio harĩ gũkinyanĩria kĩoneki kĩa ũhandi wa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ede akiuga makoretwo magũmĩirwo nĩ mĩhĩnga mĩaka-inĩ mĩhĩtũku, akiuga rĩu marĩ na itanya rĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 1 mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. As you can see here, we are propagating more seedlings because we've been unable to achieve our targets in the previous years. But this year we want to achieve our 1 billion target. That is, we want to plant 1 billion trees this year. But it's not only in this forest station. You'll see a lot of activities in all the forest stations because we want each forest station to produce a bare minimum of 2 million. Gũkinyĩria rĩu kũrĩ na natharĩ cia ũkũria wa mĩtĩ itanyihĩire 170 gũkũ bũrũri-inĩ na itanya rĩa o natharĩ nĩ gũkũria makĩria ma mĩũngũrwa milioni 2 o mwaka. Ngeribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wacuka. Tukiuma mwena ũcio wa Kajiado tũharũrũke nginyagia kũrĩa mwena wa Mombatha kũrĩa marĩgĩtarĩ arĩa matungataga thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ maiguithanĩirie gũtiganĩria mũgomo ũrĩa ũngĩambĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro yao ya KMPDU ndagĩtarĩ Davji Atela
aroiga thirikari ya gavana Abdulswamad Sharif Nassir nĩrĩkĩtie gwĩtĩkĩra kũrũmbũiya makaya mao. Francis Madi nĩwe mwandĩki kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Ngwatanĩro ya marigitari gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo KMPDU rĩu nĩyanĩrĩire kũnina mũgomo wa marigitari kaunti-inĩ ya Mombatha ũrĩa umambĩrĩria mũthenya ũmũthĩ. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga thirikari ya kaunti nĩ igwĩte makaya mao. Based on the engagement that we've had on the issues that we put to the county government that were resulting into the strike that was to commence today, the strike stands suspended. Makĩaria thutha wa mũcemanio wa mathaa mana na gavana wa kaunti ya Mombatha, marigitari amoigĩte thirikari ya kaunti ya Mombatha rĩu nĩ ĩtĩkĩrĩte kwambatĩria marigitari ikĩro cia wĩra ta ũrĩa kĩrarĩ kĩrĩro kĩao. Ũyũ nĩ David Jatela, mwandĩki mũnene wa KMPDU. We have agreed with the county that all the doctors that had not been promoted are going to be promoted. We have 105 doctors who are 15 from the common cadre, then 25 to job group, 33 to job group, 39 to job group Q, 25 to job, 33 to job group P, 17 to job group R, and 4 to job group S will be promoted by 1st of April. That is a total of 105 doctors. The remaining 20 doctors will get their letters of promotion by 1st of July 2026. Athiĩte na mbere na kuuga thirikari ya kaunti nĩ ĩtĩkĩrĩte gũthũrima werũ kandarathi cia marigitari kaunti-inĩ ya Mombatha. We also discussed the issue of doctors on contracts and have had deliberation with the county and agreed that the county will review this particular contract and these doctors will get their letters of confirmation or changes to permanent and pensionable terms by 1st of June 2026. Marathiĩ na mbere na kuuga oho nĩ metĩkanĩirie atĩ atongoria gĩũteti matigũkorwo makĩingĩrĩra ũruti wa wĩra wa marigitari aya. MCAs, MPs and any politicians have not gone to medical school and governor has agreed to support us that he'll protect the doctors in the hospitals from any political interferences or from any insecurity that may interfere with their work. Ũyũ nake nĩ gavana wa kaunti ya Mombatha nĩwe Abdulswamad Sharif Nassir. The Union of Doctors has requested that a possibility of now reviewing those people who have already started their contracts, and we've seen that they're actually doing their work. But as we do that, the county government will do it simultaneously for all other cadres. That means from the doctors to the nurses to the firemen to inspectorate and everyone else. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ja bũrũri makũmi ma ciana iria cioragirwo thutha wa Amerika gũcituthũra na bomu rĩu nĩ ithikĩtwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran. Igongona rĩu rĩraihũirwo nĩ kĩeha na rĩgekinywo nĩ makiri ma mũingĩ arĩa marakuanĩire mathandũkũ ma mĩĩrĩ. Iran ĩroiga andũ 160 hamwe na arĩa arutwo a thukuru ũcio ũmwe nĩo makuire thutha wa Amerika gũtharĩkĩra thukuru wao mũciĩ-inĩ wa Minab. Thukuru ũcio ũrarĩ hakuhĩ mũno na kambĩ ya mbirarũ cia Iran na watuthurirwo kũrĩ mũthenya wa Jumamothi hĩtũku. Gũkinyagĩria rĩu thirikari ya Isiraeli nĩregete gũkuruhanio na tharĩko ĩyo. Amerika nayo ĩkiuga mbũtũ ciao cia ita nĩ irathuthuria gĩtũmi kĩa bomu gũtuthũra thukuru. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo megũkinyĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩrarũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ ũkĩnyitanĩra na Sam Njũgũna. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM. Twathiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jethan Kamau